reke guoko gwaku kundware njegeke-ini yaku ndingiona uru ndirisi mairaga ndihithite go iyo ni thaburi ya 46 yatwariria gutugekugerera na umu wa Karanja na mukire Keithi haria hothe uri muru na mwari wa ithe witu na urathimwo ni mwathani na ni ati Ngai akuririkane aturirikane ithuothe atukinyirie wega wake na tuhotanire maundu-ini maitu mothe ni tondu ni mwega ni tondu ni mutugi ni tondu ni aritha ni tondu ni ari hinya ni tondu ni wa kwihokwo ni tondu ni okaga na karumbuia andu ake na akamahotanira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe akamatongoria na agatutongoria riu o nginya tene na tene. Ndakwira kuria gwa cheza ni gwetha mundu ndimunengere ngiri 20 thaa ici ini na nigetha umenye guku ni kwega ni star 779 hash star 779 hash ugakorwo riu we warumirira makinya ugathie haria ugathura cheza box wathura cheza box riu ugakorwo hena bia makiria ma ngiri 100 mathanduku meri me bia meri matire na toguo ninge nie na nie ndi na bonus gukorwo ngikunengera reke tuigue mwatani witu wa mbere wa 20,000 Kenya shillings. Eni ndimunengere star 779 hash ona guthuka hau gwetere ngiri 20 rucini. Imagine igitha giki urokeirio ngiri 20 maundu maku magakorwo me mega na magathie wega muno na magaikara wega na gukagira eni guku ni kwa Inoro thiri ni star 779 hash. Hello ndiretha mundu witagwo George Ngugi wa Mwea na njitagwo Muturu wa Muiru ndirakwira thimu kuma kwa Inoro. Niwe curaria nake kwaro atia George Ngugi? Ni kwega muno. Na ni ndi na uru mwena uriku? Guku mwena wa Rari. Rari o haha Rari yakwa kana na Githunguri. Aha. Ndona no waingira kuria gwa cheza hii. Mapema. Ngiri 20 ci thimu-ini yaku thaa ici rora. Ni wera ngiri 20 tinda wega na iguteithie na wiri andu arari andu ni marahotana nginya bonus ngiri 20 wina cio no tinda wega na urathimwo. Thengio muno. Asante sana. Thank you. Ucietagwo George wa Mwea ni ainuka na ciake George Ngugi wa Mwea ainuka na ciake 20,000. When ukorwo next githa giki gitigitie ingitwendi ciaku ndirakune star 779 hash na ndirabatara ukorwo na smartphone kana ona airtime kana data bundles we ni kuguthuka haria thimu-ini yaku uragira thimu star 779 hash ugathura option 2 ino nokorwo ni uingirite already ukurera option 2 ukurera option 3 uthure cheza box option namba imwe wathura hau mathanduku meri mebia meri matire na kwina bonus niguo ndaneana ngiri 20 na cio thiuririkana ukure mecio thake na uigiririki cheza ni tukienega telefoni BCLB license number BK 0000856 shesheni hakuhena na rucini ruru mwathani ni atwarahura na hindi ya mwathani atwarahura tubati gwika atia undu wa mbere tubati gwika atia muturire-ini utugiikara na tugitura muno makiria tubati kwarahuka wina ngatho wire mwathani ni wega ni wanyonio muthi ndi muoyo ni ndona muthenya uyu na ni ndirakugatha muno makiria na ni atiriri wokira wina ngatho ri muthenya maundu maku ni megutinda wega ni meguikara wega muno makiria na ni atiriri uwere Ngai ati ndina ngatho ona no gwete maundu ndina ngatho ni gukorwo ndi muoyo ni gukorwo ndiho ona ndahota mwathani Ngai muthenya uyu ri kuona ona ninge ndina ngatho ni maria mothe unjikeire na ni ati uririkane marua ma Paulo ma mbere kuria Thesalonike murango wa 5 muhari wa 18 ati cokagia ngatho maundu-ini mari mothe mugacokagia ngatho na gutira makania muru na mwari wa ithe witu wokira warahuka ukira wina ngatho wake up with gratitude ukira wina ngatho wira mwathani ni thengio ona oine ruru wa murwaru ni wikite wega ona nigithayu wa ngoro ni wikite wega
ũkĩũhana tawe nĩ wĩkĩte wega. Ngata ya Ngai mũturi wa Nĩũtũhete ũgima wa mwĩrĩ nĩ wĩkĩte wega. Ikana rĩa mena ruo Baba ũmeke wega. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩũhana tawe nĩ wĩkĩte wega. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩũhana tawe nĩ wĩkĩte wega. rathimo nginya wĩikie matatha ma irathimo. Nĩũtũhete irio cia kũigana nĩ wĩkĩte wega. Rathima mĩgũnda itũ nĩ wĩkĩte wega. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩũhana tawe nĩ wĩkĩte wega. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩũhana tawe nĩ wĩkĩte wega. Kubarikiwa nayo. Nĩũhonetie bũrũri witũ nĩ wĩkĩte wega. Ona ũkahonia mĩĩrĩ itũ nĩ wĩkĩte wega. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩũhana tawe nĩ wĩkĩte wega. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩũhana tawe nĩ wĩkĩte wega. Nĩũrathimĩte mĩciĩ itũ nĩ wĩkĩte wega. Rathima mawĩra maitũ nĩ wĩkĩte wega. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩũhana tawe nĩ wĩkĩte wega. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩũhana tawe nĩ wĩkĩte wega. Nĩũrathimĩte aciari aitũ nĩ wĩkĩte wega. Rathima na ciana citũ nĩ wĩkĩte wega. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩũhana tawe nĩ wĩkĩte wega. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩũhana tawe nĩ wĩkĩte wega. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩũhana tawe nĩ wĩkĩte wega. Nĩ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Mwathani na gũtirĩ ũngĩũhana tawe nĩ wĩkĩte wega. Mũrwaru atara onani ndatara maũndũ marĩa Mwathani anjĩkĩire. Ndona ũhoro wa kũmũcokeria ngatho ona ũhoro waku ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa
we munene tukamuinira ona nidona Kanyeri kuma Muthuru wa thoko Njoroge Kaimenyi makanika Nancy Muge ona Kimata wa Njokia Ndunyu ya Shege wa Beni wa Matara. Asante sana ona Mwangi Dawa thengio muno tugithi na mbere na kugosha na kwambararia watheru na kwira watheru ni mwega ni agiriire ni mwihokeku ni mutugi na ni muiguatha. Asante sana ona Grace Kagai, asante sana na Mr. Kagai athi na mbere na kuona komete kuria PGH Hospital kuria mwena wa Nyeri na therapist Darren Joseph ni damu na sera nganga wa mari wa iria ine Kagarari ikwerwa atia maundu magire ona ndona Daga Ithuru urathimwo muno ngeithanirie kuria Gathaithi na njira harambee ya gwetha 1.5 million ya Peter Iroha wa Kamau uria onarigiterwo thibitari-ini wa Kinjabi umuthi ni kuria Gathaithi Sunrise Academy. Ngai eyonanie nonekanire family yo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hawada mukwerwo atia good morning ruse kwanyu maũndũ maikaire atia kũrathi atia ni wega kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani na gweterera Mwathani ni tondũ nĩ oka mwarimu Gĩteru wa Ndaigana nyukithengio muno makirio na John Gĩthenya kuma Hiroti Muthemwa Kinjogo wa Ishaga Shirute tuthengio muno makiria ona Charles wa Gasi wa kuria Murang'a. Thank you so much o maboni wa Kabaru thengio guku ni kwaino kwena maundu maingi ona kwena mbia cia gukuria gwa cheza imagine *779 hash ugathi hari ohuragira thimu andu abatara ukona smartphone kana airtime kana data bundles ware kioguo ukaheo option 2 riu yo wathura iyo igutwara uthure inoro no wathura rita rimwe ni uguo uguthie riu option 3 cheza box mathanduku meri mena bia meri matina no ciringi 99. By the way na toguo ginya kwina bonus ithe ndwaigua he muthuri wa kuria hari ndanegereria mbeca bari ciringi 20,000 rucini ruu rucini tene ini muthuri ugwitwo George Ngugi wa Mwea riu ona ni na ngiri ingitwendi ithaa riri hena ingitwendi ngukuongerera taguthukaga hari *779 hash weterere hotani kuria gwa cheza maundu maku na wambiririe kiroko giaku hega na manatitherwo na mweri wa 6 tugithie naguo na mbere maundu moke magereire muno. Undu wa keri ugubatara gwika muturire-ini uturatura ni ati owokira rucini uharirie meciria maku hega uharagiria meciria maku atia rucini wokira wambagiriria atia rucini warahukari wambagiriria atia nina gwiciria kana nina kuhoya kana ni kwirekereria Ngai kana wambagiriria no horo wa guthie we wira waku gindu kia mbere wokira wambaga kuyathi mundu ririkanago na kuhoya wakirora uria maundu maregariura wakirora kuria kurathie na mbere ukarora andu maroiga atia ukarora kurandikwo atia nginya ona ukiara huko ikinya kwara huko thi kuria urathie ri ugakorwo we mutukanire wambagiriria atia muthenya waku ni wega ubange meciria maku tanambiriria muthenya waku na ni atiriri na ni na njira ya kwarahuka ukera Mwathani undu ukera Mwathani muthenya oni ndakune ukera Mwathani ndongoria na wagia na kanya ugathoma kiugo kana ukeririkania kiugo kana no gathikiriria rwimbo ruhoreru rwa kugosha na guthathaia Mwathani muru na mwari wa ithe witu na ni atiriri weka uguo ri ugutura ta Isaia 26 muhari wa 3 yugaga atiriri mundu uria utumite meciria make makinderie hari weri ni hari Mwathani no agatura na thayo mukinyaniru ni undu ni akwihokete muru na mwari wa ithe witu wenda gutinda na thayo ni kwihoka Mwathani ni gwitikia Mwathani ni kwambiriria muthenya na mahoya na kugosha na guthathaia ukera Mwathani ni wega nake mundu ucio ni wa gutura na thayo mutura-ini wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu magici gatwetie thayo uyu ndokana gatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ no ũkĩgiria muoyo wakwa ũthinĩkanio ndĩkĩte nyuguto gĩthara ndatungũmanio ero imũkĩnjoe igũrũ ũkĩndayaya Nina duma yotuko kare yogeri duma no theri kehida no ende okasenjageria mondokia era dayo kamuira duma no gyotume engaorere kirafu ya
mundu tari angendomirwo naryo mbaihuthu Janina nduma yotuko kareyo theri nduma yo no theri kehitha no ende ukasenjagiria mondokia lera thayo kamwira nduma no giotume ndingaurire Viva siaku singio masia Goma siruhe ndigacokia maitho thuthana Uria nyumite Ngai niwe otumagande Nyena ndiumbe na ndienda igwo kombete mundu niguo uhe Janina nduma yotuko kareyo theri nduma yo no theri ekehitha no ende ukasenjagiria mondokia Dera thayo kamwira nduma no giotume ndingaurire Ungende yore awana ndaithia mandinge otano ndolire ndingombo waku ndinge kainuka wendaga mundu mumene monyo marorinde uthari wenyenda tu ondirire othio Janina nduma yotuko kareyo theri nduma yo no theri ekehitha no ende ukasenjagiria mondokia ndera thayo kamwira nduma no giotume ndingaurire Ado magisoka nderera marorogane madwire sira na mahetia dekirero kino ongeteta mosemanio orekia na ndinge guthaitha tondo ndinge turotariho Janina nduma yotuko kareyo theri nduma yo no theri ekehitha no ende ukasenjagiria mondokia ndera thayo kamwira nduma no giotume ndingaurire ndingaurire mundu wa kuhoka mwathani no uturagio na thayo Jessica Wairimu na kuona Winnie Jason asante sana ona mundu gwetwo Jude Maina kwerwo atia good morning tugithina mbere na kwambararia watheru nyakia Bielbago ngukumanyagia njira twi hamwe muno James Wainaina wa munyaka Elbago ni thengio muno makiria kanya watu maini happy birthday ukurio kiendagwo ni Ngai na andu ajiro muthe niguo birthday yake asante sana na kanyiki wa 100 timo kajira Mr. Joroge wa Magutu PCA na PCA member amukiro honio Mr. Joroge thini wa ritwa ria Jesu Kristo muigai master shoka kwerwo atia kwanyu maundu marathi atia ni wega kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na kwirekereria kwi mwathani tondu mwathani ni okaga ni tondu mwathani ni arumbuyagia andu ake ni tondu mwathani ni ahotanagira andu ake aroririkana we mothe wi mitambo-ini haria hothe ona atumia athiri twangironi ni mwana hokire umuthe ni Sunday yanyu umuthe kundu guothe no buru na premium gitambaya maundu magire kwagira na mutinde wega muno na muhando wega na murugamio wega thiini wa Kristo ni akorosa igire muhari wa mugwanja nio theme Para we nyumba we mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimurikia-ino ni natukehoka mwathani na tugetikia mwathani na tugeterera mwathani ni tondu Ngai ni okaga Ngai ni arumbuyagia andu ake ni ahotanagira andu ake na wa musan kana family yaku pore sana ni gutigwo ni mwana wanyu ogwetwo Martin Peusumei uria mukahurukia muthenya wa Tuesday kuria Rangata Cemetery na Ngai agithina mbe na kumireria family yo na muonekanire maundu-ini mari mothe na washira wa mithanga poreni sana ni gutigwo ni your dad retired elder mithanga wa muitiriri wa kuria Mianzini turi mugie na thayo na mumirerio ni mwathani maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe ni tondu kwi Ngai munene matu-ini ukaga na akahotanira andu ake
ceceni hakuhĩ nao na kuria gwa cheza zaidi ndia kwira ithari ri uka guthira ogwo he mundu gukorwo nginengereria ciringi ngiri 20 na ni besha mvari riu hatiri undu ungi thiri-ini *779# *779# na ukarikia process iyo yothe na nduravatara gukorwo na airtime, nduravatara gukorwo na data bundles, nduravatara gukorwo na ni ati riu *779 na no ciringi 99 wathura option 3 cheza box ina makiria mathanduku meri mebia meri matiri na ni munyaka waku na ni makiria makirigana na ni ri ndina bonus yaku ya 20 kuingira kutu ugeterera bia ukarikia mkondo gerwo haha na ni ngagwita maundu maku magakorwo mari mega muno makiria. Undu wa gatatu ugitura muoyo no gitura guku thi no githi na mbere na muturire rucini warahuka muru na mwari wa ithe witu ni ukire wina gitumi to gukira uguo ati ukire uguo ukire bua no muhaka ukorwo ugicurani ati umuthi gwenda gutinda atia umuthi ri gwenda gutinda ngika atia umuthi ri ni undu uriku ndirabanga gwika no kinyanire muru na mwari wa ithe witu na ni atiriri tuhane mutumia weho wari na thoko yake na mutumia okera rucini akaigirira rwimbo iguru na akiorio ni mundu atiriri by the way urakeina rwimbo na niguo nginya bururi urituhire na niguo kwina maundu maingi na mathina maingi na economy tuhatiriirie akagocaga mwathani tuna mutumia uyu akiuga atiriri ati o muthenya mweru ri ni mweke ungihetwo wa gutungatira Ngai ona andu ona beta makamuthenya ni muthenya ungi mweru hetwo wa gutungatira Ngai ona andu ukira ukimenyaga wina gitumi na wamenya gitumi giaku ni ugutinda na gikeno uikare toria thaburi ya 118 muhari wa 24 yugaga this is a day umothe niguo muthenya uria Ngai atuhete ni tukene na tushajamuke na maundu magirire ambiriria rucini rwaku muru na mwari wa ithe witu na kumenya wina itemi ria gutema muturire-ini na to waku ona wahari angi ona utungata-ini wa Ngai ukagikena na ugagicanjamuka na ukagoca mwathani ati ukoiga ta Kariuki Karis mundu wiriri. Oh yes, mundu wiriri. Oh yes, na kuria kwa *779# cheza igera kuona hiyo maundu magire kwagira murangeri wa ngoro yakwa niwe wiragia kuguru gwakwa gutiruke umurikeri njira-ini ciakwa muhe hinya wa guthie na mbere tiga niwe Ngai urari wa mwana wakwa rirari wakwa rigekera weru-ini mundu wiriri muhe hinya wa guthie na mbere uhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ukanyonia wendani na tha unagia ona maundu mega ora muthenya tiga niwe Ngai urari wa mwana wakwa rirari wakwa rigekera weru-ini mundu wiriri muhe hinya wa guthie na mbere. Ya kuria na kunywa niwe uheaga na ukandora oro muthenya na niguo ngaikaraga ndiri o mwithi na ndina hinya otanderi tiga niwe Ngai urari wa mwana wakwa rirari wakwa rigekera weru-ini mundu wiriri muhe hinya wa guthie na
ire kai kuri menye kana te we mwananie ithe tikemenyithia kawega bakuge kuga tigane wakai urare wa mwana wakwa irare wakori gekera wero-ine mundu wiriri muhei hinya wa guthie na mbere ngoro yakwa nĩgĩkumia mwathani watakĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩgĩkumia rĩtwa rĩake rĩtheru na ndũkanariganĩrwo rĩa mũtana tiganĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa rigĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Oh yes, mundu wiriri muhei hinya wa guthie na mbere. Na thank you Karaoke Karis Mere Mwangi mundu gwetwo John Kanga asanti sana no haleluya ni tondu mwathani wotoyaga hinya wa guthie na mbere tugatoria na tukahotana maundu-ine mari mothe wakamano wakire ni ndakuona ona Pastor Johnson Kamau thank you muno mugo wa Biden wa kuria Kinyona thank you muno makirina penina muthoni deri to thank you muno asanti sana ngogeithania kuria gugwetwo thirigi thank you muno makiria asanti sana ona ndagitari Poke Visho thank you muno tugithi na mbere na kumurikirwo tugithi na mbere na kugosha watheru tugithi na mbere na kwira watheru Ngai aturirikane atuiguire tha tumenyero na mari wa iria-ini Kagarari tugeithania kuria PCA Goiro Fithigio Parish unyitetwo ugeni ni atumia Umas Guild asanti sana yo muthe ni muthenya wao ona toguo ni gerame live kuria kwa YouTube ya Inoro FM mbarikiwe sana na Ngai amwike maundu mega na motugi ona ningi magegania mundu gwetwo Hilda Mwaura we Seattle asanti sana na Yano Mota hai asanti sana Joseph Udegwa all the way from Seattle United States of America na ugethirian kumuoria ona Gilbis asanti sana Joaro yue kuria Boston ona mine wake fuja koragwo kuria California na me Dallas aria me Texas aria me Colorado na kuria kungi guothe ona Europe UK Belgium Germany Canada asanti sana inyuothe ona aria me kuria Middle East Sami wa Naivasha Mirera thank you muno urathimwo ni mwathani na Ngai agwike maundu mega tugithie na mbere na kanitha uyu Jigashana wakirita na Jeni wake thank you muno makiria norikane maundu matatu kira wina ngatho maundu-ine mari mothe na wokira ukoragwo ukiyuriria mutura waku kwambiriria na mahoya na guthathaiya no ndu wa gatatu ni ati ukirage no kamenya wina gitumi gia gutungatira andu ona Ngai na ciongumo na ugoci icokerere mwathani Ngai na tondu ndroka na nigetha nguhe kanya na ngunegererie ngiri ciaku 20 ngiri kuria gwacheza taguthuka kuona ihenya *779# urumire makinya na wamarumirira uthure box cheza box mathanduku meri mebia meri matire makiria magirigana no rikane ndina bonus yaku ya ngiri 20 thie na mbere na kwirutaniria gicoka ni ukunegereria na gathoreki othe tumwendithirie Corpus Christi Sunday jaga muno makiria ya mwiri na thakame ya Yesu Kristo na rwa momitha mugikuyu mugate wa ngano na njohi ya mithabibu tumukumie Yesu Kristo mugate wa ngano na njohi ya mithabibu maithawe onere ngoro ya kwetika ishore ushindi tuwa mbele gitu maithawe onere ngoro ya kwetika igo gonara modara varya shokerio maithawe onere ngoro ya kwetika ono ninyeshatwa mwili na thakame yake maithawe onere ngoro ya kwetika maitho makwa wionere ngoro
Noko iguatiga ireketo Maigo weyonere Ngoro ya kwetekyo Ine nengora ya kwa na metare nyoroku Maigo weyonere Ngoro ya kwetekyo Oi goge kanya nege data kwa mokera Maigo weyonere Ngoro ya kwetekyo Donga twekera aria moyo tweke keguni Maigo weyonere Ngoro ya kwetekyo Maigo mabo weyonere Ngoro ya kwetekyo Maigo mabo weyonere Ngoro ya kwetekyo Otetimo azaruna manatohi emomeile Yesu korona dene wami waneleyo Maigo weyonere Ngoro ya kwetekyo Mono kenda godera gideti mayo yaga Maigo weyonere Ngoro ya kwetekyo Ogo kemeri ya wekumudha mwiri Maigo weyonere Ngoro ya kwetekyo Oke remo hena karameti ya umbori Maigo weyonere Ngoro ya kwetekyo Ukioga kuneno mudo wituke mwacheki Maigo weyonere Ngoro ya kwetekyo Maigo mabo weyonere Ngoro ya kwetekyo Maigo mabo weyonere Ngoro ya kwetekyo Otetimo azaruna manatohi emomeile Yesu korona dene wami waneleyo Maigo weyonere Ngoro ya kwetekia maitho weyonere ngoro ya kwetekia Nothe ni Kopsi Christi Sunday ni na mwarimu jagoinia kwa muno ni rwimbo rwa mitha muge kuyona porini bogu alero bypass mutonya pamoja sana. God bless you. No rathimwo muno makiria guko ni kwa inoro mucieni wotu ginotana kwireta kuria gwacheza cheza dina 20,000 more ciaku ni ndureke jethe muhotani ore una nigetha maundu makorwo mari mega muno makiria na kwagira o muno ni jethe muhotani uyu agiritwario na guthukana ihenya guko bia ni nyingi star 779 hash star 779 hash eni eterere ginya kwena bonus kwena mathanduku na thura mana meri mebia meri matire na hello nigetha twethe uyu muhotani wa 20,000 Kenya shillings roshine roro ni tira guko maundu ni mega muno makiria bia ni nyingi shushimiji miji ni ndakuona no rathimwo twetereire ni nane wega moe bia moe thimu nigetha kiamukire bia ciaku ni gwĩcia nĩ kũrengwo ĩrarengwo tũmũgerie eni rĩrĩ rĩa mũthia eni
Nigetha 20,000 star 779 hash kuria gwacheza inayo guthukenda yenyandu afatara ya time kana data bundles kana smartphone kurega gweciria narenga netagwo Peter Njuguna 20,000 Kenya shillings cie thimu-ini ya Peter Njuguna kuria gwacheza anorikane na idhari rigitwaruga kwina andu eri guhe bonus ondo ni bonus turakwe bia nyingi ci haria hashtag 779 hash wathura mathanduku mana meri me bia meri matiri na ni ati ugakorwo ukihotana besha verified na shudina ukwire mesho thake na uigiririki na cheza ni hitukie nega telefone ni BCLB license number BK 0000856 Shesheni hakuena ni rweke joethi mushiga nona andu magosha mwathani na maundu makorwo mari mega 0722000720 0735989989. Hello Inoro Edugata nekwega ndire na uru Okiona wakigogo-ini tatu nyere mwathani agocwo akumia muno Jesu ireke ndiruringithie ruringithie andu aria thingu na horeri megoro njega cihoire tha nĩmĩ ciao itarĩ njambanio ta kĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo nĩ roho wao kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ kĩrĩa roho marathimĩire na igai rĩrĩa makagaya nĩ marakara mayo ndungata ya Ngai reverend thengio wanyonera hĩteci yũnjindambire Dr. Patio nĩ mũrĩithi wa Kang'ana mũgeithie Michael Njoguno wa Kigogo-inĩ rathimwo mũno. Asanti sana thengio turathi na mbere na kugosha na John Wakahedimeni thengio muno no geithanie St Peter Catholic Church Gĩtuamba Gatũndũ. Asanti sana na mirengo iri wa Kiveni Copse Christi Sunday. Hello Inoro Mwĩrĩ tumukumia Yesu Kristo. Tumukumia higo ciothe. Mukaria na kanya watu maini uria fudi. Karibu sana ruringithie. Ugitagira ibesha na ciaku andu aku rĩrĩa tũgũkũinĩra tũrathimage we Baba tũhote gũkũgocia wega ndungata Ngai Eguo kanya wa tumaini kanitha to haria ngĩthia St Raphael Tumaini Catholic Parish kwa Father Muthoi neguo tũtongoria Kristiano othe na Sister Susan Wairimu thengio rathimwo nĩ Ngai wa mũiro na andũ a Tumaini marahuke. Asante sana. Thank you na no turathi na mbere na kugosha watheru na kwambararia watheru na kwira watheru ni agireire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ya gweka nyogosho watheru eni. Hello Inoro hello Hayo ndungata ne kwega ndire na uru nĩndio mũkamu kuma Kanjũrĩ Karatina. Karibu sana Ndĩrenda kũringithia no ringithie mwega mũtheru igwa nĩ mwana waku ekwenda gũkũinĩra o kĩroko gwathera yũa nĩwe watũma yũke gũtũkenia ĩrutĩre ũtheri indo ciothe irĩ thĩ. Ndungata guo ngaithagia mũndũ katawitwo etagwo Barnes wa Ngũi wa Njũgũ wa PCA Muthea Parish. Thank you asanti sana na tuthiete oguo gutengerania gutharana mai na thambiri muthenya mwega muthenya wa kiumia. Asante ino turagatha na kwambararia watheru na ina maundu maingi we uria muri na twi mweri wetandatu na Ngai no kwenda gutwiguuriria uria kwenda tutaukwo ni mweri wetandatu twaruga irungo ririgi urikane kuria gwacheza star 779 hash ndugatire kwina mbia ciaku makiria ma 100 na toguo ningi ndina bonus na andu angi eri ngunengera mundu ngiri 20 irungo ririgi ndugathie hanaya we uria muri itiruti kura muzizi hasapa kwa hasapana nigetha tutwarane wega na twi live kuria kwa Facebook ya page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa Muiro Blessed and Favored ona YouTube ya Inoro FM haria hothe uri
karibu sana na njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru ni honokete Jesu ni mwathani ni andeithĩtie akamenyerera na akanyonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ũhoro wa nakinya hau ni ati ni ndirona Ng'ang'a wa Njoroge aka Baba Wayne Waza in the house. Welcome. Asante sana Reverend. Karibu sana. God is good all the times and all the times. God is good and that is his nature. Wow, asante sana. Neguo ndakira nĩ gũkuna rũcinĩ rwa ũmũthĩ rwa tarĩki 7 tarĩki 7 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2026. Oh yes. Nĩ Jumapili ya kĩrathimo, Jumapili njega. Neguo. Na nĩ twagĩcemania nyũmba-inĩ ya Ngai o ta mũtugo nĩgetha tũigue mũgambo wake. Neguo. Tũigue ũrĩa kwenda hamwe na mĩtũrĩre itũ. Oh yes. Ũndũ ũcio ũkĩrĩ wa mwanya mũno. Nĩ hamwe na nyũmba yakwa twĩna thayũ. Neguo. Na tũkagatha Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Amina. Otherwise ndikĩrĩ na ũru. Neguo. Nairobi rĩ para nĩ hinge. Hingĩtwo biũ. Barabara ihingĩtwo biũ. Cihingĩtwo guothe. Rĩu Nairobi rĩrwo atĩrĩrĩ ũmũthĩ. Mtu anayenjua tuchochoro twa Nairobi. Ucio no ũrakinya harĩa gũthiaga. By the way nĩguo. Iguo nĩguo gũikaire. Mũndũ ramenya Nairobi na chochoro ciakuo rĩ. Huyo ni mtu mwenye anajua Nairobi na anafaa kujipanga. Gũtirĩ na itherũ by the way. Gũtirĩ na ithako. Ni. Na thigari icio cia njĩra atĩrĩrĩ harĩ hawasikii wala ndwere. Ate hawasikii wala ndwere. Wethi moteo. Hawasikii wala ndwere. Hai. Kana ira gwatia. Asikia ramku kana. Asikira ramteka maji musikitini. Warara. Amwathini, nĩ mwathini. Matiri mũndũ marathikĩrĩria. Majira mitaratara na mibango yothe rumirirwo. No by the way skiora ndwere ri ariski kufa kati guo kwira go ndi kana ni weyo ni tugwetha ataramu a githwari matwire atiriri niguo werwo kana thimu yo ni niguo majira amavuri biuci majira ndakimenya ni gwagithuka no ro rimwe tondu riu ri no ndakihota gukipenya niguo na ndakihota gwikinya mwena by the way niguo oh yes na ndwara mwewe ri ndio hiyo ndwara kuku ri ucia niguo kwenda gukwira ri haripati mwewe ni kana ndwere ya sikio ndwere ya sikio asiasikia ra muguu uvujika muguu na mugaga na upwa hari wali mukavu hari wa Nyandarua hari gojari gotu karibu sana jari ndia sana Inoro FM twihaha niguo tukomenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM Inoro rũcinĩ. Thinacara cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari ithiĩte na mbere gũthimana icokana Kenya arĩa marakararia waki wa gĩceceni gĩa gũtungatĩra raia a bũrũri wa Amerika mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ na mũingĩ wa Nanyuki kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa ceceni ĩyo ĩrakwo gũthiĩte na mbere kũrarakwo na ikinya rĩu na kiumia gĩthiru magĩthaganio na mũrũrũngano mũnene. The President William Ruto na Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Bare Duale maugĩte gũtirĩ mũndũ ũndũ kana kĩondo gĩkũrũgamia mũbango ũcio wa thirikari ya Kenya rĩgwatanĩro na thirikari ya President Donald Trump. Mwandĩki witũ Francis Madi nĩ aratarĩria. The debate here is not about whether to set it up or not. The debate is, are we doing the right thing? Are we not? Nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri-inĩ wa mũgathe William Ruto akiuga ndereti ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo kuo bũrũri-inĩ igũrũ rĩgiĩ waki wa ceceni ya gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola ndĩbatiĩ gũkorwo na mwerekera ũrĩa yoete. Mũtongoria wa bũrũri akiuga thirikari ya Amerika nĩyo yoririe Kenya ĩmĩteithĩrĩrie na Kenya ndĩgũcoka na thutha harĩ gũteithĩrĩria arwaru a mũrimũ wa Ebola. It would be most unfortunate if on one request
request by the Americans to set up a facility at their coast, we would refuse. We would look very inhuman. Mwenendo wake Minister ugima wa mwiri na kenewe Aden Duale akiuga ni nginya seseni ino yako. We as a government have a moral constitutional responsibility to protect both Kenyans and other people who are non-Kenyans who live within our border or who transit within our country. Laikipia Air Base is one of the 23 quarantine isolation center we are building and we will not stop it. Iguru rigie mirurungano ya muingi kuregana na waki uyu Duale akiuga riu ni inegene tu na gutire kindu rikugiririria. And the health of our citizens cannot and will not be decided by 3-4 people, 10 people who will demonstrate outside MOH. This epidemic does not require any consultation. Kiuria kinene gikiumiria kana eria ya mari na hinya iguru rigie uge wa muingi. Kwa Kenya ni ugonjwa mnataka kukaribisha hapa, lakini si kuzuia, mnataka kuzuia. Manake wenyewe wale ambao kule kwao umeanza wanasema haujapatikana dawa wala chanzo. Je, nyinyi hiyo dawa mmeipata? Au hao ambao wanasema wanaleta hapa huko kwao hawana nafasi za kujenga hizo vitu? Sasa hiyo wengine wameanza kuingiwa na mahofu, wameanza kuharisha tayari kabla hata wao wagonjwa hajaanza kuletwa. Ina maana kwamba wagonjwa wakianza kuletwa watakuwa ni wengi sana. Ona thutha wa kiriro giki kia muingi, thirikari yonekete gukihingira maitho, muingi ugitigwo na ciuria nyingi kana hihi kwaya gukorwo kwina njama hithanie iria iratuma kiriro kiao kiage kuiguika. Handu-ini ha Inoro FM ni njitagwo Francis Madi. Tuthie kuria ke mwena wake Murang'a kuria kamiti ya guthorima ukinyaniria wa tabarira cia thirikari ni taririe bata wa kuhuthira kigena kia ukuria wa matura NGCDF na njira igwete. Ameba kamiti yo mahianite horo cio hindi icera gicigo-ini gia Kiharu kuria kaunti-ini ya Murang'a kuria mathurimite tabarira ngurani iria ni hamwe na waki wa mathukuru. Kamiti yo hamwe na uguo ni yuritie muingi kuragia ciuria ciigie tabarira cia thirikari kuona mbeca cia igoti riao nicio ihuthikaga ukinyaniria tabarira icio toria mwandiki witũ Victor Kinothia aratumenyithia. Utongoria wa kamiti no na iria iri rungu rwa wabici ya munene wa watho bururi-ini hamwe na honge ingi irehete amemba kuma kaunti ithatu iria ni Kirinyaga, Embu na Murang'a. Kuringana na Trufosa Charo uria ni director ruhonge-ini ruru, augite mokite Murang'a kuona Kiharu ni kumwe kwi ngumo bururi-ini hari uhuthiri mwega wa kigina kia ukuria wa matura NGCDF hari gukinyaniria tabarira itiganite. We want to do knowledge transfer in undertaking social audit, but also we want them to carry out best practices that is happening in this great constituency of Murang'a. Also, we've heard good stories about Kiharu and Murang'a with regards to implementation of government projects and the prudent use of taxpayers' money. Kumwe macerete ni thukuru-ini wa secondary wa St Paul Gikuo na uria wambiriirio miaka minini mihituku. Miaka yothe cukuru-ini uyu igikinyanirio na kigina giki ni hotete guteithia ciana cia locality no muno tondu kwina ciana nginya irauma mwena wa Maragwa Ridge hena 2 boys maumite Maragwa Ridge me grade 10 na twarora mwena wa Kirinyaga mwena wa Thagathi hena ciana ciumite kurukanga ciana ta about 10 of them na ni makiraga rui rwa Thagana. Hena mwana umite Western arokire form 3, in fact turamwadmitire the day before yesterday from Western form 3. No jurie county iria ingi ciothe korora mahote kuhuthira mbeca cia NGCDF wega, ciana nyingi no ikorwo igithoma na mbeca itige kungumio nigetha maundu magatuika makukinyanira. Muikariri giti wa kigina kia NGCDF Peter Manyeki ataririe ati wabici ya mubunge Ndindi Nyoro ihuthagira mutaratara unyihagia mahuthiro na uguo makahota gukinyaniria tabarira nyingi makihuthira mbeca nini. Tuhuthagira process yetagwo labor based kana community based area wira witu to involve technical people makamaganeana advice na then project igekwo involve local community. Kamiti no yugite muingi uria niguo rengagwo igoti wina itemi ria kunyita hari guthuri moria mbeca ciao cirahuthika. Muingi wothe wa Kenya na makiria muingi wothe wa Murang'a wina rutha rwa kuria ciuria thutha wa kuona wira uria urarutwo ni thirikari na mbeca ciao. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Thinacara irahitukia ndagika 8 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomana wona ciahanda thaa 1 rucini ruru njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria athingu na holeri engoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai riria atumia magacira mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itura rigathie na mbere maya mothe makinyanagira riria wina mũru na wina mbeca na ũrĩa ũretikania na iroto ciaku na kwa ũguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwĩkũria kugerera nenda cia ũkinyanĩria urutani wa wonjoria na kuheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Gacai kagirite gimari ni thaka jerunywa tucabaci natuo tuororo na tukoragwo na feji thĩinĩ maguta ma kũruga nĩ matheru na matingĩnyitana nginya itata rĩa mũico. Indo ici ũracigũra nduka-inĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe kana kitushwari.com. Dola nĩyo ĩrarĩa mũcamo ũrĩa ũratũnyitithania kĩrĩma gĩothe. Macani ma dola, maguta ma kũruga ma dola, mũtu wa ngima wa dola na dola all purpose. Dola neo vaibu indo njega kuma Dola Group. Mũrĩmi ũyũ nĩ mũrĩmi namba ĩmwe ndĩrenda gũkwĩra atĩ bataraitha ikoragwo irĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ harĩ bataraitha ya kũrĩa na tĩri nayo nĩ ikaraga ĩngĩkagucio nĩ mũmera na nĩ harĩ folia kana bataraitha ya kũhuhĩra neno ĩrĩagwo hau nĩ mũmera tondũ kanua ka mũmera nĩ mathangũ. Bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ĩrĩa ũngĩhũthĩra wĩta mũrĩmi ĩtagwo Wuxo Macromix. Bataraitha ĩno ya Wuxo Macromix ĩkoragwo ĩgacĩrithĩtio na ĩkoragwo na NPK ya 24-24-18 kuonania atĩ nĩ bataraitha ũngĩhũthĩra mahinda-inĩ mothe harĩ mũmera waku. Bataraitha ĩno ningĩ nĩ ĩkoragwo na boron, copper, zinc na indo ingĩ. Na njĩra nguhĩ wona wahuhĩra mũmera waku Wuxo maũndũ maku nĩ magĩrĩra. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ bataraitha ĩno ya Wuxo no ĩhũthĩrwo mĩmera-inĩ yothe kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahũa, macani, mũcere kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũrĩmaga na nĩgetha gĩkorwo gĩkĩgacĩra. Wenda kuona kĩama na maitho thiĩ ũgũre bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ya folia ũhũre mũmera waku na bataraitha ĩno ĩtagwo Wuxo Macromix. Hihi ng'ombe yaku nĩ inyihĩtie iria? Nĩ ũrenda kuongerera iria rĩa ng'ombe yaku na njĩra hũthũ? Prolic maziwa kuma Medicel nĩ supplement ĩna minerals nyingĩ ĩrĩa ĩteithagĩrĩria ng'ombe yaku kuongerera iria na kwagĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia Agrovet ĩ hakuhĩ nawe. Prolic maziwa zaidi ndama kila mwaka. Muikari wa Karatina na matora maria marigicĩirie we munyiti ũgeni mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM turehere imenyithie cia kũrĩu twĩ Karatina Town wabici yetagwo Milima Online KCB Building thimũ-nĩ 061724118 kana 0722848110 warie na Wachira Day. Shesheni hakuhe nawe. Uria muti urathi ukurĩte urorete na
ukuthiaga wikurukite urorete nathi nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Muikari wa Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itũ Lex Communication Service ĩrĩa ĩ Nyandarua House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kũrigania na Clean Shelf Supermarket. Hũra thimũ 0720842210 warie na Alex. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũiru marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro irũngo rĩa kerĩ wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ni nagũtangĩre ũguo igĩrĩ gũkwĩra na ngetwo na wa Inoro nĩ honokete Jesu nĩ mwathani andeithĩtie akamenyerera na akahonokia na akahotanĩra na karibu sana harĩa hothe ũrĩ. Ni akina James Bogu, akina Francis Gashira, akina Susan Kuria, akina Ruse wa Forio Gaida wa 19 General Shop Spring Valley, mahujaji wa matumaini. Asante sana pamoja katika saro na buda wa mai na nithekio muno tugitwara na wega muthio munene kuri kanitha wa Fithie ni kiumia gya atumia Girodi wathi kanitha wa Gathoreki yothe marakugwira Corpus Christi mwiri na thakame ya Yesu Kristo na haria hothe uri oigwe ni tugutamburite Olivia Kevans ndakwo niguo tugutamburite muno guku kanitha-ini wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na kuria guothe othia kanitha mwathani agwike maundu mega ntaindariki kanitha wa Kĩmũrĩ ni guthie kuhujia kuria PCA Shalom Church Kayore Parish ni kiumia kia Girodi ona nindo na Millicent wa utarake jira PCA Utawara PCA Choir atumia Women's Guild ya PCA Utawara makigie na sade jaga muno makiria maundu-ini mari mothe na irongo rire ni ndakwira ndina ngiri ciaku 20 na ni ati ni we wothe urathi kuria gwa cheza no ririkane iyo ni bonus ni tondu andu marehotanira imwe kwa imwe kugerera star 779 hash star 779 hash awahinya star 779 hash atirio doge ugatora mukwa option 2 ni Inoro no kono ni uthurite ukurera option 3 ucheza box mathanduku mana meri mebia meri matina ni makiria magirigana na ni ati no shiringi na 89 no kirikane shuthi no kuwe meshiro thake no igirire no amakiye tumia komina na metekiretio guthaka na cheza ni tukienega telefoni BCLB license number as BK 0000856 shesheni hakuhe nawe na tugithiaga na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani tu mweri wetanda twitagwo wa Juni na mweri uyu ni mwaka riu urorete kana urorete ukinya gatagati na ni atiriri gatagati-ini ka maundu macio mothe ri mwathani ni akoretwo ari mwega kuni akoretwo ari mwega ritwa riri rigwitwo Juni ri tugigira thi ya kiroho na twende kuguukirwo na gutaukwo Juni niki Juni ri ni atia ona tukurora ndemwa kwa ndemwa tumenye atiriri Juni ino ri ni ndui huu ni munyamagani ni nigetha tumenye atiriri tuguikara atia na tugutura atia na nikio mwathani agituhete mweri uyu wetandatu na agatuhe kanya na nigetha tukorwo twihona tukorwo twi muoyo na tukorwo na manatitherũ gatagati-ini ka maundu mothe ni tugutoria na ni gukwagira kuri ari othe maretikia na kuri ari othe megwitikia mwathani ni tondu Ngai ni okaga noka ni ahotanagira andu ake oka ni atoranagiria andu ake oka ni ateithagia andu ake Jaire irugamirire ki Jay irugamirire joy in every season gikeno mahinda mothe ni Jay one kuga atiriri gikeno gikiri kiracungiriria ki gikeno giki
nĩ gũkenera mwathani, nĩ gũkenera ihinda rĩrĩ, nĩ gũkena ona gatagatĩ-inĩ ka marĩa mekuona marĩa marathiĩ na mbere na mũtũrĩre ũrĩa wĩkuo. Tũtũre tũrĩa Nehemia 8 mũhari wa 10 yugaga, tondũ yugaga atĩrĩrĩ, no thikĩrĩrie wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, atĩ nake agĩkĩmera atĩrĩ, wĩthiĩrei mũkarĩe nyama noru na mũkanyue indo iria irĩ mũrĩo, onake mũndũ ũrĩa ũtarĩ kĩndũ aiguĩrwo mũmũiguĩri rũgai rwake, nĩ gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ mwamũre nĩ mwathani witũ, na ningĩ tigai kũigua ũhũru. Tathikĩrĩria ha kũrĩkĩrĩria nĩho henaki. Nĩ ũndũ gũkenera Jehova nĩkuo hinya wanyu. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, gũkenera Jehova nĩkuo hinya witũ. Gũkenera Jehova nĩ tondũ wa marĩa twĩkĩire. Gũkenera Jehova thengia ya mogwati na moritũ maingĩ. Nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matananoga. Aĩ tũhane mũrĩmi wĩho kwa ihinda rĩa mĩeri mĩingĩ mũno ahandire mũgũnda wake na riũa rĩkĩara na o rũcinĩ okĩra nĩ acokagĩria Ngai ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo, ona ningĩ agĩthiĩ na mbere na kũhanda mbegũ, na rĩrĩa mbura yokire na ĩkiura rĩ, kĩmera gĩake akĩgetha magetha maingĩ mũno makĩria, nĩ tondũ ndatigire gwĩtĩkia. Rũcinĩ rũrũ na mweri wa 6 gũkenera mwathani nĩkuo gũkorwo kwĩ hinya waku. Gũkenera mwathani nĩguo hinya waku ta ũrĩa Nehemia 8 mũhari wa 10 atwĩra. Na nĩ atĩrĩrĩ, ona gũikaire ũrĩa gũikaire na gwĩkũritũ rĩ, thura tu gũcokia ngatho, thura tu gũkena, thura tu kũgoca mwathani, thura tu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe kwĩra mwathani nĩ wega. Na nĩ atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa angĩ rĩ, tũma magĩe na gĩkeno, tũma makene, tũma maigue nĩ akenu, tũma ona magĩe na ũira wa atĩ mwathani nĩ ekaga gatagatĩ-inĩ ka mothe. Kenaga thĩinĩ wa mwathani, kenaga mũno nĩ tondũ wa mwathani, na mwathani no egũka na tũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ona ta rĩu gũikaire gũikaina nĩ njũĩ nĩ ũyũ ũrĩa gũikaina na mũtũrĩre ona gũtwarithia rĩ, we kenera ihinda rĩrĩ, kenera mwathani, kenera Jehova, nĩ tondũ gũkenera Jehova nĩkuo hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũyũ haruthu ha mũyũ ĩni na kũrĩa gwacheza star 779 hash ũrũmĩrĩra makinya no ciringi 99 na ngiri 20 ndĩroka kũneana ina fiu. Negokena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matananoga. Negokena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matananoga. Tiganĩwe tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia nao ithe wa maroho maitũ. Tiganĩwe tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia nao ithe wa maroho maitũ. Negokena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matananoga. Negokena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matananoga. We mũtũhei muoyo, mũtũrori o mũndũ ithenya rĩake akamũhe igai rĩake. Mũtũhei muoyo, mũtũrori o mũndũ ithenya rĩake akamũhe igai rĩake. Negokena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matananoga. Negokena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matananoga. Nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Kubarikiwa nayo. Ndiũĩ rũciũ gũgakĩatĩa, no ndĩna mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩ niĩ. Ndiũĩ gũgakĩatĩa, no ndĩna mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩ niĩ. Negokena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matananoga. Negokena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matananoga. Nĩma nĩekĩte manene
saida rere amore maede matana noga nego kena nakoga saida rere amore maede matana noga nego kena nakoga saida rere amore maede matana noga nego kena nakoga saida rere amore maede matana noga. Oh yes, nikugosha na gukena ihinda riri ria mure mahindi matana noga. Kagenyi mari Eriki Jure wa G3. Asante sana na Kimotho FT. Good morning. Tugithi na mbere na kwambararia na kugosha watheru. Atina manatitherũ gũkenera Jehova nĩ kuo hinya witũ ũtorĩa Nehemia 8 mũhari wa 10 yugĩte. Ĩyo nĩ J thĩinĩ wa John Kang'ethe Siman wa kũrĩa Gĩtuamba. Kagenyi mari asante sana na ndĩrona we wothe ũrĩ mĩtambo-inĩ tũgĩtwana na nginya kũrĩa kwa YouTube. Asante sana ona Mwangi wa Gashiri nĩ ndakuona wa kũrĩa IPCA Bahati Scheme. Asante sana na by the way ngwĩrire gũkũ maũndũ nĩ mega mũno kũrĩa gwacheza na tondũ kwĩna bia wa hinya star 779 hash ũkarũmĩrĩra makinya ũgathura option 2 wathura option 2 nĩ Inoro ugathi option 3 ugakora cheza box ena mathandũkũ mana merĩ mebia na nĩ makiria ma 100 na merĩ matire au nĩ bahati yaku na nĩ na bonus ndĩraikara ũguo ngagũikĩria ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 20,000 mbeca vari right now eni ndĩra gwetha mũhotani wa 20,000 rĩu ũyũ no wa gatatũ we ndũkae gũtigwo na thutha we thiĩ kũrĩa gwa star 779 hash rũmĩrĩra makinya macio ndagũtarĩria maũndũ maku makorwo memega mũno makĩria na kwagĩra tũgĩtwarana wega eni ũyũ haha mũhotani ndũreke tũmũnengere ngiri ciake twendi. Eni tũmũnengere ngiri 20 akĩigwo nake nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrĩa gwa star 779 hash. Ĩno nĩ bonus kũrĩa kwĩna makiria ma 100 mathandũkũ-inĩ macio mana merĩ mena bia makiria ma 100 na merĩ matire. Eni etha kĩrore gũgũikara atĩa. Eni cheza kwagĩra eni. Hello Biri Hawabui wathu ũyũ mwega. Ekwega mũno. Na ni ndĩ mwega njĩtagwo Mũturu wa Mũirũ ndĩrakũra thimũ kuma kwa Inoro ũhoro wa rũcinĩ. Mwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Rumuruti. Na ni ndona nĩ waingĩra kũrĩa gwa cheza. Niĩ ndoka gũkwĩra thimũ-inĩ yaku ũngĩrora hena ciringi 20,000 ndagwĩkĩrĩra nĩwe wahotana. Thengiũ mũno. Eni. No rathimo no geithanie Rumuruti na matũra marĩa marigicĩirie na omere thiri nĩ cheza star 779 hash nginya kwĩna bonus teo ndakũne ya 20. Asante sana. Thengiũ mũno rathimo Mũturu wa Mũirũ. Karibu sana. Aya. Thank you. Ũcio nĩ Biri Hawabui ithuo. No ririkane already so far George Ngugi wa Mwea nĩ ahotanire 20, Peter Njogu na 20, Biri Hawabui ithuo nake ahotana 20,000 Kenya shillings. Thina mbere na kwĩrutanĩria star 779 hash na cheza nĩ tukienega telefoni BCLB license number BK 0000856. Mushi watu ginota. Rĩu twĩreta yu thĩinĩ wa mweri wa June. Leta yu ĩrũgamĩrĩire kĩ? Yu thĩinĩ wa mweri wa June ĩrũgamĩrĩra kĩndũ gĩtagwo unshakable faith. Wĩtĩkio ũtangĩtatĩka. Wĩtĩkio ũtangĩenyenyeka. Wĩtĩkio ambao hauwezi tingizwa. Wĩtĩkio mweri ũyũ nĩ gwĩtĩkia na ndũkĩũrũgame wega. Mũndũ nĩ arũmie arĩ ndakae kũnyegenyũka. Wĩtĩkio ũtangĩtititikĩka. Utangĩng'atĩka. Wĩtĩkio ũcio ũtekwenyenyeka. Unshakable faith nĩ yu
no ngethie thiini wa maroma make ni mamvaru kuria konitho murango wa ithano ri haria muhari wa mugwanja ne ikiritwo bracket uga atiri ni gukorwo mithiere-ini itu ri tuthiaga na uhoro wa gwitikia ti uhoro wa kuona na maitho ni uhoro wa gwitikia ti maundu mari orona tondu mari orona wahota kumarora makwenyenyia na makumakia na makuhahure na magutwenda no ni uhoro wa gwitikia ni na gwitikia Ngai ugatigana na thina itikia Ngai utigane na thina ni ari kuonagia maundu mega akwehererie mothema aria moru utukie mundu wihowethete wira agietha wira mahinda maraya muno na ndawonaga na handu hakurwo ni hinya githi na mbere na kuhoya ona githi na mbere na kuongera mathomo no taramu na matuko mathia akiamukira mweke wa kuheo wira na ni tondu wa gukorwo ari mwihokeku ona gukorwo na mwihoko muru na mwori wa ithe witu ni undu uriku ucio wi mbere yaku ni undu uriku ucio urenda gwikirwo ni Ngai ni undu uriku ucio urenda Ngai agwikire rucini rurwa umuthi na mweri uyu wetandatu ni atiriri thie na mbere na kumwitikia thie na mbere na gwitikia Ngai ona macokio maikara keep trusting undu wa kere ni atiriri thie na mbere na kuruta wira na kio thie na mbere na gwikirira kio mahoya-ini maku muturire-ini waku na ni manatitheru ukihoyaga witikitie na mwathani noe gugukira mwathani noe gukuhotanira mwathani noe gukurumbuia mwathani noe gugutoraniria ni tondu warugama witikitie na wihandite wega mwathani ni okaga ni guona manatitheru na gutangiri uguo ingiri gukwira na nikio na twerereka agatunyitirira have unshakable faith uyu ni mama Edu uria gwacheza star 779 hash already andu atatu na mahotanitio mundu ngiri 20 kura mzizi kura muli oh yes tana ritwa June derere kanderere kokanyiterera derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro uturire ni uri magwa na matiroka thank you Ngai tondu ndagwa ne unjoyaga kugwa nogwe nondungire kanguru mane injesoe modo ireri derere kanderere kokanyiterera derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro ndagwa nenjoya tene kwaya na gwarenke shakwa muthekero ihinda inini ajoya kinyire kugurugwa kwa ihiga ucio niwe modo ereri derere kanderere kokanyiterera derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro Cheraine mambete mitego ya pigo mangwatie ukekanta mifango ya oya kunina ewe niwe modo ereri derere kanderere kokanyiterera derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro nakionza igango inera itakororarioa dahema weko mare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio yewe niwe papa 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 papa
ndegetie ngoro yakwa. Oh yes, derere kokanyitirira viririke guinire Jesu. Oh yes, maundu makagira kubagira muno makeria. Mwathani anyitagirira andu ake na kamarobo ya noigwa mweshi Jeremia the Medo aka Mofaya. Ndia kuria Kayore Central na Embakasi Central no kajira huko mitamboni. Endera kuona kuria kwa Facebook ya Inoro FM na Ndungata ya Ngai Muturu wa Muiro Blessed and Favored. Ndia kuwafahamu kwa Sagana Nehemia wanaishi Johoro. Ona wamuna wa Kivuru. Korea Kirinyaga na dereva nene ya Gatura egwetwo Maina wa Charity na Reverend Deacon Igashai wa IPC Rogai thegio muno makeria tugithi na mbere na kugosha watheru ona mutungatiri Shem Musheru geithania ACK Kaharo Parish Kiabuthia. Happy 30th anniversary celebrations omothi na marathimo muno makeria tugithi na mbere na kugosha watheru na kwihoka Ngai maundu-ine mari mothe mwarimu Njagoni thegio muno makeria. Happy Corpus Christi Sunday agatore kiothe Susan Mobi IPCA Kitengera thegio muno mageithie. Asante sana na jogona kamugeithania kuria Keifafu na wakiomereria Mr Moroki former classmate at Keifafu primary school wa boda ni gutugone mutumia wake tutapatana game leo ni Munandaine village. Asante sana ni gutugata vio my brother. Muturina nganga mashoke kwa mwarimu wa Kiswahili sanifu. Oya mwarimu Geteru ngatwira andu wera icio cia irora ndwere ndĩreciria nĩ matũkana gathĩna ka matũ okorwo ndingĩrigwo mũno no ndwere ĩrĩa ĩngĩ niĩ njũĩ na tũtigũkiuga atĩ matũ nĩ macokaga na thutha nĩ maũndũ marĩa mahĩtũku. Twarĩ o kĩrathi mwarimu Geteru in class. Did you see me in class 3? Yes, I saw you. Mũndũ worithia mũndũ atĩrĩrĩ wakiuga atĩ ndikĩrĩ mũthomu nĩ wanyonire standard 3 wakiuga ndoke muonire kona we no tari thank you na Dominic Nganga wa igikiro na guko ni kwa Inoro mucii ni wotugino tana tutwaranite wega na tukagatha watheru na guko cheza kwina mbia cia kuingi ndatigia ni ngunegereria irungo-ini riri star 779 hash star 779 hash idhari ritanathira ne ukoro gineana bia ishige na ni ati cio thina ukure mecio thake na uigiririki na no aria makinyetie miaka 18 metekeretio guthaka maundu maku makona no shiringi 99 na ndurabatara ya time kana smartphone kana na data bundles shesheni hakuhe nawe leo turereta Reta N thini wa Juni no anakorekia turarekia. Imagine Reta N yerugamire new beginnings. Tado tukiambĩrĩria ile kia mweri wa Juni ri N yerugamire new beginnings kiambĩrĩria kieru na mwathani aratwĩra ta ũrĩa aragia thĩinĩ wa Isaia 43:19 tarora nĩ gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ githĩ ndũrĩ gĩkunũko rĩu githĩ mũtirĩ wona githĩ ndũrĩ kunũko rĩu ũrĩa gwĩka nĩ atĩrĩ rĩu nĩ ndakũhoera Ngai agwĩkĩre ũndũ mwerũ. Ngai muturire-ini waku mweri wetandatu Ngai agwikire undu mweru akuhe kiambĩrĩria kieru akuhe gikeno kieru thayo mweru maundu meru wira mweru biashara njeru hinya mweru Ngai akweruherie ciĩranĩro Ngai mwatha nine ajĩrĩire ira thimo nyike dehokaga kiugo gĩaku muoyo wakwa wothe na nĩ atĩrĩrĩ ndukareke maũndũ marĩa mahĩtũkĩte magũthumbũre ndukareke magwa na materetha mahau kabere ndukareke ati haria watirithire kana ukigwo ikare hau ukiguagiraga Ngai ni areka undu mweru arahuka na wigwatire thiini wa ritwa ria Jesu muru na mwari wa ithe witu na wihoke mwathani no mwitikie maundu-ini mari mothe na mieke ria yothe guka mieruri umihimberie na gikeno umikenerere na wira mwathani atire mwathani ndongoria na uhe gikeno kieru na uhe kiambĩrĩria kieru na ndakiamukira thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru ugai amen tugithi na mbere na kanitha uyu wa Kimuri na ngetwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturu wa Muira ni honokete Jesu ni mwathani uthie na mbere riu na gutuma request cia mahoya kugera SMS ya 22989 kuria kwa Exat Inoro Keikanat Mũturu wa Muira kwa Facebook
page Inoro FM na ndungata Ngai Muturi wa Muiru President Favor na me diaspora ona kwa YouTube we wothe utume request ya mahoya na twekerwo ndu mweruri tukurigithia ruru aruse wa ng'ang'a ko ne kuri akaga ati we Emmanuel Mweki wa maya. Oh yes tukwende we Emmanuel Mweki wa maya gotire kubarikiwa nayo. Shesheni hakuwe nawe wewe tuzikwende heni ona nedona muthaka wa waziri akijira wakamata PC Rob Mamurion
Asante sana ona Ndegwa wa Nyandarua, thengio muno makiria. Ona Fred Kinyozi, asante sana. Ona Miriani Iburu na Herani Maiginesius na wageni wa Via Dilo na Johnny Kehiti. Rorete kuria gitare kuruki yokas vast kazi ni ugwetwo Bugu wa Mukurimo wa Murugaru. Thengio muno makiria. Asante sana. Ni wega tugitwana na wega. Sabjebu wa kuria keiva vureke ngwire. Ubarikiwe sana. Thank you. Tikanioro wa Mr. Kimani, asante sana. Na kumagera tugithi na mbere na kwihoka Mwathani, tugithi na mbere na Miriam Mwanya Makema, thank you muno makiria. Na Shiro wazima ni turamuhoera muno, riu mutigetwo ni yua mam nyina wa Kanyora, na Ngai amuhe thayo mirerie family yanyu yothe, na ke yua mam Shiro wazima mamu wanyu gwetwo nyina wa Kanyora arohuruka uhoro. John Kinyozi wa Masto na Matha Mugatha ni ndakuona, asante sana. Ona Ruse wa Hito wakiadithiria gikundi kia Women's Guild Raneti Church Raneti West Parish, muthenya mwega batagotio chia Rede Damariza Patronel da Grades, thengio muno na mwihande wega witikio-ini na murugame wega muno makiria. Ona Bwana Ndoga mutungatiri Ndoga ugeithike muno makiria. Tutanarikia na reta hii tukirikiria gutaukwo ni June ri na kuria gwacheza star 779 hash urutanirie muno ndiroka kuneana bia ige hidaritari haraya ri ng'ang'a of Njoroge aka Baba Wayne Waza. Na ithari kihanda maria ng'ang'ara tuhariria ni ati waki wa giceceni gia kurigitara ya Amerika murimo wa Ebola kaunti-ini ya Laikipia kwambiriria na njira ya thiri. Cleophas Marara kuga ndugu yake na Rigathi wa Gachagua ndiri irenyenyeka, na Kenya kurio matige gwitigira kuria tongoria waria mahuthirite mbeca iria marehaga ta igoti ciuria. Ni wega moria ciuria macio na mangi maingi na ithari handa na ng'ang'a of Njoroge. Macio na mangi maingi ni mutugo gutamburukiria ithari handa. Oh yes, na gutangiri uguo igiri gukwira na vathapatheni ucio wa kanitha wa Orthodox ugeithike muno nora thimo ni Mwathani shosho wa Ruhiu Ngai arokuririkana na arokuonekanira maundu-ini mari mothe wa mutonya wa kuria Prads no kanjina kugeithiria tumio the Kirodi na tukamahe mbeca na makiria PCA shesheni kuria Prads. Asante sana. Na Dr. Morris wa Sheke akijira umuthi mena harambi ya guteithiriria Grace wa Jagaro ya kana wa Shui uri urarigitwo murimu wa cancer na harambi ukorwo umuthi tha 8 kuria IC Thigio Church. Ngai amuonekanire na amuonekanire maundu-ini mari mothe ni kuria Day ya Boroti IC Church na wa Shui ahone na ihenya thiini wa ritwa ria Jesu. Na ria maragerera moritu matiganite na request cia mahoyo thina mbere na gushikia kirimo wa thuguno iwajira Kariobangi North twi hamwe. Asante sana na Paris John thengio muno makiria tuthina mbere na gweterera na gwitikia Mwathani na kwihoka Mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Reta ya muthia thiini wa Juni ugite endurance through trials ni gukiririria ona magerio matari atia. Tugie na roho wa ukiriria tuhoe Mwathani atuhe ukiririria atuhe gukiririria na tukiririria wega na ni tugutoria maundu-ini mari mothe tondu twakiririria utorania we hamwe na ithwe ni tondu wa riri ugithoma Hibirania 12 muhari wa mbere guona ati tuthiurukirio na irenge mahana taitu ona ithwe ni tuyaure kiria giothe gituri tuheire ona we hiore turigishaga tugitengerekete to ni kira tuigeirwo mbere itu tukiriririe tukiriririe muru na mwari wa ithe witu. Taru muthe kuratengero ihenya ria Nairobi Marathon riu ni gukiriria ni kwirutaniria nigetha mundu ahotane ni kwiyumia biu na kwaga gukua ngoro na muturire-ini uyu na ni atiriri riria gwikuritu tondu mahinda maritu no mariukaga ri twika mundu wa gukiririria muru na mwari wa ithe witu. Wihoke Ngai akwe hinya wa kuhota guthi na mbere na muturire na ni ugutoria. Ngai waria mari muoyo tuteithie gukiririria mathina-ini mothe maria mothe turicamanagia namo na nigetha tutorie na tutikorwo ni hinya
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Ĩyo nĩyo Juni yaku ũrĩa gũkorwo wetarie na Mwathani atũteithie macio mothe twagweta. Juni twagĩrĩre, mweri wetandatũ twagĩrĩre in Jesus name. Reke tũringithie rwa James tũtũragio nĩ kwĩyũmia nĩgetha ndoka ngũhe mbia cia mũthia kũrĩa gwa star 779 hash kũrĩa gwa cheza. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia. We live by hardening ourselves. Mũndũ ngwenda kwarĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya korwo Jesũ ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthufu na marĩa ciari a kawaida era ndowe nĩ ndungata magathĩ koro gũtheka makeranaga kagithĩti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya Sabenya tondo iraga na Ngai amwoire ũguo na kĩmũtua mũhonokia wa ciana cia Isiraeli etũrũ ndarĩ mũthomu Jesũ akĩmwĩtoro ũguo rĩu rekondi-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mũhingĩa wa ciĩranĩro ingiuga ndarĩ anjerera ona we no agũcerere no nĩ harabatarania wĩyũmie na mweterere Iburahĩmu na Sara nĩ aiga ũhoro ũyũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya Yes, tũtũragio nĩ kwĩyũmio hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya gũririkanie June J Joy in every season gĩkeno mahinda marĩ mothe Nehemia 8 mũhari wa 10 you unshakable faith wĩtĩkio ũtangĩenyenyeka marũa mabaru make arĩ kũrĩ Korintho 5:7 na eni nayo nĩ new beginnings kĩambĩrĩria kĩerũ Isaia 43 mũhari wa 19 na nĩ enduring through trials kana kũmĩrĩria gũkirĩrĩria mageria-inĩ mothe Hibrania 12 mũhari wa mbere ũkĩrĩkĩrĩria tũkirĩrĩirie
ona byo kirĩrĩrie maũndũ-inĩ marĩ mothe. Mushi watu ginota. Eni rekere ugoro gineana ngiri 20 igi ni bonus ino tondu andu haria hasta 779 hash wathura mathanduku ena mathanduku mena bia makiria ma ngiri igana na to uguo ningi hena shiringi igi negi shiringi ngiri 20 ndirakorwo gineana uyu muhotani wito wa kana rucine ruru rwa umuthi ndwerutanirie biu. Eni maundu makorwo mari mega we chonjo kabisa. Eni likani andu atatu radio mundu ni muhete bonus ya ngiri 20 ikoguo na ndugatigwo na thutha nduke usijifunge na jam na ndurafatara ya time ni star 779 hash na no shiringi 99 terere besha fari mweri wetandatũ wambĩrĩria na ikinya rĩrĩa rĩo na maũndũ magĩre kwagĩra mũno makĩria. Eni tweterere mũhotani ũyũ ni rũcinĩ rũrwega majini ũrokeirio ngiri 20 gĩthata gĩkĩ. Eni ũguo kaigua wega. Hello. Eni ade munengere ndona DJ Mark George Musapiri agithagathaga in the mix. Eni hello. Oh yes, aretwo Royce Mwangi 20,000 Kenya shillings. Namba yake alikitia na 57. Eni congratulations Royce Mwangi. Rĩu koguo George Ngugi wa Moya ngiri 20 nacio, Peter Njuguna ngiri 20 nacio, Biria wa Boithu ngiri 20 nacio, Royce Mwangi ngiri 20 nacio, star 779 hash kuria gwacheza cheza. The award-winning DJ Mac George. Cia kanwa gakwa citingĩigana gũtarĩria andũ marĩa wananjĩkĩra ũndumbĩragia ta mwana wa rũkenge ngũkũgoco mũthĩ rũciũ nginya oke. Ciugo cia kanwa gakwa citingĩigana gũtarĩria andũ marĩa wananjĩkĩra ũndumbĩragia ta mwana wa rũkenge ngũkũgoco mũthĩ rũciũ nginya oke. Ndũrĩ wanoga nĩ kũnyenda mwathani ndwagĩrĩra na ũkahotani kandirikana makĩriganĩra kinya gwa ikinya nginya ngakinyanĩra. Ndũrĩ wanoga nĩ kũnyenda mwathani ndwagĩrĩra na ũkahotani kandirikana makĩriganĩra kinya gwa ikinya nginya ngakinyanĩra. Nĩ kũraya mũno kũrĩa wandutire kũrĩa ndanyugutĩtwo nĩguo niĩ thire na ũgĩatharaika kuma na ngagĩre ti ta tene rĩu ndĩna mĩgariũrĩre. Nĩ kũraya mũno kũrĩa wandutire kũrĩa ndanyugutĩtwo nĩguo niĩ thire na ũgĩatharaika kuma na ngagĩre ti ta tene rĩu ndĩna mĩgariũrĩre. Endelea mwasemanilie na Musa kĩrĩma igũrũ nĩakũririe rĩtwa rĩaku nĩgetha kũmenye wega wamwĩrire nĩwe ndũire ũtũũraga tũrĩ ũtũũraga thĩ na igũrũ nĩ
toire torio turaga Margaret Karua na Jeff Muna Promise asante sana ona mheshimiwa Jeremia Themedu MCA wa Kuria Kayore Central kajira umasgiudi othe ya PCA Kayore Parish magiana muthenya mwega na manyitiriro wega na besha megere wa Jokine ndakuona wajira wimitapo ine na mudogo wetu Philip Kamana twarithio the boda thiothe haria hothe uri Ngai akurathimia gwike maundu mega tugithagathaga ni tugukorwo tukihoya twaruga irongo riria ringi na maundu mangi maingi tuguthagathagiire but right now reu nganga wa Njoroge KA Baba Win Waza is in the house. Oh yes Reverend Neguo no tuthiete oro wega na tomo ni thenyo wa tariki 7 oh yes mweri wa gatandatu neguo rocio kiri mwega muno na ni ugeithitio ni andu aingi muno rucini rwa umuthi ni ndageithika ria maranjira githomo ni kiega ni ndona ithe wa gacerie kuria gwitori magogo Neguo wa Timboroa mukulima wa kuria gwito Murungaro ni ndona nginya njamba igwito Kinothia Tulu kuria Gongu neguo na no ndakiona ona my Reverend ugwito Reverend Mwariri arakijira good morning Baba Wayne Waza geithia mutugatiri neguo Reverend Muturi wa Muiro no geithie muthuri witagwo Gicengera ari kuria Kitale neguo Makoi na roigo mutwarire tabarira ya uthunduri ndukariganirwo ni tata wa Mureithi Karati na Dimaini asante sana neguo Reverend wako gwitwo Reverend Mwariri oh yes Leuri hatiri odoge na etha imwe cia rucini karibu sana asante amenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro mogene motare Inoro rucini waki wa giceceni gia kurigitara ya Amerika murimu wa Ebola kuria kaunti ya Laikipia kwambĩrĩria na njĩra ya thiri Cleophas Malala kuga ndogo yake na Rigathi wa Gachagua ndĩrĩ ĩrenyenyeka na Kenya kurio methie na mbere kana matigatige gwĩtigĩra kuria atongoria a waria mahũthĩrĩte mbeca iria marihaga ta igoti. No egondekane quarantine undu cio no amba guthingatwo nginya ndege tronire cikigwa guku cikeiga macini ciao guku no thie matingota guturigita. On the one hand, we have American friends saying it is Kenya who requested for this facility. On the other hand, you hear William Ruto saying it is President Donald Trump who called him and asked for these things. This confusion. Mimi nataka kuambia watu ambao wanapeleka hiyo porojo kwamba sisi na Rigathi Gachagua tumeshikana kabisa. Hiyo ni porojo. Tuhuthagira process yetagwo labor based kana community based area wira witu to involve technical people mauka maganeana advice na then project yegekwo involve local community. The men who fought and died here restored freedom to Europe. That freedom must be maintained by this generation of leaders and warfighters. Daemwe cia rucini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni imetha-ini itu ya mohoro guku niguo wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mene mutukuhaririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Atongoria na muingi kaunti ya Laikipia mathiete na mbere kuregana na waki wa giceceni gia kurigita raia a Amerika murimu wa Ebola na ndeto cia kwihokeka ciroigwo na thengia ya uregani munene waki wa giceceni kiu ni wambitie na njira ya hitho kambini ya jeshi cia riera-ini kuria tauni-ini ya Nanyuki kuringana na mbica cia riera-ini kana cia drone iria ciukitio ni nyumba imwe ya mohoro kuma bururi-ini wa Amerika ironania waki wa giceceni kiu githie na mbere ukinyabaro ni jeshi cia Amerika cire ngwataniro na jeshi cia Kenya kurendekana giceceni kiu gigukorwo na itanda 50 iria cikuhuthika kurigita raia a Amerika aria manyitwo ni murimu ucio mabũrũri-inĩ ma irathĩro ria Afrika. Jathani Kamau agitwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Kumbuka kwa ndeto thirikari ya Kenya utari na thirikari ya Amerika ni raka ceceni ya kurigita arwaru a murimu wa Ebola kambini ya jeshi cia riera-ini ya Nanyuki kaunti ya Laikipia gucungĩire marakara na mirũrũngano ya muingi.
nä ndeto yacogire må ingä taåni-inä ya Nanyuki kå rå rå ngana nginya kambini ä yo ya jeshi makiregana waki å cio. Handå matwakire bara maratwakira quarantine tutiaregana na quarantine no turaregana na kurehero murimu guku thiini wa Laikipia atia turehere murimu guku na gutie maendeleo mangi atureheire guku no maendeleo ma murimu undu ucio ni tureganite tonguo turite andu a Laikipia na turi arakaru tondu kwaria thaa ici mundu urenda guka Laikipia kana guka Nanyuki oke akombore hoteli ndangiuka tondu ni igua quarantine irathondekwo guku na turareherwo Ebola guku uhoro ucio tutingitikira aratuthukiria biashara. Thĩinĩ wa mĩrũngano ĩrĩa yacũgĩrĩire andũ erĩ kũragwo, mũingĩ ugĩte ikinya rĩa kũrehe bũrũri-inĩ arwaru wa Ebola kuma na nja na gũkũiga hatĩka-inĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ wa Kenya. Okorwo thirikari nĩyahota kwamba gwaka quarantine ya andũ maramba kuma US moke mathondekerwo gũkũ na ithuĩ aikari a gũkũ tũrĩ na mateta ma kuga atĩ twĩna barata ici citũ citiakagwo no ĩgwatuĩka nĩ quarantine ũndũ ũcio nĩwamba gũthingatwo nginya ndege tũronire cikĩgwa gũkũ cikĩiga macini ciao gũkũ no ithuĩ matingĩhota gũtũrigita rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ twareherwo Ebola gũkũ na SHA ndĩraruta wĩra tũkũrora kũma andũ aikari a gũkũ. Ona ateteri a ihoto cia mũingĩ gũkũ Nairobi nĩmatũngĩtie ũregani ceceni ĩyo gwakwo gũkũ bũrũri-inĩ makiuga bũrũri wa Kenya ndũrĩ na ũhoti wa kũrũa na mũrimũ ũcio ũgwati wa Ebola. Tuambie tunajua Kenya haina uwezo, hata Amerika yenyewe imeconfirm that hawana uwezo wa kukimu Ebola. Sasa je, nchi kama hii bado inakufa na utapiamlo na malaria hizi magonjwa ndogo ndogo, muko na uwezo? Je, muko na uwezo wa kupambana na Ebola? Wabunge wa Kenya mnafanya nini wakati mahakama imetoa ilani shughuli za Ebola isimamishwe na Amerika inazidi kujenga hiyo quarantine center? Rĩrĩ nĩ rita rĩa 17 mũrimũ wa Ebola ũtuthũkĩte rĩngĩ na ndũrĩ wakinya gũkũ bũrũri-inĩ. Minista Ndwale augĩte ona thengia wa igoti kũrũgamia waki ũcio na mũingĩ kũregana naguo, thirikari ndĩkũgũagũa. Laikipia Abyss is one of the 23 quarantine isolation center we are building and we will not stop. This epidemic does not require any consultation. Handũ-inĩ ha Inooro FM njĩtagwo Jathan Kamau. Na tũrĩ oro ndeto icio nĩ atĩ thirikari ĩthiĩte na mbere gũthima na icoka na Kenya arĩa marakararia waki wa gĩceceni gĩa gũtungatĩra raia a bũrũri wa Amerika mũrimũ wa Ebola na mũingĩ wa Nanyuki kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa ceceni ĩyo ĩrakwo gũthiĩte na mbere kũrarakwo na ikinya rĩu ũkĩenda atongoria gĩcigo-inĩ kĩu kũnyitanĩra nao kũregana na gĩceceni kĩu. The President William Ruto na Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Ndwale moigĩte gũtirĩ mũndũ ũndũ kana kĩondo gĩkũrũgamia mũbango ũcio wa thirikari ya Kenya na thirikari ya Amerika. Francis Madina agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ. The debate here is not about whether to set it up or not. The debate is, are we doing the right thing, are we not? Nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri-inĩ wa mũgathe William Ruto akiuga ndereti ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo kuo bũrũri-inĩ igũrũ rĩgiĩ waki wa ceceni ya gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola ndĩbatiĩ gũkorwo na mwerekera ũrĩa yoete. Mũtongoria wa bũrũri akiuga thirikari ya Amerika nĩyo yoririe Kenya ĩmĩteithĩrĩrie na Kenya ndĩgũcoka na thutha harĩ gũteithĩrĩria arwaru a mũrimũ wa Ebola. It would be most unfortunate if on one request by the Americans to set up a facility at their cost we would refuse. We would look very inhuman. Mwena wake Minister wa ũgima wa mwĩrĩ nake nĩwe Aden Ndwale akiuga nĩ nginya ceceni ĩno yakwo. We as a government have a moral constitutional responsibility to protect both Kenyans and other people who are non-Kenyans who live within our border or who transit within our country. Laikipia Abyss is one of the 23 quarantine isolation center we are building and we will not stop it. Igũrũ rĩgiĩ mĩrũrũngano ya mũingĩ kũregana na waki ũyũ, Ndwale akiuga rĩu nĩ inegene tu na gũtirĩ kĩndũ rĩkũgirĩrĩria. And the health of our citizens cannot and will not be decided by 3-4 people, 10 people who will demonstrate outside MOH. This epidemic does not require any consultation. Kĩũria kĩnene gĩkĩyumĩria kana erĩ aya marĩ na hinya igũrũ rĩgiĩ uge wa mũingĩ. Kwa Kenya ni ugonjwa mnataka kukaribisha hapa, lakini si kuzuia, mnataka kuzuia. Manake wenyewe wale ambao kule kwao umeanza wanasema haujapatikana dawa wala chanzo. Je, nyinyi hiyo dawa mmeipata? Au hao ambao wanasema wanaleta hapa huko kwao hawana nafasi za kujenga hizo vitu? Sasa hiyo wengine wameanza kuingiwa na mahofu, wameanza kuharisha tayari kabla hata wao wagonjwa hajaanza kuletwa. Ina maana kwamba wagonjwa wakianza kuletwa watakolapsa ni wengi sana. Ona thutha wa kĩrĩro gĩkĩ kĩa mũingĩ, thirikari yonekete gũkĩhingĩra maitho, mũingĩ ũgĩtigwo na ciũria nyingĩ kana hihi kwaya gũkorwo kwĩna njama hithanie ĩrĩa ĩratũma kĩrĩro kĩao kĩage kũiguĩka. Handũ-inĩ ha Inooro FM nĩ njĩtagwo Francis Madi.
Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩ orotete ũhinga mũnene ũrĩa wĩna thirikari-inĩ ya gatano ya Kenya Kwanza ngirimiti-inĩ ya waki wa gĩceceni gĩa kũrigita raia a Amerika mũrimũ wa Ebola. Kũringana na Kalonzo, harĩ njamĩra hithanio nĩ thirikari thutha wa Amerika kũhithũria Kenya nĩyo yehoire gĩceceni kĩu gĩakwo gũkũ bũrũri-inĩ. Orotete President William Ruto nĩ kwaga kũheana ũma wa ndeto akĩũria Kenya mathiĩ na mbere gũthonjera mũbango ũcio. On the one hand, we have American friends saying it is Kenya who requested for this facility. On the other hand, you hear William Ruto saying it is President Donald Trump who called him and asked for these things. This confusion. The truth of the matter is Kenyans are very unhappy about this, and they wonder why import Ebola. I mean, of all the things to import, it's not Ebola. Ihinda-inĩ rĩu Kalonzo oigĩte kana nĩ acakaĩte ithagathago cia mĩgomo ya arutwo iria cigũmĩire mathukuru maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Endekithĩtie thirikari yũmbe kamĩtĩ ya mwanya gũthuthuria thĩna ũcio, agĩkũa arutwo aingĩ marĩ na thĩna wa meciria ũrĩa ũracũngĩrĩria mĩgomo ĩyo. Kalonzo araragia hwaĩ-inĩ wa ira arĩ gũkũ Nairobi hĩndĩ ya kũrugũria mũtambo wa kĩrĩu ũrĩa ũgũteithĩrĩria kambĩini ciake cia kũmatha gĩturwa kĩa ũpresident mwaka-inĩ ũkĩte. Children suffering mental breakdown. And we are saying it's about time to rescue the country. You talk about rescuing Kenya now. And so 15 months is not very far. Let us begin the rescue effort right now. Shesheni hakuhĩ nawe. Tũingĩre ũteti-inĩ kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Cleophas Malala nĩ agithĩtie kĩania ũhoro atĩ kwĩna nyamũkano gatagatĩ-inĩ gake na mũtongoria wa kĩama kĩu Rigathĩ wa Gachagua. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri, Malala oigĩte thirikari nĩyo ĩratheremia mũhuhu ũcio na muoroto wa kũhaka Gachagua ndoro kĩũteti. Malala akinyĩrĩirie kuga thirito yake na Gachagua no hinya kũmĩthingithia, amu erĩ acio nĩo ambĩrĩria a kĩama kĩu kĩa DCP. Atarĩrie ta mũng'ethanĩro megũthiĩ na mbere kũnyitana itanya rĩ gũkainũkia thirikari ya Kenya Kwanza hĩndĩ ya ithurano nene mwaka-inĩ ũkĩte. Uongozi wa Kenya unataka urafiki na makabila zingine. Hatuwezi sema ati tunasupport Muluya na sisi hatufanyi kazi na makabila zingine. That is why mimi nimejituma kuenda kutafuta urafiki na kabila zingine. Wakikuyu wale mnajua wako na numbers. Mpaka nifanye urafiki nao. Mimi nimeona hii serikali ya Ruto inajua inaenda nyumbani. Leo imesponsor propaganda ati mimi na Rigathĩ Gachagua tumekosana. Mimi nataka kuambia watu ambao wanapeleka hiyo porojo kwamba sisi na Rigathĩ Gachagua tumeshikana kabisa. Hiyo ni porojo. Wanataka kuleta porojo ndio watugawanishe, united opposition isishinde serikali. I want to say here, I have no problem with my party leader. I am the deputy party leader of DCP. Na mimi ndio mwanzilishi wa hiyo chama. Tũingĩre gatagatĩ-inĩ ga bũrũri kũrĩa kamĩtĩ ya gũthũrima ũkinyanĩria wa tabarĩra cia thirikari nĩ ĩtarĩirie bata wa kũhũthĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF na njĩra ĩgwete. Amemba kamĩtĩ ĩyo maheanĩtie ũhoro ũcio hĩndĩ ya icera gĩcigo-inĩ gĩa Kĩharo kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa mathũrimĩte tabarĩra ngũrani iria nĩ hamwe na waki wa mathukuru. Kamĩtĩ ĩyo hamwe na ũguo nĩ yũrĩtie mũingĩ kũragia ciũria ciĩgiĩ tabarĩra cia thirikari, kuona mbeca cia igoti rĩao nĩcio ihũthĩkaga gũkinyanĩria tabarĩra icio ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratũmenyithia. Utongoria wa kamĩtĩ ĩno na ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa wabici ya mũnene wa watho bũrũri-inĩ hamwe na honge ingĩ irehete amemba kuma kaunti ithatũ iria nĩ Kĩrĩnyaga, Embu na Murang'a. Kũringana na Trufosa Acharo ũrĩa nĩ director rũhonge-inĩ rũrũ, augĩte mokĩte Murang'a kuona Kĩharũ nĩ kũmwe kwĩ ngumo bũrũri-inĩ harĩ ũhũthĩri mwega wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF harĩ gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte. We want to do knowledge transfer in undertaking social audit, but also we want them to carry out best practices that is happening in this great constituency of Murang'a. Also, we've heard good stories about Kiharu and Murang'a with regards to implementation of government projects and the prudent use of taxpayers' money. Kumwe macerete nĩ thukuru-inĩ wa secondary wa St Paul Gĩkuũ na ũrĩa wambĩrĩirio mĩaka mĩnini mĩhĩtũku. Mĩako yothe cukuru-inĩ ũyũ ĩgĩkinyanĩrio na kĩgĩna gĩkĩ. Nĩ hotete gũteithia ciana cia locality ĩno mũno tondũ kwĩna ciana nginya irauma mwena wa Maragwa Range hena boys
maumite Maragwa Range grade 10 na twarora mwena wa Kirinyaga mwena wa Thagathi hena ciana ciumite kurukanga ciana ta about 10 of them na ni makiraga rũĩ rwa Thagana. Hena mwana umite Western arokire form 3, in fact turamwadmitire the day before yesterday from Western form 3. No julie county iria ingĩ ciothe korora mahote kuhuthira mbeca cia NCDF wega, ciana nyingĩ no ikorwo igithoma na mbeca itige kungumio nigetha maundu magatuika makukinyanira. Muikariri giti wa kigina kia NGCDF Peter Manyeki ataririe ati wabici ya mubunge Ndindi Nyoro ihuthagira mutaratara unyihagia mahuthiro na uguo makahota gukinyaniria tabarira nyingi makihuthira mbeca nini. Tuhuthagira process yetagwo labor based kana community based area wira witu to involve technical people maukamaga advice na then project igekwo involve local community. Kamiti no yugite muingi uria niguo rengagwo igoti wina itemi ria kunyita hari guthuri moria mbeca ciao cirahuthika. Muingi wothe wa Kenya na makiria muingi wothe wa Murang'a wina rutha rwa kuria ciuria thutha wa kuona wira uria urarutwo ni thirikari na mbeca ciao. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Inoro Rucini. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tutirihire ja ya bũrũri kũrĩa minista ũrangĩri wa mbirarũ thirikari-inĩ ya Amerika Pete Hegseth nĩokĩrĩire thirikari cia rũraya nĩ gwĩtĩkĩria athami maiyũkie ũramati wa ndere cia maria mao. Akĩaria bũrũri-inĩ wa Faranja, Hegseth oigĩte itoi nyingĩ iria ikoretwo igĩtharĩkĩra mabũrũri ma rũraya ciũkaga ciehithanĩtie ndere-inĩ icio, hamwe na mabũrũri marĩa orotete na njĩra nene nĩ Spain, Italy, Greece na Bulgaria. Akiuga athami makinyaga oro mũthenya makĩhũthĩra tũtarũ. Orĩtie thirikari cia gĩtarũ kĩu kũrũmĩrĩra nginyo cia President Donald Trump ũrĩa ũnyitĩtie mboroti cia mĩhaka ya bũrũri wake nĩguo kũhingĩrĩria athami a maigĩrĩra. Sadly, today, different European beaches are stormed by different dangerous ideologies. Beaches in Spain, in Italy, in Greece, and Bulgaria. Boats and men arrive. When will European capitals do something about that invasion? Or is it too late? I pray not, and I believe not. The men who fought and died here restored freedom to Europe. That freedom must be maintained by this generation of leaders and warfighters, or what they fought for was merely temporary. Riboti yo kuma mũciĩ-inĩ wa Paris bũrũri-inĩ wa Faranja nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Nĩngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa igĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ.
ndangĩgirĩrĩka eno camba na niwe tũrarĩrĩria. Nĩ ũrabatara ũgitĩri ũrĩa kwagĩrĩire na ũratwarana na mũtũrĩre waku. Cemania na Femi Love Teens Vibe iria nĩ tauro ciotheru ithondekeirwo airĩtu na atumia kĩrĩu arĩa matindaga makĩhanga mũthenya mũgima. Nĩ njeke, fresh na irakũhe camba mũthenya wothe. No tuko wakinya Femi Love Night irakũhe ũgitĩri wa kũigana ũgokĩra wĩ fresh o rũcinĩ. Amu gũtiramakania ũkũrũ waku ona kana matha. Femi Love Pads ciũkĩte nĩ ũndũ waku. Nĩ ironekana kanini Haraka Stores, Muhindi Mweusi Supermarket na nduka ya hau hanyu. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0791 288 757. Femi Love, because you matter. The Public Service Superannuation Fund PSSF ni pension scheme ya rutani, maafitha a borithi ya jera, National Youth Service na aruti wĩra othe a thirikari. Ina amemba 517 na 236 na PSSF ni ihotorete kugitĩra rũciũ rwa aruti wĩra othe a thirikari arĩa matungatagĩra mũingĩ o mũthenya. O mũmemba arutaga gĩcunjĩ kĩa 7.5 harĩ igana kĩa mũcara wake, nayo thirikari ikaruta gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana nĩguo kũmahũra njeki na kuibaibia savings ciao cia mbeca ciao cia ũkũrũ-inĩ. Hihi wĩ mũmemba wa PSSF, rĩu rũmĩrĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta mbeca na wamũkĩre statement ciaku kũgerera portal ya PSSF wacerera mss.pssf.go.ke kana download app ya PSSF Pension App kuma Play Store ona kana App Store. PSSF, empowering futures. Prolic maziwa nĩteithagia ng'ombe kũgĩa na ũrugarĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ihuru yayo rĩgakũra rĩtarĩ na thĩna. Prolic maziwa kuma Medicel yagĩrĩragia ũciari wa ng'ombe yaku na ĩgakũhe gacaũ o mwaka. Prolic maziwa nĩronekana nduka-inĩ ciothe cia Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Prolic maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Mũikari wa Murang'a na matora marĩa marigicĩirie, ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyu nja Murang'a Town to Benson Mugo Building kũrigania na United Circle Hospital Road. Ũkwaranĩria na Cecilia, namba yake ya thimũ nĩ 0724614507 kana Martha, namba yake ya thimũ nĩ 0721601550. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana. Inoro, mũciĩ wa tũginotana. Mũikari wa Nairobi na matora marĩa marigicĩirie, we mũnyiti ũgeni mũciĩ wa tũginotana Inoro FM. Ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria, tũcerere wabici citũ nyũmba ya Logonot Place, ngorofa ya kana, barabara ya Kijabe Street. Thimũ nĩ 02033166333 kana 02022188044. Karibu mũciĩ ũyũ wa tũginotana. Kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũiru, marũgo 5 ma kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irongo rĩa gatatũ, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa kĩmũrĩ kĩa ni nagũtangĩria gwĩkĩre gũkwĩra na nĩ mana titherũ tũrethagathaga na request ciaku cia mahoya nĩ tondũ nĩtũkorwo tũkĩhoya, nĩtũkorwo tũgĩtana na igũrũ, nĩtũkorwo tũgĩthaitha Ngai, nĩtũkorwo tũkĩra Ngai atũririkane na atuonekanĩre. Wangũngũ Bridget Helen wa Shira, Faũrũ Mwangi Mũhĩa arĩa Idaho America, Kanjĩra Mũhĩa's family marĩ Kĩno na nyũmba ya Wanjĩra wa Mbũĩ wa Kananu, othe marathimwo nĩ Mwathani. Tũgĩtwarana wega ikinya gwa ikinya na thengio mũno rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ĩndĩ mbere ndaya tũtanaigua rwĩmbo rwa gũtũtongoria tũingĩre mahoya-inĩ, nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Ngai mbere.
na nĩ wega mahinda maya ngũmenyithie ciĩgiĩ the Public Service Superannuation Fund nĩyo PSSF. Ĩno nĩ pension scheme ya arutani, maafitha a borithi na maafitha a borithi a jera, National Youth Service Officers na aruti wĩra othe a thirikari. Na PSSF na meba 517 na 236 na nĩ atĩ ameba arĩa marutaga gĩcunjĩ gĩa 7.5% kĩa mũcara wayo, thirikari ĩkaruta gĩcunjĩ gĩa 15% harĩ igana, ĩkamahũra njeki, ĩkũmaimeimbĩria savings ciao cia mbeca ciao iria makahũthĩra ũkũrũ-inĩ. We hihi we mũmemba wa PSSF, mũruti wĩra wa thirikari, rĩu rumĩrĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta mbeca, wamũkĩre statement ciaku kũgerera portal ya PSSF, wacerera mss.pssf.go.ke kana download PSSF pension app kuma Play Store kana App Store. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ, rĩu nĩ kũgitĩra matukũ maku mana hau kabere, wahurũka wĩra ona andũ a nyũmba yaku na kũmongerera thĩinĩ wa PSSF. Na nĩkĩo tũraiga ithuothe PSSF, empowering futures. Na gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ naguo nĩ wa Ũtugi na Ũtana, kanitha nĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Shesheni hakuhĩ nawe. Kĩmũrĩ kĩa Inoro FM nĩ mũhothiles, gĩcunjĩles, mategaless na gĩathĩles. Oh yes. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Weni na hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja. Reke twĩtere ũyũ mũhoreria wa makũmbĩ tũigue kiugo gĩa gũtũtongoria tũhohe. Rũcinĩ rũrũ wega wetagwo ithaka wa thũngũrũ andũ a kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Musalimike sana, musamirike sana. Asante sana. Kafuiria mare thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ huonene ikĩrutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi, ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgacitũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka igũrũ-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ngagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warare
niwe wotwo Siugo Jesu ire wenyo ethe na wito gukirorya twitagaga gagia kieha akarehe gikeno akongagia ngoro iria ithuthikite mundu muthenia muoyaga kiara-inĩ kia mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũkoreria makũmbĩ arahũka ũkorerie we wararĩria huho ikamwathĩkĩra arahũka ũkorerie huho icithũrigicĩirie Santo Nenya niwe wotwo Mukoreria makobe Arahuka ukorerie We waraneria uho Igawa dhikira Arahuka ukorerie Uwe sifuri seye Santo wahotwo Nenya niwe Ithegio wa ithaka wa guthungururu na rwimbo rwega muno rwitagwo muhoreria wa makumbi no guthie na mbere na kuhoreria makumbi Sharo wa Nyaribo na mutungatiri gwetwo Moses Kariuki gakijira magacokia ngatho kuria mamanyitire ndia matigitwo ni baba wa mutigaire Stephen Kariuki wa Kihuga na mamu wao Julia wa Boy wa Kariuki ari othe maramanyitireire family oni coketie ngatho na koiga murathimwo muno na gakuota Korintho wa keri imwe murango wa inyangai uria mumagereria ro muririkana ngai wa mwene kumaniria ro muririkana mahira ma mavataro manyu na kumumagereria otoria muomiririe family no ya othegio muno makeria ona Njoki wa Ndung'u ni ndakuona thegio muno makeria na ni ndirona shirika ige guku makejera memita poini ona Moses Mwaura kewishira atumia PCA Kage Mwanz Guild Sunday jaga maitogo ne patron no Esther kama unayodamiri Mwaura na Jacinta PCA Goroi, thank you so much na tugithie na mbere nigetha twithagathage tukorwo tukiingira thiini wa mahoya ni wega ngikuririkanie ici ikonie the Public Service Superannuation Fund neo PSSF ni pension scheme ya arutani maafitha borithi ajera National Youth Service Officers na aruti wĩra othe a thirikari na PSSF wenori ina meba 517,236 na ni hotorete PSSF kugitira rucio rwa aruti wĩra othe a thirikari aria matungatagira muingĩ o muthenya na by the way a meba aria makoragwo maigirite thiini wa PSSF aruti wĩra a thirikari kana aruti wĩra wa thirikari matinagio kana marutaga gicunjĩ gĩa 7.5% kia mushara wao nayo thirikari ikahura ndambo gicunjĩ kiu ikamongerera 15% harĩ igana nĩguo mahure njeki harĩ kũibaibia savings cia mbeca ciao cia ũkũrũ-inĩ we mũmemba wa PSSF rĩu hatiri ũndũ ũngĩ nĩ ũrũmĩrĩre ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta mbeca wamũkĩre statement ciaku uguthie poto-ini ya PSSF na neo mss.pssf.go.ke mss
psssf.go.ke kana download PSSF pension app kuma Play Store kana App Store. Eni duhane hari uragitira matuko mauku ma thutha-ini kana matuko maku mana hau kabere ma thutha-ini actually uramagitira riria ukahuruka wira matuko maku ma thutha-ini ugaikara wega no gatura wega we na andu a nyumba yaku ona kumongerera thiini wa PSSF na nikio ithuothe turetikaniria ati PSSF empowering futures. Oh yes, na gutangire gwikire gukwira uyu ni mucii wa tugino tana ndenda twithagathage nigetha tuigire mahoya-ini roshini ruru wa umuthe mandiko maria megututongoria mari thiini wa Mathayo 19 muhari wa 26 mandiko makoiga nake Jesu akimarora akimera undu ucio ndungihoteka ni andu no maundu mothe mahotekaga ni Ngai. Undu ucio ndungihoteka ni andu, undu ucio ona ni ukuremete, undu ucio ona ni ukurituhire, undu ucio ona ni uguturiti na maithori, undu ucio ni ugutangite, undu ucio ni uguthinitie na nikio ndungihotwo ni andu, ndungihotwo niwe no Mwathani no ahote. Murekererie mwire akurumbuirie, mwire awoe na guhotanire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na ria Murio ona ningi ona ria Roho Mutheru. Amen, amen and amen. Goko ne kwa Inoro mucie naguo ni wotugi no tana na tuthiete wega tugatwarana wega na twerwa maundu macio mothe maritu maturemete Ngai no amahote. Ndira tuhoe nae na twitikanirie nae mabataro maya mothe utumite Ngai oke na tuhingirie na turumbuirie thiini wa ritwa ria Jesu. Ari okoro ni kuota guturia maru uturie, okoro we hoyaga wete moko na iguru ha moko na iguru, okoro we hoyaga ukiumagaranga goguo umagara riu, okoro hoyaga ukiugaga ni maneguo yes Lord do it, we free. Tuhoe hamwe twitikanirie hamwe. Ngai Mwathani Ngai waria mari muoyo ni twagutia ni twakugoca ni twagukumia na twagucokeria ngatho ni gutwenda guturirikana gutuma tuone muthenya ona gutuma tukorwo twiho gutuhe mihumu gutuma muthenya uyu Mwathani tuwone rene ihinda tutekuoya no huthu Mwathani turarihia no ritu ona tukoya mweke gugucokeria ngatho na ngoro citu igakugatha ni tondu uri uri munene, ni tondu mawiko maku ni makugegania, ni tondu Mwathani ni ugegetie ngoro citu thiini wa ritwa ria Jesu. Amukira ngatho citu twagomana hathuri atumia na kena iritu na ciana Mwathani tuoka tukwiturura mbere ya gite giaku kia unene ni tukwenda kuherana kumbura mehia na mahitia maitu uturekere na tuthambie na thakame ya gaturume witikire igongona riri Mwathani rigukinyire na mutarariko mwega, witikire mahoya maya Mwathani Ngai magukinyire nawe atucokerie wigocithie na umwe witu ritwa riaku rigocwo na rikumio na ria barario. Ngai wi mwega na wi mutugi Mwathani, ona niwe gitumi gitu gia ukorwo twiho Mwathani, ani uwi gitumi kiria kiratuma tukoe Mwathani no ni atiriri ni tukwenda kurikanira nawe na nigetha ugie hamwe na ithuĩ Mwathani. Roho waku mutheru urogie hamwe na ithuĩ, thakame ya gaturume gia iguru ria umwe witu itikira gutuigua na guturirikana, itikira kurora na ritho ria tha mĩciĩ itu na ihiko ciothe irugamirwo kanitha-ini wa kimuri, itikira kurora na aria singo na marorete kwambĩrĩria mĩciĩ Mwathani ukana utonye mĩciĩ-inĩ itu na wihonanie. Nĩ kũritũhire nĩ kũrũrire mbũkĩrĩra mbara nguhĩ ũtharia njũragano ũiti wa thakame kwĩruta muoyo mbara irumi njino rũthũro rũmena kĩhũthanio wagi wa wathĩki Mwathani itikira we wambĩrĩirie muciĩ wa mbere mũgũnda-inĩ wa Eden ukoririkane mĩciĩ yothe rugamirwo kanitha-ini wake muri Mwathani, ukorehe wendo wa kiambĩrĩria na ũiguano Mwathani, utwĩraga kũrĩa kũiguana kũu nĩ kuwathagĩrĩria kĩrathimo gĩaku Mwathani. Rora mĩciĩ yothe rugamirwo kanitha wake muri kia inoro na ritho rĩa tha ũkio mwĩrũmbũiye na wĩonanie Mwathani. Aria Mwathani matane ciana marathime nacio, aria ritu Mwathani mohoke wega, aria mena ciana ikũrĩkia ndagwo nĩwe na andũ Mwathani, itikira guthaithĩka na gutuigua na guturirikana turumbuiye na gĩa kũrĩa gĩa kwĩhumba Mwathani ona ũikaro turumbuiye Mwathani na mabataro maria mothe tũngĩbatara itikira gũkana nigetha wĩonanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtũgũthaitha Mwathani ũturirikane na wonekanĩre andũ aku Mwathani, nĩtũkũnyiha mũno tũgĩgũthaitha ona mathukuru maitu macerere ni tondu ni kugite na ngui mathukuru Mwathani ma secondary
nikugite na mbukirira mwathani ona ikuo ikoneka andu angi makagura kumana na miaki indo igathuka mathukuru no kuhingwo marahingwo makiinukaga mwathani twitamu ya keri mwathani Ngai na turagubatara ukorehe mwathani Ngai uhoro wa kugia na kionia gia thina uyu ukorehe uhoro wa maundu maya gukinya muthia ukorehe uhoro wa wathiki ukoririkania arutwo othe o mahethae wa meciria mwathani o mateithio na manyite kiria marathomithio mwathani Ngai igeranio cia kinya meke wega na mahituke mwathani na magatuika andu kuri miturire-ini hao na muturire-ini utheinie wa ritwa ria Jesu ukoririkania aciari na areri ukoririkania arutani twarigiceria mathukuru maitu mothe na thakame ya gaturume twarigiceria ciana citu na thakame ya gaturume twarigiceria na thakame ya gaturume guoko gwaku kuria kwinya kugia iguru ria omwe witu wigocithie na omwe witu theinie wa ritwa ria Jesu mwathani gatagati-ini gaitu kwina andu arwaru mwathani agime mathibitari agimatireigwa me ICU agime HDU agime hodi agimararigitirwo nja wa bururi agimwathani alikubangirwo na megutwarwo nja wa bururi agimwathani mirimu ya kansa mirimu ya higo ya mahuri ya munyiginyigi ya marungo mwathani ibo kundu gutiganite gutengera thakame cukari HIV AIDS mwathani Ngai mirimu ya asma mirimu ya githuri mwathani mirimu yothe niwe honagia ona wa Ebola mwathani Ngai itekera gutamburukia uko gwaku watha Jehova Rafa uhonia arwaru othe mamukire uhonio moe ivari ciao metware theinie wa ritwa ria Jesu maruo mothe maninire mitangiko yothe maninire mwathani Ngai inario ritwa ria kurigocwo ririkania arigitani othe mwathani Ngai ona aria mamateithagiriria uka mwathani wike maundu maingi na manene na mamagegania kwina micii na kiana ihoru ni makwirirwo ni andu ao mwathani we mwene kumaniria na kuhorerania giria family ici maithori mahe hinya no mahe thayo no mateithie mwathani uhoro wa gwitikira andu ao ni marikitie kuhuruka mwathani Ngai ona ningi mahote kuveregenya gutura weru muturire o matari ne andu ao ona muno makiria guthie na mbere na muturire mwathani we hinya na mutugi mwathani wega waku ro maigana theinie wa ritwa ria Jesu mwathani niwe twetereire niwe twihokete tukwenda kuhoera mawira maitu na biashara mwathani ona kuhoera aria matari mawira magie namo aria menamo marute wira nakio mwathani Ngai na monage umithio wa wira wa moko mao rathima andu aku othe kuria guothe mari no makinyerie wega waku mwathani uko mwathani ututeithie na mawira magire na biashara ciagire na tuonage umithio theinie wa ritwa ria Jesu na gwakinya hau tugie na pia mwathani na tondu thahabu na fedha ni ciaku ututeithie twagia nacio tuhithire kwagirire tukugocithie nacio itigaturute wega-ini itigatutwairie gwika maundu me magigi itigatume twike maundu ma gukurakaria mwathani itikira tuihuthire wega kuriha mathiri kurihwo mathiri mwathani Ngai ona kuriha na gugutungata na gutungata aria matehotete ona ithue na ithuteithie ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku mwathani thegio ni mweri wa 6 na hario tukinyitie mwaka uyu mwathani Ngai wi mwega na wi mutugi na wi muigwatha na wi hinya wi orwaga mbara ciothe nginya gituri giacio rwirira andu aya ku mbara itiganite mogwati-ini maingi mwathani Ngai nditinadi ho mwathani ukwenda kwaria thakame ya gaturume guku bururi-ini na miaka-ini yothe mwathani Ngai uici utunyani uhami unyitani migwate unyitani kia hinya ugurarania ukunganiria wana nitwaregana nacio ririkana mbiraro ririkana birithi ririkana rangeri we niwe mwihoko niwe mwigitio witu mwathani Ngai tumenyagirire maundu-ini mari mothe nyandu ciothe tuguthie kuraya na gukuhe mwathani twahoya tukinye tharama twahoya tukinye thayo twahoya tukinyie wega twahoya mwathani Ngai tugithie kuria guothe tuguthie ukorwo na ithuo twarane na ithue no thie na ithue na uikare na ithue mwathani Ngai itikira tukiumana tukihunduka tukigera riera-ini mahi-ini thi nyumu tugikuwa tugitwara mwathani utwarane na ithue wi hinya na aria othe matwarithagia indo iria tukua mwathani onao mamenyerere uka mwathani we niwe mwihoko niwe mwigitio witu ni thengio ni kirathimo kia mbura mwathani turogia na buthi gatagati-ini ka maundu mothe itikira guthaithika na guturirikana mwathani kwi andu matahitwo ni joy dawa gayism lesbianism maundu me magigi magarure no macenjie marute ukombo-ini ucio magushu
makuruthagiriria na makwihokage nawe ukamokira ukamarwirira no ukamahotanira thiini wa ritwa ria Jesu. Mivango ya andu akuothe turameiga moko-ini maku Ngai, maundu maria maravanga gwika na maria turathugunda Mwathani makinyanire. Kenia ngoro citu Mwathani Ngai, thiini wa ritwa ria Jesu tuhotanire, tuhotithio na kwiyumia na gugucuthiriria tukiririirie Mwathani, nawe ni ugutukira na ni ugutuonekanira Mwathani. Riu ni twaneana bururi witu wa Kenya moko-ini maku ro uririkana mahinda maya kurituhite, ikonomi ikarituha, muturire ukarituha, kwina maundu maingi marathi na mbere, uteti muingi, njikanirio ya miario irumi Mwathani Ngai gukunganiria wara uici no huthiri muru wa indo cia muingi na ungumania Mwathani, na nitwaregana na maundu maya Mwathani Ngai, na aria megite ciiko icio Mwathani marocokia indo icio maiyite cia muingi na maguicokia itikana magune ona njiarwa ciao Mwathani, ni tondu yo gakinyiria ciana mawaganu ma maithe nginya ruciaro rwa gatatu na rwa kana, na ugagoka igwira andu ngiri na ngiri tharia makwendete na makaigua Mwathani maku. Itikira kuririkana bururi uyu, itikira kuririkana ikonomi ya bururi uyu, itikira kuririkana uteti wa bururi uyu, itikira kuririkana utongoria wa bururi uyu. Riu ona tutigitie mwaka na mieri iri twike ithurano, we niwe tukwihoka, niwe twetereire, niwe twirigireire Mwathani. Ukari una nigetha wionanie Mwathani Ngai, ona ire ithurano ria kinyoga tu atongoria aria matwagireire nitucaite muno, nituririte muno, nituritwo ni hinya, nituhinyirirekeire, magoti ni maingihite, kwina moritu maingi. Oiya wakwa Mwathani nugituma na njira tiga we Mwathani ututeithie. Uthamaki waku uroka wikwo Kenya utoria wikagwo ku iguru. Uka Mwathani Ngai riu na nigetha rumbuia andu aku Mwathani, ukariuna nigetha tuhotanire maundu-ini mari mothe. Kanitha waku uririkane uria gwire na thakame ya gaturumia urugamie no uhande wega, ona ndungata ciaku Mwathani irugamie no ihande wega, wonokiera mataonokete na monokete maturie kihonoko Mwathani. Ukana nigetha wionanie, ukana nigetha haturi andu aku, umaninire kiriro, umagirie maithori, umaninire minyamaro na mitangiko Mwathani. Ukio tuhature kuria tuhatete na tugakwama Mwathani. Ukana nigetha wionanie gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, wĩtha na wĩhinya na wĩ mũtugo, tũkwĩra kũneana na matura mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo kũraya na gũkuhĩ Mwathani. Ũmaririkane, ũmeke maũndũ mega, mamenyagĩrĩre, mateithie matikanariganĩrwo nĩwe. Kĩrĩa gĩothe marĩonaga ĩkamateithia na ĩkamaguna Mwathani, ona gĩgateithia arĩa metainwo nao maũndũ-inĩ na mĩbango yothe rakinyanĩra Mwathani. Ũkarĩu Mwathani Ngai, uririkane andu aku angi marorete gutahwo Mwathani, umateithie matigatahwo, angi makungeirio arana magatunyo indo ciao iro macokerera thiini wa ritwa ria Jesu. Uka Mwathani uhingure njira na kuria kwendumwo na kuria kwena ciuria nyingi, ona kuria andu aku magagatoro mahetoro mwega no mateithie guthii na mbere na muturire, tondu ni uroka gwika undu mweru Mwathani. Ni andu aku kieha na ihoru na minyamaro na gitananio na kuinaina na gwitigira Mwathani, watwira undu uria ithuĩ turemagwo we ni uhotaga, gitwikire no tuhingerie thiini wa ritwa ria Jesu. Kaburi na Roho Media twamenyana na kuriwa meririkane yothe Mwathani. Ririkana chairman witu Dr. SK Macharia, Vice Mrs. Macharia na family ya utorewe Ngai na Mwathani. Mumamenyereri muheme yugi mwega wa mwiri, mumahotaniri maundu-ini mari mothe. Rugamiriri wothe wa Roho Media kuma MD witu Ashira Waruru, rugamiriri yothe nginya programs director Fred Afune, na rugamiriri aria kiothe twamaiga moko-ini maku Ngai. Ona mahetwo tongoria wa honge itiganite, ona o maririkane, ona rutu wira othe Roho Media ro maririkane o mundu rita riake na maundu make. Ni wega Mwathani amatuthikagiriria makinyerie wega waku Mwathani Ngai, na urumbuianie nao maundu mao Mwathani Ngai, na wongerere angengia gututhikiriria. Thengio ni amonjoithagiria guku maratheremie no magacirie Mwathani, na wongerere ange Mwathani angia kuonjorithiria guku Ngai. Uka Mwathani uririkane memerekeino na family cio na maundu mao no mahotanire, ona twegwitikirika guria thikiriria Mwathani Ngai na uingi wao Mwathani, na maundu magire na muturire wagire ugika uguo wothe. Ona ni ndungata yaku na nyumba yakwa ni gubataire ga maundu-ini mari mothe Ngai. Riu na hingo ciothe ni tugwetereire, riu na hingo ciothe ni turagutanya. Andu aku ni matumite mabataro kugera SMS ya 22989 kuria kwa X @inorokia ikanat muturu wa mwiro, kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa mwiro blessed and favored. Kwina angi me kuria kwa YouTube, kwina angi ni silent listen, na mabataro macio mothe twamarena kuriwe. Utuhingerie utoria ungiona ni kwagiriria, utumenyerere, utuiguire tha kimeke mbere itu korwo hamwe na ithue Mwathani, tugiguthaitha twinyihitie witikire gutuigua na guturirikana. Thengio gituhingeria no gituonekane, ukirumbuio na aria me mawathe, kihotanira andu aku othe no kimanyamarura, kimatindira githithia kugia tho gituma magie na thayo. Ona ningi uturathime ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai, ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru, twahoya ona twacokia ngatho ithuothe tuge amen, amen, amen. Itikia Ngai no ahingerio mabataro maku, ukorwo wi hau na ndwine na Mwathani na ni ukwenda kuhonoka, ukuga uthutha wakwa.
Ngai mwega na Ngai mutugi, nĩ nyonete mehia na mahitia makwa, waganu wakwa ũnjikaire mbere, nĩ ndoka kũherana kumbũra. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere, niĩ hau haniĩ kĩretwo raku ndahonoka na ndaumbũra Jesu nĩ Mwathani. Ndũrĩria kĩhonoko na matukũ ma hĩndĩ ĩrĩa goka ũkahe muoyo wa tene na tene. Niĩ o rĩngĩ hau haniĩ kĩretwo raku ndahonoka na ndaumbũra. Amen, amen, amen. Thagio Ngai nĩ awahonokia tũro mamenyerete kĩmao kĩa ritho na wĩyũrĩria na roho waku mũtheru na thakame ya gatũrũme ge igũrũ rĩao. Ramatahonokete mahonoke na mahonokete matũrie kĩonoko. Tũrathime ithuothe no tũingĩrie mahoya maitũ, ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ĩtĩkia Ngai nĩ akũhingĩria mabataro mothe na Mwathani wongerere andũ a wĩtĩkio na rĩrĩa guoka moritũ na ngoro ciainama makagĩa na hinya wa kũrũgama wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen, amen, amen. Mwathani akuongera wĩtĩkio na nĩ ũkũhota nĩ tondũ Ngai mbere nĩ tũgũtoria. Rĩu we wahonoka wĩtheme itindo cia rĩa tendi, wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama, umbũrage Jesu nĩ Mwathani, ũhoyage mũno ndũkakinya mageri-inĩ na ũthomage maandĩko. Na tondũ Mwathani atwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩritũ kĩngĩmũrema rĩ, tũkũina rũrũ nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga Beni Hadadi. Etagwo Samis Kelvin. Oh yes. Beni Hadadi ni anirire baranene ma Samaria na Ahabu ni etereire Emmanueli omorohere weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa uremagwo nidanirira ekere maine tondũ ahanĩho otanage nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa uremagwo nidanirira ekere maine tondũ ahanĩho otanagĩra we ndũrũaga na matharaita na ndũrũaga na mbarathi nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ ngũhoteka nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ ngũhoteka nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nidanĩrĩra ndĩkĩre maine tondũ ahanĩho otanagĩra nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa nidanĩrĩra ndĩkĩre maine tondũ ahanĩho otanagĩra Shidimine kupeni penita ibinidi tanuna beko ibinidi uhoti waku ni munene ndũngĩigananio na wabũtũ uhoti waku ni munene ndũbataraga
matharaita Nekekerito Yekora maga Mwathi wakwa Ndoremagwo Nidanirira Dikere maine Todwaneo Otanagira Nikekerito Yekora maga Mwathi wakwa Ndoremagwo Nidanirira Dikere maine Todwaneo Otanagira Nikekerito Yekora maga Mwathi wakwa Ndoremagwo Nidanirira Dekere maine Todwaneo Otanagira Nidanirira Dekere maine Todwaneo Otanagira Nidanirira Oh yes, Dekere maine Todwaneo Otanagira. Thank you Sir Miss Kevin Ameni Redona ginya mutugateri freno amweja aka CPK ugeitheke muno John Murani asabasi nume ndira muona asante sana ona Mathege Murago tuko tune together with Kanja wa Murago, your mom and your dad on your way back in Nairobi. Murathi muno na Ngai amwike maundu mega na umutorio ni mwathani. Asante sana. Waja wang'ang'a thengio muno makiria ona gathoni wa Bosco na ugeithiria Fish Fraternity othe na marathimo ni mwathani gatagate-ini ka maundu mothe na ikiro-ini ciothe. Ni wega kwihoka Ngai na gwitikia Ngai na kumwirekereria na kumwira aturirikane na atuiguire tha na atumenyerere. Na riu ujetekerie jaririe we wothe wandikitwo ni thirikari ni tondu the Public Service Superannuation Fund PSSF ni pension scheme ya arutani, maafitha borithi ajera, National Service Officers na aruti wĩra othe a thirikari. Na PSSF ina memba 517,236 na PSSF ni ihotorete kugitira rucio rwa aruti wĩra othe a thirikari aria matungatagira muingĩ o muthenya. By the way, guku gwa PSSF ni ati aruti wĩra othe a thirikari ri we mumemba urutaga gicunjĩ gĩa 7.5% kia mushara waku, nayo thirikari gakihura double igakuongerera 15% hari igana igakuhura njeki hari kuibaibia savings cia mbeca cia ukuru-ini. Rienda gukuria ati wewe mumemba wa PSSF na we muruti wĩra wa thirikari, riu rumirira uria ukoretwo ukiruta mbeca ciaku, wamukire statement ciaku kugerera portal ya PSSF wacerera mss.pssf.go.ke mss.pssf.go.ke kana download PSSF pension app kuma Play Store kana App Store. Yani gitira matuko maku mathutha-ini rucio rwaku urugitire wega riria ukahuruka wira ona andu a nyumba yaku na kumongerera thiini wa PSSF. Na nikio turoiga atiri na tukaiguithaniria ithuothe ati PSSF empowering futures. Hau ni njoroiga ni tiki uyu ni mucii wa Tuginota na Inoro FM. Ndienda twithagathage na tutwarane wega na twihoke mwathani richo jenga. Ni ndakuona Rusa wa kumbuka, ni ndakuona Susan Njoki weka Jiado. Asante sana, ubarikiwe sana Danu wa Madunado othe Shamata. Ona Sharwa Nyarivo na ugeithanirie kuria AIPC Nyarivo na mugoshe mwathani fio na Ngai amwike maundu mega na ndumiriri ndina nyingi muno makiria. Asante sana ginya atumia othe agirodi magia na Sunday njega. Elizabeth Bogoro Ngai arokuririkana na kuonekana na thina bena kuyogima mwega wa mwiri ona kudikana jana atumia othe agirodi na geithia mutungatiri Reverend Dr. Jane Kariuki na your wife Elda Maria. Thengio muno urathimwo ni mwathani na
Aris Makofoka wakejera PCA Baraka gatuanya kwa Reverend Timothy Musira magena Women's Guild Sunday jega muno tugithie na mbere wega tukihoka mwathani tugitekia mwathani Njoki wa Ndung'u ndakuona Lispa Wangari mothe niguo mwena kiririkano kia ACK Diocese of Mount Kenya South Choir Coordinator uria wahurukire the late Reverend James Jega Gitunda na mukigia na igongona riega na Lispa niwe ugikoragwo ari Lispa Mora niwe Diocesan Choir Chairperson. Asante sana. Leo hatirio doge akaithanirio by the way PCA Kayore Parish, PCA Kayore Church, PCA Shalom Church, PCA Macedonia mugena Women's Guild Sunday jagana ndirathie kuria PCA Shalom mutugwa tungate nao na kiheo ni muoyo Shesheni hakuhe nao. Ni natugithagathaga oguo nigetha ona Ng'ang'a wa Njoroge akorwo ka mbere ndaya ni tukuigua Siraki uria roiga. Karibu sana Ng'ang'a wa Njoroge aka Baba Wayne Waza. Asante sana Reverend. Karibu sana. Siraki aroiga ati leo Siraki rushini ruru ni Siraki 21 muhari wa 19 ikoiga hari kerimo ugi ukoragwo utarieta mabengo makiohete maguru ona ta menyororo ikiohete guoko gwakio kwa urio ati hari kerimo ugi ukoragwo utarieta mabengo makiohete maguru ona ta menyororo ikiohete guoko gwakio kwa urio tondu gitienda ugi ona gitiri undu kimenyaga gitiharaga tondu kiuranitwo na ugi uhoro wa ma na kwaria ndeto ciekuraneire ta thi na iguru na nikimata nikimata muno gitingiaru ona tugikihũthĩra indo iria tũrĩaga tueria na kĩrimũ nĩ kĩndũ kĩmata nĩ cũrũ wĩna kĩrĩa metagwo matũ makũmbũrũ nĩ kĩmithi kĩna kĩnyiria keu nikio kĩrimũ nĩ mũndũ ekwenda ũhĩge mũno no Ngai ũhingũke maitho akũhe ũgĩ na heanaga ũguo tũhũ kũrĩ mũndũ ũkwenda ũgĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ wahoya nĩ ũkũheo na nĩ ũkũheo ũgĩ angĩkorwo nĩ ũbataire na wakĩheo ũgĩ ũhũthĩre wega ndũkaye korwo ningĩ ũkĩrĩ na ũgĩ no ciĩko ciaku na mĩgethere yaku ĩhana ya kĩrimũ na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ the case of a fool stays in the ground cira wa kĩrimũ uturaga kĩwaro kĩharo ndũthiraga tondũ nĩ gĩtondoru no gũtinda gĩcokanĩrĩire na nĩ ũgĩtindĩkire mũno ngetũkĩohere kĩũhĩge ũkoreria ũhoro wa kĩrimũ nĩgetha mũndũ agĩthime rĩu rĩ nĩ ũgeithĩtio mũno nĩguo nĩ andũ mekũrĩa itũra rĩa Sirio ĩ harĩa Kamahĩa Kamahĩa nĩ kĩbĩbĩri ũtonyeire harĩa macinarĩ nĩ Nyandarũa hĩndĩ tũrarĩ na andũ acio kũrĩa gwa Sirio na Kamahĩa hĩndĩ marokĩte kũgeithia mami hau marehete my sister ũgwĩtwo Edith na mũthuri wake ũgwĩtwo Wanderi andũ a kũrĩa gwa Sirio mamũkĩre ngatho citũ mũno andũ ega mũno matuonirie wendo na mũkĩrathimwo sana Njori ori o nĩkĩo ũrarĩ rũtha nĩkĩo ndĩrambĩte gũthiĩ kidogo nikuhaiwanite ukarumarume tuindo ndwi no nginya riu mukuru anjitite no nginya ngagiathika mwire tuo tuthomithitie na ni kurira ye nigetha ndeto ekiagirire andu acio ni andu ega muno Kamahĩa na Sirio ngaithike sana karibu na first mayor turaritie nake muthenya ungi kwari Thursday na kijira kugeithia muno ndageithika arari mabũrũri-inĩ ma nanja ndaracokire tukimenya niki aratureheire aratũraga rĩera-inĩ rĩu ndirakĩmwĩrire angĩkorwo he kanyamũ aragĩtũreheire rĩ tũtingĩthũra ũkĩrũmarũma ũhoro ũcio ithuĩ ndũkĩrĩ mwega nĩguo na ndero ngũgeithie he ndereba wĩtagwo Matheri wa gũkũ kwa Royal Media na Gacuhi Matheri nĩ mũthuri ngũmenya mũno Matheri rĩ ndikana kwao nĩ Gaciĩ kwao nĩ matũra macio ma Gaciĩ ndoranĩtwo mũno na mĩena ĩyo mũthuri ngũmenya mũno ageithĩke mũno twanathianga nake mĩhang'o-inĩ ya kĩwĩra and is a very good man mũthuri wa bata mũno arathimwo oh yes rĩu rĩ nĩ thaa igĩrĩ cia mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe
thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria a kĩndini nĩ morotetwo nĩ kuunĩra maitho ndereti ya waki wa gĩceceni gĩa kũrigita mũrimũ wa Ebola kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Aikari moigĩte nĩ kĩaga kuona ahunjia amwe makĩaga kũheana mũcango wao harĩ ndereti ĩno. Oro rĩrĩ a Kenya marathiĩ na mbere kũmiugĩrĩria, moigĩte nĩ maconoretwo mũno nĩ ahunjia amwe arĩa kaingĩ monekaga thingira-inĩ wa iregi hatarĩ gwĩciria na kũrũmbũiya maũndũ marĩa marahatĩka arũmĩrĩri yao. Maranĩirie na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Ũmũthĩ abunjia mathi kanitha ũmũthĩ mari ũboro wa mũrimũ wa Ebola na manyitane na mwananchi wa kawaida tithi tondu tu mwananchi wa kawaida tutirenda tuleterwo mũrimũ nĩ andũ ma Amerika. Mũndũ wa Amerika arwara nĩ atwarwo kwa Amerika. Nĩ mũingĩ matũrĩ-inĩ bũrũri-inĩ raugĩte nĩ ũkwenda kanitha rĩu gũkorwo gĩũkĩra na ũkorwo kĩarĩ na njĩra nene ndeto ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na makĩria ihinda rĩrĩ gĩceceni gĩa kũiga andũ ma mũrimũ wa Ebola kuma mwena wa Amerika gĩrathiĩ na mbere na gwakwo mwena wa Laikipia Air Base. Mũno kanitha nĩ iraremwo nĩ gũtũtetera mũno, na kĩrĩa kĩngĩtũma kanitha ĩremwo nĩ gũtũtetera nĩ tondũ tũngiuga ũngĩenda gũtetera mũndũ no nginya ũkorwo wĩ principle no ũkorwo impartial. No tũngĩrora kanitha rĩ nĩ ĩraegemera mĩena ĩrĩa ĩrona ta ĩramakenia. Rĩngĩ ngwatanĩro cia makanitha nĩ ikoretwo ikĩonekana thĩinĩ wa thingira wa iregi ikĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũteti, na rĩngĩ ngwatanĩro cia makanitha ikenda gũkorwo igĩtwo thingira wa iregi na kuga nĩ cikarĩte mũno itarĩ ciakorwo igĩtwo na kuga irĩ na namba. Tũkĩenda kwaranĩria nawe Your Excellency tugatũma marũa o maita merĩ na tũtigwĩte response. Nĩ wĩtĩkire marũa ĩrĩa twandĩkire mwaka mũthiru na ĩrĩa twandĩkĩte ihinda-inĩ rĩrĩ tũke twaranĩrie nawe nĩgetha tũkwĩre maũndũ marĩa tũngĩhoya ihoya ritũ na ũrĩa tũkũnyitĩrĩire ona tũrũgame nawe tũhoe hamwe nawe. Angĩrĩ mugĩte rĩngĩ makanitha no makorwo makĩremwo nĩ kwarĩrĩria ndeto ya gũtetera mũingĩ kuona makorwo magĩthura atongoria arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtetera mũingĩ. Ona kanitha no gekwaria tondũ mwarigia gũthura andũ na mathi nyũmba icirĩro na ningĩ Kenya andũ nĩ very civilized, nĩ moyo wega macira macio matuagwo nĩ kĩrĩa kĩbĩtũkĩtio nĩ mbunge. Koguo mbunge ĩngĩremwo nĩ wĩra wayo no nginya andũ marĩ thĩna mũno nginya kabinda gagakinya gakũthurana rĩngĩ. Maũndũ ta maya andũ mararia ma mĩrimũ ĩno ĩroka acio nĩ maũndũ atũtangĩbota gũteithia ta raia wa kawaida, tondũ raia wa kawaida nĩ ũthuraga andũ magatwara mbunge, mathi mbunge magathiĩ gũthondeka mawatho ma gũteithia raia. Mothe mũingĩ nĩ ugĩte te mũiganu na nĩ ũkwenda kanitha rĩu ĩkorwo ĩkĩrũgama na gũkorwo ĩgĩtetera mũingĩ na njĩra nene na makĩria ihinda rĩrĩ gĩthurano gĩtigarĩtie makĩria mwaka ũmwe. Lakini bado you are the church, I am the church. Mwena ũcio marataithĩkĩra na kanitha ĩbataire rũgame na kĩhoto. Agĩrĩirwo kwaria tondũ thĩna ũyũ gũkorwo kwa andũ mothe twĩkĩte rĩu ona gũtĩ ũndũ mũndũ akoragua gũtĩ public participation tĩ kĩndũ mwananchi akoragua nĩ akarangwo akue kabora arĩ nake no gũtũruma nĩgetha rĩu ma MP aya no mo mamũbere bi athũngũ magatwarwo Laikipia base na kũrĩa kwa ũndũ ũngĩ. Ngiriboti nĩ Royal FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na tũrĩ oro ciĩgiĩ Ebola nĩ atĩ itemi rĩa thirikari cia kaunti harĩ kũramata rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rĩmũrĩkĩtwo na njĩra nene thutha wa thirikari ya bũrũri kũiyũkia waki wa iceceni cia mũrimũ wa Ebola itanyihĩire 23 guothe bũrũri-inĩ. Ndeto wa Kenya maroiga thirikari ya bũrũri ĩbataire kwĩhokera thirikari cia matũũra na njĩra ya kũheana kĩgĩna kĩiganu gũthĩngĩcĩra rũhonge rũu. Kwa mũhiano mũingĩ ugĩte nĩ kĩaga kuona thirikari ya bũrũri nĩ ĩragararire thirikari ya kaunti ya Laikipia waki-inĩ wa gĩceceni gĩa kũrigita raia a Amerika mũrimũ ũcio wa Ebola kũrĩa taũni-inĩ ya Nanyuki. Wacuka wa Kĩarie nĩwe waranĩirie na mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Rĩrĩ rĩendekithia rĩa gwakwo gwa gĩceceni gĩa kũiga keheri-inĩ na gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola mwena wa Laikipia rĩthiĩte na mbere na gũtũngio ũregani mũnene nĩ mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ndereti yegemainie na kwagararwo gwa thirikari ya Laikipia na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thirikari ya kaunti ĩno nĩ gũtuthũrĩte wagagu makĩria. Nĩ gũkoretwo na mgogoro mũno wa ngucanio gatagatĩ wa national government na county government na nĩ hakoretwo na lack of kejuge nĩ communication between the two factions and na ciothe nĩ wĩra wao nĩ kũrora mũingĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũrarehe tumbo joto mũno harĩ nginya the residents nĩ ũndũ wa kĩndũ tũtiramenya no wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũndũ ũrĩkũ. Mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado arĩa twaranĩirie nao maugĩte maũndũ mangĩhĩta na mũrigo ũngĩkomera thirikari ya kaunti na ũguo kwaga kũmakuruhania nĩ kũrekĩrĩra ndeto ĩno nganja ona makĩria
makeria. Njĩtagwo Wambui wa Munyi, mũikari wa Kajiado. Ũhoro ũyũ wa Ebola facility ĩyo ĩrakwo mwena wa Laikipia. In my opinion, ndĩrona national government nĩ yabatiĩ kwarĩria county government tondũ guoka kwa Matters Health ĩkoragwo devolved and kwĩna docket ya health county-inĩ ya Laikipia. In case mũrimũ ũyũ ũngĩthiĩ wongerereke na andũ a Laikipia magwatio nĩguo rĩ makwambĩrĩria na blame county government tondũ ĩna docket ya health matanakinya harĩ national government. So with that nĩndĩrona thirikari nene ena handũ hatanathiĩ wega. Harĩ maya mothe mathiĩte na mbere na kũria thirikari gũteanĩria meciria maya amu nĩ mĩtũrĩre ya Akenya ĩraigwo hatĩka-inĩ nene. Nĩ wega thirikari nene involve thirikari ya Laikipia tondũ ũndũ ũyũ walipuka thaa ici ndũlipukĩte rĩu makambia ku blame county government na matiamabangire. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado Getwo Wacuka wakiarie. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthurana wega rĩu nĩ tũkomana wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mushi watu ginotana. Kanitha wa Kimuri. Tukahoya. Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia. Tukagosha Ngai live. Andũ arĩa thingu na holeri. Ngoro njega ciyũire tha. Tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru. Nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ. Ngerekano nayo. Na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita. Mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inooro na mũturi wa mũirũ. Gacai kagirite gimari nĩ thaka njerũnywa tũcabaci natuo twororo na tũkoragwo na feji thĩiniĩ maguta ma kũruga nĩ matheru na matingĩnyitana nginya itata rĩa mũico. Indo ici ũracigũra nduka-inĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe kana kitushwari.com. Dola nĩyo ĩrarĩa mũcamo ũrĩa ũratũnyitithania kĩrĩma gĩothe. Macani ma dola, maguta ma kũruga ma dola, mũtu wa ngima wa dola na dola all purpose. Dola neo vibe indo njega kuma Dola Group. Mũrĩmi ũyũ nĩ mũrĩmi namba ĩmwe ndĩrenda gũkwĩra atĩ bataraitha ikoragwo irĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ harĩ bataraitha ya kũrĩa na tĩri nayo nĩ ikaraga ĩngĩkagucio nĩ mũmera na nĩ harĩ folia kana bataraitha ya kũhuhĩra neno ĩrĩagwo hau nĩ mũmera tondũ kanua ka mũmera nĩ mathangũ. Bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ĩrĩa ũngĩhũthĩra wĩ ta mũrĩmi ĩtagwo Wuxo Macromix. Bataraitha ĩno ya Wuxo Macromix ĩkoragwo ĩgacĩrithĩtio na ĩkoragwo na NPK ya 24-24-18 kuonania atĩ nĩ bataraitha ũngĩhũthĩra mahinda-inĩ mothe harĩ mũmera waku. Bataraitha ĩno ningĩ nĩ ĩkoragwo na boron, copper, zinc na indo ingĩ. Na njĩra nguhĩ wona wahuhĩra mũmera waku Wuxo maũndũ maku nĩ magĩrĩra. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ bataraitha ĩno ya Wuxo no ĩhũthĩrwo mĩmera-inĩ yothe kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahũa, macani, mũcere kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũrĩmaga na nĩgetha gĩkorwo gĩkĩgacĩra. Wenda kuona kĩama na maitho thiĩ ũgũre bataraitha ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ya folia ũhũre mũmera waku na bataraitha ĩno ĩtagwo Wuxo Macromix.
Murimi, ng'ombe yaku nĩ ĩrakũhe gacaũ o mwaka ta ũrĩa yagĩrĩire, kana ng'ombe yaku nĩ ĩracererwo kwenda ndume. Prolic maziwa kuma Medicel nĩ supplement na minerals iria irateithia ng'ombe yaku kwagĩrithia ũciari na kuongerera iria na njĩra nene. Prolic maziwa nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia Agrovet iria hakuhĩ nawe. Mũikari wa Nyeri na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwakunja nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe. Tũcerere Nyeri Town, Osman Al Building kũrigania na Jambo MM Computers. No ũhũre thimũ 06120300845 kana 0722813840 warie na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Mũikari wa Nakuru na matũra marĩa marigicĩirie, wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tũginotana Inoro FM. Ũngĩenda kwanĩrĩithia kĩmenyithia o gĩothe, ũka wabici itũ Nakuru Town, Muthaiga Complex, ground floor, room 1, Padit Neru Road. Tũhũrĩre thimũ 051-221-3922 kana 0722-391-256 warie na mwaka. Mũikari wa Nakuru, karĩbũ mũciĩ ũyũ wa Tũginotana. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũngo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nagũtangĩria ũguo igĩrĩ gũkwĩra rĩu tũ irũngo rĩa kana kanitha-nĩ wa Kĩmũrĩ twĩna ngerekano tũkũhunjĩrio nĩ Pastor Riz Gushu. Asante sana, ona hana kama unedakuona we North Carolina. Na gesho kajira vika wa in charge wa ICK Rwathia Parish Fauru Karori. Ni udwago preside parental blessings well yesterday at Rwathia. Kwa Mr. and Mrs. Kamau Jeff na gikundi gĩa Super Women. Na ria maragethira Teacher Jakinzo wako wa Ben Nash. Benikani ya Ruafaraniki na members of the PCA Thirime Women's Guild. Thogota metagwo Women's Guild to Women's ni woman ni mũndũ ũmwe. Yeni na maũndũ makagira kathini wa Jogona ndiage kuona. Eni ona ni dona Adimiro King'ori wa Magumu na Kejira wa Kiritha uri Kenya juu kumanya daona rutuwira othe ya mukawa wa Pareo Nairobi Tomboya Street. Asante sana marathimo muno makiria tugitwara na wega tukiumanĩrĩria Florence Karani geithania kũrĩa kwa Nyumero na maũndũ marwagira kwagira muno makiria tukihoka mwathani tugĩtĩkia mwathani tukirekereria mwathani nĩ tondũ nĩ arũmbũyagia andũ ake na akamahotanĩra ona mbũrũ matigari be kũrĩa mwena wa Nyeri nĩ ndakuona wa Gĩthaiga wa Rũngai kanjĩra wendithĩria happy birthday ya your grandson Jeremy Koineme Ngũrũ ina atumia othe a PCA Shalom Church kũrĩa mwena wa Rũngai magĩe na mũthenya mwega wa Women's Guild. Asante sana. Tuthiĩte ũguo wega na mbere tũkĩhokaga mwathani na tũgĩtĩkagia mwathani atĩ nĩ akũrũmbũiya andũ ake. Martin Kaukamano wa Nyahururu nĩ ndakuona na Samuel Maina Mataiga ũrathimo nĩ mwathani na tũthi na mbere na kwĩhoka mwathani nĩ tondũ nĩ kũrĩ umithio Jamba wa Makutano ma Sagana. Elija Ngari ũrenda kũhe pore Darin King twahurũkirie baba wa Friday rĩu nake sister ya Daring aracoka kũhurũka Ngai amahe hinya mahinda-inĩ maya. Pore sana kuri family kama Kasten unajira jeshi yothe aduthi ya Igatoni kwa right stage sana. Asante sana marathimo na wewe wothe we mitambo-ini urathimo haria hothe uri Ngai agwike maundu mega na motugi na magegania mujia Mwangi Macembe wa kuria Githabai na kanitha wa KAG mũrũ wa kina mũtungatĩri Kahora othe mageithĩke Jotha Fundegwa we kuria Ciaro geithĩka mũno makiria ona
Ankomoria na Gilbis, asante sana. Ona Esther wa Karaja wa Kairoma mwa Eunice Guju Karaja na Retete PCA, thank you so much. Rewatirio doge rigithia ino by the way ne theme ya mwaka wa 2026 ya tumia giro ditheni wa kanitha wa PCA hinya wa wetekio. Ni ati akorosai igere mohari wa mugwanja na ni kurugama wega na kwihanda wega wetekio-ine nigetha tuigire ngerekano-ine na maundu moke mega muno makeria. And congratulations, Women's Guild. Atumia othe agiro dio mothe megutuga kwa ya members no igwa rwimbo ruria rurigithetio rwa thimu ya mwaka wa 2026 hinya wa witikio na kuhandwo wega thiini wa Kristo thimu ne akorosai igere mugwanja matina nuna maina ya jera maita ya jera kanitha wa ICG Church Umade na Nyuki Mageitheke Esther Chea wa Mangu Parish Esther waji kwa gajira Women's Guild the Mangu Parish magie na muthenya mwega na ndumiriri ni nyingi muno makeria ona ndrona ngero moko ni arecho wa kimotho na keno muthiritu ni hega muno ni kugosha wathe na kwambararia watheru maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Ona Joseph Degwa ari kuria cia twajira ni ageithika muno na ajira mamua wari Sinyambura Gicuru na atumia othe Dr. Adha Nakuru magie na Women's Guild Sade Jega na Dathime ni maundu-ini mari mothe matira gikorwo magike huba itamba yaria murare commissioned na ne premium muririkane miraini no haha mbere iri na eci giturumeirwo na toguo ningi riu na wari angiarumiriri megwekera cia white mugitinde wega na mugie na igongona riega rooted and built up in him and established in Christ.
nio thimu yao na rezi muthoni ndona ni muthirito thengio muno na murathimo na mukirugamirira witikio wanyu maundu-ini mari mothe gwire maundu ni maingi matari maringithie thengio muno makiria na nitugitwaranite wega wa karugo thengio muno makiria no kanjira mwarimu muna pore ni gutugo na mamu wa Maritha Njeri wa Kariko Gatundu ni Njega Karugo chairman na muthuri gwetwo George Ng'ang'aike wa marema geithike na family yake yothe nyina wa George na ithe wa George mugeithike na family yanyu yothe na murathimo muno makiria na Ngai amuturie wega-ine wake na engineer Irogo na Ndakathi na PCA Karen yothe fraternity ginya mutugata Simon Kamande na Festus Gitonga wote msalimike sana reure twi haha kerekano na ni ati Irogo ni ageire na kiroto giki kia Irogo kiari kiroto gia kwambata kirima na kirima giki ni gietigiritwo ni andu aingi muno makiria Irogo ari ona kiroto tini akambata kirima giki na arikie na gugikinya atiri katwamba turirire maribu ni agire kugaruruka originally done by Mutugateri Faustin Monish na Muriria Maribu. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya Malebo, bado hajabadilika, sasa siimbi nalia. Mpenzi wangu rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utoto tulicheza pamoja, sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga, si yeye peke yake, ninao wengi rafiki. Niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili, wengine wamekubali, wamemwamini Mwokozi. Yesu amewasamehe, amebakia Malebo. Tafuta aninunulie changa, bangi, sigara na bia. Nikimwambia Malebo ninunulie chakula, matusi atanitukana, amelalia masikio. Amenitusi Malebo, uongo kuninenea, mimi nimemsamehe, najua tatizo lake. Yeye mfungwa wa dhambi, anataka ukombozi. Atakapokubali Yesu atamkomboa. Na kuita Malebo, uje kwa Yesu utubu, yeye ni mwenye huruma, atakusamehe kabisa. Jina lako la Malebo litandikwa mbinguni, utakuwa kiumbe kipya, ya kale yote yapita. Alivyokuwa mbaya tangu alipokubali kumpa Yesu maisha, ameshabadilika, sio mrefu wa kale, sasa naihubiri injili yake.
wake Mwokozi. Na wajua vizuri pili na tatu pamoja walivyokuwa wakali watoto wa mtani. Sasa wameshaokoka, wamechanua vizuri, wote wameshaolewa, wana watoto nyumbani. Meshanawa mikono, damu ya Mwokozi daima. Yesu anayekupenda njoo kwake anakuita. Unanijua vizuri, sina haja kueleza. Yesu linibadilisha, nawe takubadilisha. Kubarikiwa nayo. Mushi watu binotana. Yesu Mungu. Anakuita ulivyo, uja kubadilishe. Acha kutia mashaka, anajua kazi yake. Kazi yako kuamini, kutubu makosa yako. Yes. Akusamehe na kukuosha kabisa. Oh yes. Marebo zajia ugarurire, zajia uhonoke marebo, zajia uhutio rege marebo, zajia no ugarurire vio marebo. Ukorwo ukihujia no gicokerera Mwathani, nake nĩegũkũrekera na kuohere mehia maku mothe na gũkinyerie wega wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na hena family hoya Wachira wa Mĩthanga, Ruvers Wachira wa Mĩthanga, nĩ matigĩtwo nĩ baba wao retired elder, senior retired elder Joseph Mĩthanga wa Mũitĩrĩri wa PCA Turi Succession. Na pore sana nginya kuri family kuri PCA Mianzini, Turi Moro na entire Turi Farmers Fraternity na family mutigitwo ni muthuri uyu gwitwo senior retired elder Joseph Mĩthanga Mũitĩrĩri wa kuria PCA Turi, na agathikwo muthenya wa gatatu igogona ria mahoya na mathiko ni kuria Turi Farmers wa gatatu mweri 10 mweri uyu wetandatu kwambĩrĩria thaa 4 na rohuruko horo retired elder Joseph Mĩthanga Mũitĩrĩri. Iyo na aria giothe maragerera moritũ matiganĩte, Ngai aromũririkana na mwike maũndũ mega. Estadegwa muthure muthirira thoma yaku turikie pamoja, karibu sana. Umuhathio gutwara ku Esta riu tugũgũikara atia na ruse wa kumbuka. Thengio muno ywa kazi no daruse Shega, muthenya mwega ari kuria Thigio Parish. Asante sana. Tenga ukamania jiro muthende na roho wa Daudi wa gũgoca Mwathani. Thengio tugutiganĩire irũngũ nĩ mwanake wari mwĩthĩ ena kiroto na nĩ kwari na kĩrĩmendaga kwambata, na kĩrĩma gĩkĩ nĩ gĩetigĩrĩtwo muno makiria, na andũ aingĩ nĩ metigĩrĩte kwambata kĩrĩma gĩkĩ. No irũngũ akiuga karĩ gani iko nini, irũngũ agĩũkĩra rũcinĩ kũrĩ tene muno makiria, na akĩambĩrĩria rũgendo rwake ena mayũ, ena shamba, ena wĩtĩkio atĩ gĩkĩ kĩrĩma mimi lazima nifike Kasoromondo. Kasoromondo ni Gathoromondo ni haria Gacombere. Rĩu nĩ atĩ irũngũ agĩkiumagara agĩthiĩ na mbere na kwambata kĩrĩma gĩkehanda, gĩkang'athia gĩkehanda na gũkĩgĩa na uo nyingĩ muno makiria, mahiga namo magĩtendera na manatitha rĩrĩa ngũigua ta ingĩnoga, na mahinda maingĩ irũngũ akĩigua aca niĩ nĩ ngũcoka na thutha, niĩ ndihota gũthiĩ. Na akĩambata rĩ nĩ acemania na mũthuri warĩ mũkũrũ, onake wĩra wake warĩ wa kwambata irĩma. Ahurũkĩte handũ aikarĩte hau ahurũkĩte, akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ, akĩra irũngũ atĩrĩ, ndona we mwanake mũnini mũno, no ndũgatinde ũkĩrora tu o Gacombere ga kĩrĩma kĩu, no nĩ atĩrĩrĩ rongoreria ikinya rĩu rĩngĩ ũgũtacũkia, itacũkia rĩu rĩngĩ ũgũtacũkia, ikinya rĩu rĩngĩ mũtaco ũcio ũngĩ ũgũtacũkia rĩ, ũrore guo mwene
haria hangi ugukinya nake mwira atiriri uraihu munene ri na gutorania kuna ukinyagwo ni aria makoragwo magikinyukio kahora o kahora toratuga gukinyukia o kahora na mana titheru na irungu akigwa ciugo icio cia mwikira mayo na irungu riria igwire ihoro wa mwikira mayo agithii na mbere na kwambata kirimo kahora ni kwari na hindi atirithukaga na agatenderuka na kuri hindi aiguaga munogu muno irungu na kwi hindi aiguaga ni egutiganiria no ihinda riothe arora thi kuria imite akona nyumite kuraya muno ndingicoka na thutha ona kaina koiga guthie ne guthie ti gucoka na thutha na agathi na mbere atekurwo ni hinya na thutha mathaa maingi irungu agikinya gacumbiri ga kirima na rugama hau akirorera riũa rĩkĩratha akĩigua kĩũndũ kĩa hinya mũno thĩinĩ wake na akĩigua atĩ na mana ti itherũ kĩrĩma gĩkĩ to gũcenjia gĩacenjia harĩa ararĩ no nĩ atĩ ona mũtugo wake nĩ wacenjio na nĩ atĩ kũgiginyana gwake nĩ gwatũma agĩe na hinya nĩ gwatũma ohĩge nĩ gwatũma ona agĩe na hinya wa kũhota gũthiĩ na mbere na rũgendo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wenda gutoria wenda gutobora no muhaka okiriririe no muhaka umiririe ni uricemanagia na moritu ni uriragwo ndwihota ni urihũthagio ni urimakagio ni urinyanyagwo ni uriringithanagio na aria angi ukirwangania no hota ukirangania na maundu maria mangi no ni atiriri kiririria umiriria no going no falling na ni atiriri uririkane editi na ndiho ni party kana ni rwega ni gicunjĩ kĩmwe kĩa mũtũrĩre na ti ndariri cia ũkwĩra ũtiganĩrio ũndũ ũcio reka na nĩ atĩrĩrĩ gũtorania kumanaga na gũkinyũkio kahora ikinya rĩmwe kahora na nĩkĩo Filipi nyamũhari wa 13 tuga atĩ nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya na ũguo nĩguo gũkũhoera atĩ rũcinĩ rũrũ Ngai mwega na Ngai mũtugi andũ aya kumwathani mena nditi mang'etheire mena irema magũbatara kwambata mena maundu mabatie kung'ethania namo na kuhura namo mena irema cie mbere cihandite mbere ya mateithie gutacukio kahora guthio kahora mateithie mwathani nginya matuikanie kiriti mambate gacumbire makuone matoranitie ugocwo no kumio na wambarario ni tondu wi Ngai witha na wi hinya na wi mutugi thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru twahoya ona twetikia amen na nikio turaina na rugendo-ini ruru rwa witikio nikucothereria gacumbiri tukona Jesu atwetereire na ni mana ti itherũ turikie rugendo atuhimbirie atwire ti itherũ turi atoria na maundu mothe na irema ciothe urwambata urotoria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ni tondu kwĩ Ngai ũteithagia andũ matoranie Sarakei haha harĩa gacumbiri ni ndirona Jesu na no ajetereire ndikie rugendo ahimbirie na moko meri ajire ndi mutoria oh yes na thutha thuno idengerete kuigwata igĩikara thĩ niĩ huroke no ningĩ thũ nĩ kũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thuno idengerete kuigwata igĩikara thĩ niĩ huroke no ningĩ thũ nĩ kũnyita no Ndirona Jesu no ajetereire quiero na moko na jera
moko wehe nyagetominie nejowe Jesu wakwano ajeterere ahuro kiemadena mothe mathe na aje yawe mutonya wehe nyagetominie nejowe Jesu wakwano ajeterere na aje ewe moto erona cheso no aje tere namoko namoko namoko
kilele, namuona Yesu. Ananisubiri, nimalize salama, anikumbatie kwa mikono yake, na aseme mimi mshindi. Inua sauti sema, pale kilele, namuona Yesu. Anafanya nini? Ananisubiri, na mimi nifanye nini? nimalize salama, Anikumbatie kwa mikono yake, na aseme Oh yes, wewe ni hari agashubiri pare kirere nono naricha wajega kuria kwa YouTube Elizabeth Wanjiru kana Shiro wa Koko wakiambu githugu ina family yao yothe kuria Kamba othe ginya twana koni na Tony othe na mamu wa Masi akuria hari agathangari primary school ati umewamisi sana ukiwa Lebanoni. Esther Karaja, Jogona Nicholas, Amos Roita, Peter Mwagi kuma mwena wa K Road kanitha wa Free Pentecostal mwena wa Kirima Ndungiri service njega na Ngai aigwe makaya mao danu wa wadu wa Shamata po kama UPC Roviri Church na Ivasha South Lake Parish ape umasgio disande njega ni ndiramuona inyuothe Njuguna wa Muthiru wa Esther Jerry Elizabeth wa Boy Jacinta wa Boy aya ni aria mari kuria live ya YouTube Piuzi Joro wa kuria Gituro na waona nyinyi wote mbarikiwe sana na Shiro wa Zima ni matigeto ni mamu wao etagwo nyina wa Kanyoro mamu wa Shiro wa Zima nyina wa Kanyora ni ahurukite na gathikwo Friday next week ni mweri twerofu na igogona rigakorwo kuu kanitha-ini wa Muthwa-ini PCA Church Compound macoke mathie mucie ko ni kindu mita 300 kuma kanitha-ini na rohuruko horo nyina wa Kanyora na zero wa Shiro wa Zima mukige na thayo na yua mamu nyina wa Kanyora huruke horo ndirake na muno niwe wothe ndirona aruso wa kubuka mundu gwitwo Julia Wanjiku Savasino me kajira mena maito Catherine Njeri wa Mainyina wa Bute mari mwena wa Gaturi location Mugeka Kadiro thegio asanti sana tuthina mbere na kwihoka mwathani mutungatiri Njuguna wa KAG Kagari kajira mwena mucamani wa District Council mweri kenda kuria KAG Kagari Church thaa 3 nothe ni anyiti ogeni muthoni wa munoni aurajira mitambo-ini geithania kuria Gatundu ona thiga wa mununga ni ndamuona asante sana na Reverend Elijah Gari wa ACK urathimo muno makiria tena gwere pore family ya Mr. Obara akuria Jura Murungaru nire matigetwo mvava mweri mu Mr. Obara uri gathikwo Tuesday ayomererie magie na hinya mutungatiri Ngugi wa kanitha wa ACK Murungaru Parish ni ndakuona ona Samima hehe ni ndamuona kajira ko mitamboni na ni murathime muno makiria utinde wega na urathimo ni mwathani ona warea moko ino na korino othe hariria na njira mwena memorial service ya Pastor Joel Mwathi PCG Bahati thaa 8 na mathiko ni Tuesday rothigite poreni sana shesheni hakuhe na ng'ang'a wa Njoroge ni aroka ithaa rikihanda mohoro-ini maitu ithaa rikihanda ni ati mamwe wa maria ng'ang'a wa Njoroge atwarire ni Cleophas Marara kuga ndugu yake na Rigathi wa Gachagua nota gikwa na mukungugu wakiwa gicocani gia kurigita raia Amerika murimu wa Ebola kaunti-ini ya Laikipia kwambiriria na njira ya thiri na thirikari ya Amerika kuria mabũrũri ma Rũraya magathe mbũrũti cia mĩhaka ya mabũrũri mao macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩa handa na ng'ang'a of Njoroge aka Baba Wayne Waza macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda shesheni hakuhe nawe ni nane mucie wa tugino tano yo Inoro FM Ngai atũrathime atukinyerie wega wake akũrathime andathime atũrathime in Jesus name amen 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 Rĩu tũrethagathaga na nĩgetha tũkorwo nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa kĩhunjio ihinda rĩtarĩ haraya na nĩgetha tũkorwo tũkĩigua ũrĩ igũrũ rĩroiga rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ na Ngai mbere nĩ tũgũtobora na nĩ tũgũtoria na nĩ gũkwagĩra
kuri ari othe metikitie na makehoka mwathani rugendo-ini na maundu-ini mao mothe makagira na hatiri undu na hatiri nganja. Uyu ni mucii wa tuginotana Inooro FM yani riu kihunjio ni wa giki na tukorwo tukihunjirio ni mutungatiri Liz Gushu. Karibu sana. Nĩndamugeithia rũcinĩ rũrũ arũmĩrĩri othe a Inooro FM nganyiha mũno arĩtwa rĩakwa njĩtagwo Pastor Liz Gushu na ngoragwo ngĩtungata na kanitha wa Christ Revelation Embassy gũkũ Ruiru. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kanya gaka hetwo nĩ ndungata ya Ngai mũtũrĩ wa mũirũ nĩgetha tũiguanĩre kana tũiguithanĩrie ũhoro-inĩ wa kiugo kĩa Ngai mũtanamba gũthiĩ makanitha-inĩ kwanyu kũrĩa mũtungataga kana mũgatungatwo. Mũthenya wa ũmũthĩ njĩtĩkĩriai tũthome na inyuĩ ũhoro wa wendo wa Ngai harĩa tũkwambĩrĩria na ibuku rĩa Aroma 5:8. Aroma 5:8 yugĩte atĩ nĩ onanĩtie ũrĩa atwendete nĩ ũndũ o rĩrĩa twarĩ ehia Kristo nĩ atũkuĩrĩire. Nĩ onanĩtie ũrĩa atwendete nĩ ũndũ o rĩrĩa twarĩ ehia Kristo nĩ atũkuĩrĩire. Tuma hau tũthiĩ thĩinĩ wa Johana wa mbere 3:1. Johana wa mbere 3:1. Onei wendo ũrĩa Ngai ithe witũ agĩtwendete naguo kinya tũgetagwo ciana ciake. Onei wendo ũrĩa Ngai ithe witũ atwendete naguo kinya tũgetagwo ciana ciake. Ũndũ ũyũ nĩ wa magegania ndathoma part A na ikauga atĩ hatirĩ nganja tũrĩ ciana ciake kũna. Hatirĩ nganja tũrĩ ciana ciake kũna. Twathoma Johana 3:16 ikauga atĩ Ngai nĩ endire kĩrĩndĩ o ta ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha ũrĩa wothe ũkũmwĩhoka ndakanore no agae muoyo wa tene na tene. Ndĩrenda gũbundithia ũhoro wa wendo wa Ngai na njuge atĩ wendo wa Ngai ndũhana wendo wa andũ na wendo wa Ngai ti wa mũthuri na mũtumia. Wendo wa Ngai ti ũrĩa wendo twendanaga ũkaigua nĩ wendete ũyũ kana ũkenda ũyũ na mwatigana ũkaigua ta akũmena. Mwatigana kana wamũhe kĩndũ agakwenda makĩria kana mũikarania agakwenda makĩria mwahĩtania agũgũthũra kana akaigua wendo ũcio nĩ wanyihanyiha. Wendo wa Ngai nĩ Ngai. Wendo wa Ngai nĩ Ngai na wendo wa Ngai na kĩonereria kĩa rwendo rwa Ngai nĩ Ngai we mwene. Kuga atĩ Ngai we arĩ wendo ndangĩnyihanyihia ona ndangĩricũkwo. Wendo wa Ngai nĩ iheana rĩake na wendo wa Ngai wonekanĩte iheana rĩake nĩgetha ũkorwo atĩ nĩ ũgũfix mũndũ harĩa arĩ na ithenya kana harĩa mũndũ arĩ na ũhoro wa kũgũa kana harĩa mũndũ atakinyanĩire. Koguo wendo wa Ngai ti indo, wendo wa Ngai nĩ mũndũ. Wendo wa Ngai ti indo, wendo wa Ngai nĩ mũndũ na mũndũ ũyũ nĩ Kristo Jesu. Atĩ ũrĩa Ngai atwendire agĩtũhe mũriũ, ũrĩa Ngai atwendire agĩtũhe mũriũ. Ngai ndendanaga akaheana ngari, Ngai ndendanaga akaheana manyũmba, Ngai ndendanaga akaheana ciana, Ngai ndakwendaga agakũhe mbeca. Ngai endanaga akaheana mũriũ. Na wendo wa Ngai nĩ mũkũrũ gũkĩra magwa maitũ. Wendo wa Ngai nĩ mũkũrũ twakorire aheanĩte mũriũ. Atĩ rĩrĩa twarĩ ehia Kristo nĩ atũkuĩrĩire. Koguo ndetereire ithuĩ nginya twagagĩrie mĩtugo, ndetereire ithuĩ tũciarwo tũkorwo na mĩtugo mĩega nĩgetha twende. Nĩ kuga atĩ Ngai ndakwendaga tondũ nĩ weka wega na Ngai ndakwendaga tondũ nĩ ũrĩ mĩtugo mĩega na ndagagũthũra tondũ nĩ ũrĩ mĩtugo mĩũru. Ngai endete ũrĩa wĩ njera ũrĩa ũroroganire ira na akenda ũrĩa ũraire kanitha-inĩ akĩhoya. Atwendete na rwendo rũmwe na agatwenda na rwendo rũigananĩire na ihotha rĩake rĩa wendo nĩ mũriũ Kristo Jesu. Ihotha rĩake rĩa wendo nĩ rĩkũrũ gũkĩra rĩrĩa waciarirwo. Ngai atwendire mĩaka 2000 mĩthiru agĩtũhe mũriũ na mũriũ agĩkua tũrĩ o ehia, tũrĩ magwa-inĩ ma mehia tondũ mũndũ nĩ agũire na nĩgetha atuĩke wa gũcokererio kũrĩ Ngai na kũnyitithanio kũrĩ Ngai. Ngai agĩtwenda mũno akĩruta mũriũ. Koguo Ngai agĩkwenda ti indo akũheaga
ona ti maundu akuheaga maingi ona ti ati ni akuhe muthenya uria tugaga ati ni turamwendete no Ngai aramwenda makiria gutire makiria ma Ngai kwenda mundu-ini no uria Ngai atwendete naguo ni ahothete thiini wa murio na gutire mihumu ithimaga wendo wa Ngai. Ngai atwendete agatunengera murio ni uhoro wa tene na tene utangigana na mihumu. Murio ni muoyo wa tene na tene utangigana na mihumu ya mundu. Koguo tutingiuga ati uria turamwendete no Ngai aramwenda makiria. Wendo witu tando ni uri uhoro wa gutithia tondu na ningihenda rucio ni ngoigwa ndemena hanini ngathie cicio-ini ngehakania mafonda ngathie cicio-ini ngona ndihana uria nyendete na nikio rona andu makenjia kwihikirira miri-ini yao na kuongerera miri-ini yao kana kunyihanyihia kana kwiongerera miri-ini ni tondu ona ithu tutingihota kwiyenda kikurumia no wendo wa Ngai ni murumu. Wendo wa Ngai nduhothagwo indo-ini na wendo wa Ngai ndagakwenda muno akuhe ngari ni nyinyi muno gikorwo igithimo kia Ngai githimo kia wendo wa Ngai tondu ngari ukuheo muthi rucio mitware garaci ukuheo muthi rucio kurumane ukuheo muthi rucio thie na rucio kure no wendo wa Ngai gutire hindi ugacokio garaci na gutire hindi ukamethererwo ni mundu. Wendo wa Ngai ni Ngai we mwene na ndamenyagirirwo aheanite thiini wa murio na we kwamukira murio no wamukirite wendo wa Ngai. Twendaga Ngai na Ngai twendaga Ngai na wendo wake na kumwamukira ni kwamukiria wendo wake na kwamukiria Kristo ni kuga ati ithuĩ tũrĩ atherithia kaimana na ithuĩ tũrĩehererie thitango na ithuĩ tũtiri uhoro wa mehia onarĩ. Koguo muthikiriria wa Inoro FM ni ngwenda gũkũmenyithia ati wewe mwende ona ndũkanecũranie kũigua Ngai ta gũthũire tondu mahoya maku matire maroka into manifestation. Kwaga kuona manifestation ya mahoya kana kuona aja ya mahoya tikuga Ngai ni aguthuire. Kwaga irio tikuga Ngai ni aguthuire. Kwaga makari tikuga Ngai ni aguthuire. Wendo wa Ngai nduihuragwo guo. Irio ni nini muno na kiria giothe gia guthira ni kinini muno gia kuihura wendo wa Ngai. Ngai ihurite wendo wake thiini wa murio na ihuraga wendo wake thiini wa Ngai. Uria wothe uri thiini wa Kristo ena wendo wa Ngai murumuki na ndukenyenyio onari na ndakaũnyihanyihia ona kana utuike ni wongerereka makiria tondu we ni warungaria mithire yaku. Ngai akwendaga na ungai wake na gikiro giake we mwene. Rucini ruru gwenda gutigana kiugo kiu na ngwire urathimo hau hangi njikirie ndungata ya Ngai muturi wa muiro nigetha anyitirire. Bless you. Have yourself a good one today. Amen. Amen, amen. God bless you too, Pastor Rizzo Gushu. Uyo ni mushie wa tuginotana Inoro FM. Ngai arotwika maundu mega ro kumenyera ro kuonekanira wendo wake orotura iguru riaku kumenyagira na kureithagie na kirathimo giake gitura iguru riaku riu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Na Gladys wajikwendo na nyandikira ndumiriri kwa Facebook. Ngai arokuiguira mirango wone wira thiini wa ritwa ria Jesu. Aris Muthoni Savashino mewa irimo akago Dush Aris. Asante sana. God bless you and do you good. Tugithio gwa tukire kagiriria githomo muthenya wa umuthi tugitwaranaga hamwe na mutungatiri kigathini ndakuna na Bishop Peter Jega na Canon Peter Karanja othe mageithike muno makiria ona mukoino wa Bobo wa Kivathithi kuria kaga thengio muno na muthe Mwangi Njogo wa Icagaciro kuria Tetu ni ndakuona na mundu ranjira ati muhanire pore gwe Kijivu wa Idethi wa Ratho ni gutigwo ni mutumia wake Joyce ona Ngugi wa Nyao ni gutigwo ni naibu wa ona matukio ni Tuesday kuria Kandarasi wondu gwo ndariko jaba makutano thengio agicokia ngatho ri othe maranyitire family ya Warispa hindi arahurukagio kuria mwena wa Makuyu Maragwa na muri mutumia wake na ciana othe mugie na thayo na mumiririo ni mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona kawaya ugeithike muno no geithanie kuria gugwitwo mwena wa Rwai. Haleluya togetuka Mesia gioka Mesia goka getana soro akayoke uago tokaina rwimbo rwa Musa na rwimbo rwa Yeshua Mesia twenaina ndairia cia mugeto.
twasemania na Monokia atondore tondoke tuikorogania na Mesia tukaina nginya Sayuni haleluya tukaina rwimbo rwa Musa na rwimbo rwa Yesu Mesia tukinainda ndairia cia mugeto Muthenya ucio nitũkerago ũyũ nĩwe Mesia yacua ũrĩa tũtũire tetereire nĩtũkene tũcanjamũke tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yesu Mesia twĩnaina ndairia cia mũgeto andũ a Seventh Day. Oh yes, tukainaga. Hey, thank you. Ayo ne kavaru boro original ne tuone brother Java. Ayo ne kavaya Masai Mukorino. Na manati theru. Goko ne kwa Inoro mushine watu gino tana. Inoro FM. Na uko ne gwa tukari hasora tukaikara matuine. Na ngakena muno na ngagatha Ngai ni tondu waku we wothe wi mitambo-ini. Riu tuthiite kuingira irungo ria gatano na ria muthia ria kanitha wa Kimuri. Na Ngai ni mwega na ni mwihokeku na ni aturirikanite na ni atuhotanire na agaturumbuia na Ng'ang'a of Njoroge is in the house. Oh yes, Reverend Riohaha. Negua. No guthii na mbere na kukula mzizi. Oh yes, eat root. Yes. Gone godere kahoreirio rohaha. Negua. Ngithiaga na mbere na mawira 1 2 3. Oh yes. Tihindi marathon iragithii na mbere kuria CBD. Ndirona na kuhingitwo bara. Mahingite ciothe. Ona hatiri handu ngitonyera Nairobi umuthi. Kuhingitwo na kuhuriria ndungu. Negua. Nigetha mahenya magithii na mbere na njira njega. Mundu gwitwo Kingoria Ndimiro he gabica akorwo athondeka. Aturangithitie inyuiro cia maguta. Agaturangithia thingo na hingo ciene. Riu tukiri handu iguru twi nawe. Ni Kingoria Ndimiro waruta wira ucio. Negua. Ni tuguthuthuria ndeto na njira igwete nigetha tumenye kana ni akiagarara mawatho ma kindu gigitagwo cyber. Negua. Maria ma cyber crime. Negua. No tuthondeke mbeca na gacira kau. Na nikega mbaitha wira kero ucio ni ndona mabesa. Hau hena indo. Ni. Turikia na mundu gwitwo Sharo wa Nyaribo. Negua. Na Sharo ni akwenda atwire atiriri. Negua. He kiwanja kia ndege kiaruguritio kuu Nyaribo kirio muoyo kana nikianyitirwo ni mathina ma mwiri. Tata icio ni agutira. Ni thaa ithatũ cia rũcinĩ. Manyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Cleophas Malala kuga ndugu yake na Rigathĩ wa Gachagua note agĩkwa na mũkũngũgũ waki wa gĩceceni gĩa kũrigita ya Amerika mũrimũ wa Ebola kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia kwambĩrĩria na njĩra hitho na thirikari ya Amerika kũria mabũrũri ma Rũraya magathe mbũrũti cia mĩhaka ya mabũrũri mao. No egwandĩkane quarantine ũndũ ũcio no amba gũthingatwo nginya ndege tũronire cikĩgwa gũkũ cikĩiga macini ciao gũkũ no thiĩ matingĩhota gũtũrigita. On the one hand, we have American friends saying it is Kenya who requested for this facility. On the other hand, you hear William Ruto saying it is President Donald Trump who called him and asked for these things. This confusion. Mimi nataka kuambia watu ambao wanapeleka hiyo porojo kwamba sisi na Rigathĩ Gachagua tumeshikana kabisa. Hiyo ni porojo.
Tuhuthagira process yetagwo labor based kana community based area wira witu to involve technical people mauka maganeana advice na then project yegekwo involve local community. The men who fought and died here restored freedom to Europe. That freedom must be maintained by this generation of leaders and warfighters. Thaa ithatũ cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Atongoria na mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia mathiĩte na mbere kũregana na waki wa gĩceceni gĩa kũrigita raia a Amerika mũrimũ wa Ebola na ndeto cia kwĩhokeka ciroiga ona thengia ya ũregani ũcio mũnene waki wa gĩceceni kĩu nĩ wambĩtie na njĩra ya hitho kambĩ-inĩ ya jeshi cia rĩera-inĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Nanyuki kũringana na mbica cia rĩera-inĩ kana drone iria ciũkĩtio nĩ nyũmba ĩmwe ya mohoro kuma bũrũri-inĩ wa Amerika cironania waki wa gĩceceni kĩu gĩthiĩ na mbere ũkĩnyabarwo nĩ jeshi cia Kenya cirĩ ngwatanĩro na jeshi cia Amerika kũrerĩkana gĩceceni kĩu gĩgũkorwo na itanda 50 iria cikũhũthĩka kũrigita raia a Amerika arĩa manyitwo nĩ mũrimũ ũcio mabũrũri-inĩ ma Afrika ya irathĩro. Jathani Kamau arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kumbuka kwa ndeto thirikari ya Kenya utari na thirikari ya Amerika nĩ iraka ceceni ya kũrigita arwaru a mũrimũ wa Ebola kambĩ-inĩ ya jeshi cia rĩera-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia gũcũngĩrĩirie marakara na mĩrũrũngano ya mũingĩ. Nĩ ndeto yacũngĩrĩirie mũingĩ taũni-inĩ ya Nanyuki kũrũrũngana nginya kambĩ-inĩ ĩyo ya jeshi makĩregana waki ũcio. Handu matwakire bara maratwakira quarantine tutiaregana na quarantine no turaregana na kureherwo mũrimũ gũkũ thĩinĩ wa Laikipia ati turehere mũrimũ gũkũ na gutie maendeleo mangi atureheire gũkũ no maendeleo ma mũrimũ ũndũ ũcio nĩ tureganĩte toguo tũrĩ andũ a Laikipia na tũrĩ arakaru tondu kwaria thaa ici mũndũ ũrendaga gũka Laikipia kana gũka Nanyuki oke akombore hoteli ndangĩũka tondu nĩ igua quarantine irathondekwo gũkũ na tũrareherwo Ebola gũkũ ũhoro ũcio tũtingĩtĩkĩra aratũthũkĩria biacara. Thĩinĩ wa mĩrũngano ĩrĩa yacũngĩrĩirie andũ erĩ kũragwo mũingĩ ugĩte ikinya rĩa kũrehe bũrũri-inĩ arwaru a Ebola kuma na nja na gũkũiga hatĩka-inĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ wa Kenya. Okorwo thirikari nĩ ĩrahota kwamba gwaka quarantine ya andũ maramba kuma US moke mathondekerwo gũkũ na ithuĩ aikari a gũkũ tũrĩ na mateta ma kuga atĩ twĩna barata ici citũ citiakagwo no ĩgwandĩkane quarantine ũndũ ũcio no wamba gũthingatwo nginya ndege tũronire cikĩgwa gũkũ cikĩiga macini ciao gũkũ no ithuĩ matingĩhota gũtũrigita rĩu tũkarigwo atĩ twareherwo Ebola gũkũ na SHA ndĩraruta wĩra tũkũrora kũma andũ aikari a gũkũ. Ona ateteri a ihoto cia mũingĩ gũkũ Nairobi nĩ matũngĩtie ũregani ceceni ĩyo gwakwo gũkũ bũrũri-inĩ makiuga bũrũri wa Kenya ndũrĩ na ũhoti wa kũrũa na mũrimũ ũcio ũgwati wa Ebola. Tuambie tunajua Kenya haina uwezo, hata Amerika yenyewe imeconfirm that hawana uwezo wa kukimu Ebola. Sasa je, nchi kama hii bado inakufa na utapiamlo na malaria hizi magonjwa ndogo ndogo, muko na uwezo? Je, muko na uwezo wa kupambana na Ebola? Wabunge wa Kenya mnafanya nini wakati mahakama imetoa ilani shughuli za Ebola isimamishwe na Amerika inazidi kujenga hiyo quarantine center? Ĩrĩ nĩ rita rĩa 17 mũrimũ wa Ebola ũtuthũkĩte rĩngĩ na ndũrĩ wakinya gũkũ bũrũri-inĩ. Minista ndwari augĩte ona thengia wa igoti kũrũgamia waki ũcio na mũingĩ kũregana naguo thirikari ndĩkũgũagũa. Laikipia Abyss is one of the 23 quarantine isolation center we are building and we will not stop. This epidemic does not require any consultation. Handũ-inĩ ha Inooro FM njĩtagwo Jathan Kamau. Na itemi rĩa thirikari cia kaunti harĩ kũramata rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũmũrĩkĩtwo thutha wa thirikari ya bũrũri kũiyũkia waki wa iceceni itanyihĩire 23 cia kũrigita mũrimũ wa Ebola bũrũri-inĩ. Nĩ ndeto wa Kenya maroiga thirikari ya bũrũri ĩbataire kwĩhokera thirikari cia matũra na njĩra ya kũheana kĩgĩna kĩiganu gĩa gũthĩngĩcĩra waki wa iceceni icio. Kwa mũhiano mũingĩ ugĩte nĩ kĩaya kuona thirikari ya bũrũri nĩ ĩragire kana nĩ ĩragararire thirikari ya kaunti ya Laikipia waki-inĩ wa gĩceceni gĩa kũrigita raia a Amerika mũrimũ wa Ebola kũrĩa taũni-inĩ ya Nanyuki. Wacuka wa Kĩarie nĩ aranĩirie na mũingĩ kũrĩa Kajiado Kabine. Rĩrĩ rĩendekithia rĩa gwakwo gwa gĩceceni gĩa kũiga keheri-inĩ na gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola mwena wa Laikipia rĩthiĩte na mbere na gũtũngio ũregani mũnene nĩ mũingĩ matũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ndereti yegemainie na kwagararwo gwa thirikari ya Laikipia na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thirikari ya kaunti ĩno nĩ gũtuthũrĩte wagagu makĩria. Nĩ gũkoretwo na mgogoro mũno wa ngucanio gatagatĩ wa national government na county government na
na nĩ hakoretwo na lack of kenjuge nĩ communication between the two factions and na ciothe nĩ wĩra wao nĩ kũrora mũingĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũrarehe tumbo joto mũno harĩ nginya the residents nĩ ũndũ wa kĩndũ tũtiramenya nũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũndũ ũrĩkũ. Mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado arĩa twaranĩirie nao maugĩte maũndũ mangĩhĩta na mũrigo ũngĩkomera thirikari ya kaunti na ũguo kwaga kũmakuruhania nĩ kũrekĩrĩra ndeto ĩno nganja ona makĩria. Njĩtagwo Wambui wa Munyi, mũikari wa Kajiado. Ũhoro ũyũ wa Ebola facility ĩyo ĩrakwo mwena wa Laikipia, in my opinion ndĩrona national government nĩ yabatiĩ kwarĩria county government tondũ woka kwa matters health ĩkoragwo devolved and kwĩna docket ya health county-inĩ ya Laikipia. In case mũrimũ ũyũ ũngĩthiĩ wongerereke na andũ a Laikipia magwatio nĩguo rĩ makwambĩrĩria na blame county government tondũ ĩna docket ya health matanakinya harĩ national government. So with that nĩ ndĩrona thirikari nene ena handũ hatanathiĩ wega. Harĩ maya mothe mathiĩte na mbere na kũria thirikari gũteanĩria meciria maya amu nĩ mĩtũrĩre ya Akenya ĩraigwo hatĩka-inĩ nene. Nĩ wega thirikari nene involve thirikari ya Laikipia tondũ ũndũ ũyũ walipuka thaa ici ndũlipukĩte rĩu makambia kũ blame county government na matiamabangire. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado Getwo Wacuka wakiarie. Na atongoria a kĩndini nĩ morotetwo nĩ kũnĩra maitho nderetia waki wa gĩceceni gĩa kũrigita mũrimũ wa Ebola kũrĩa Laikipia kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Aikari moigĩte nĩ kĩeha kuona ahunjia makĩaga kũheana mũcango wao harĩ ndereti ĩno rĩrĩa Akenya marathiĩ na mbere kũmiugĩrĩria. Moigĩte nĩ maconoretwo nĩ ahunjia amwe arĩa kaingĩ monekaga thingira-inĩ wa iregi atarĩ gwĩciria na kũrũmbũiya maũndũ marĩa marahatĩka arũmĩrĩri ao. Johnson Mũrĩithi nake agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ. Ũmũthĩ abunjia mathi kanitha ũmũthĩ mari ũhoro wa mũrimũ wa Ebola na manyitane na mwananchi wa kawaida tithu tondu tu mwananchi wa kawaida tutirenda tuleterwo mũrimũ nĩ andũ ma Amerika. Mũndũ wa Amerika arwara nĩ atwarwo kwa Amerika. Nĩ mũingĩ matũrĩ-inĩ bũrũri-inĩ raugĩte nĩ ũkwenda kanitha rĩu gũkorwo gĩũkĩra na ũkorwo kĩrĩ na njĩra nene ndeto ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na makĩria ihinda rĩrĩ gĩceceni gĩa kũiga andũ ma mũrimũ wa Ebola kuma mwena wa Amerika ĩrathiĩ na mbere na gwakwo mwena wa Laikipia Air Base. Mũno kanitha nĩ ĩraremwo nĩ gũtũtetera mũno na kĩrĩa kĩngĩtũma kanitha ĩremwo nĩ gũtũtetera nĩ tondũ tũngiuga ũngĩenda gũtetera mũndũ no nginya ũkorwo wĩ principled no ũkorwo impartial. No tũkĩrora kanitha rĩ nĩ ĩraegemera mĩena ĩrĩa ĩrona ta ĩramakenia. Rĩngĩ ngwatanĩro cia makanitha nĩ ikoretwo ikĩonekana thĩinĩ wa thingira wa iregi ikĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũteti na rĩngĩ ngwatanĩro cia makanitha ikenda gũkorwo igĩtwo thingira wa iregi na kuga nĩ cikarĩte mũno itarĩ ciakorwo igĩtwo na kuga irĩ na namba. Tũkĩenda kwaranĩria nawe Your Excellency tugatũma marũa o maita merĩ na tũtigwĩte response. Nĩ wĩtĩkire marũa ĩrĩa twandĩkire mwaka mũthiru na ĩrĩa twandĩkĩte ihinda-inĩ rĩrĩ tũke twaranĩrie nawe nĩgetha tũkwĩre maũndũ marĩa tũngĩhoya ihoya ritũ na ũrĩa tũkũnyitĩrĩire ona tũrũgame nawe tũhoe hamwe nawe. Angĩrĩ mugĩte rĩngĩ makanitha no makorwo makĩremwo nĩ kwarĩrĩria ndeto ya gũtetera mũingĩ kuona makorwo magĩthura atongoria arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtetera mũingĩ. Ona kanitha no gekwaria tondũ mwarigia gũthura andũ na mathi nyumba icirĩro na ningĩ Kenya andũ nĩ very civilized nĩ moyo wega macira macio matuagwo nĩ kĩrĩa kĩbĩtũkĩtio nĩ mbunge. Koguo mbunge ĩngĩremwo nĩ wĩra wayo no nginya andũ marĩ thĩna mũno nginya kabinda gagakinya gakũthurana rĩngĩ. Maũndũ ta maya andũ mararia ma mĩrimũ ĩno ĩroka acio nĩ maũndũ atũtangĩbota gũteithia ta raia wa kawaida tondũ raia wa kawaida nĩ ũthuraga andũ magatwara mbunge mathi mbunge magathiĩ gũthondeka mawatho ma gũteithia raia. Mothe mũingĩ nĩ ugĩte ti mũiganu na nĩ ũkwenda kanitha rĩu ĩkorwo ĩkĩrũgama na gũkorwo ĩgĩtetera mũingĩ na njĩra nene na makĩria ihinda rĩrĩ gĩthurano gĩtigarĩtie makĩria mwaka ũmwe. Lakini bado you are the church, I am the church. Mwena ũcio marateithĩkĩra na kanitha ĩbataire rũgame na kĩhoto. Agĩrĩirwo kwaria tondũ thĩna ũyũ gũkorwo kwa andũ mothe. Twĩkĩte rĩu ona gũtĩ ũndũ mũndũ akoragua gũtĩ public participation gũtĩ kĩndũ mwananchi akoragua nĩ akarangwo akue kabora kabora. Arĩ nake no gũtũruma. Anegena rĩu ma MP aya no mamũbere bi. Athũngũ magatwarwo Laikipia base na kũrĩa kwa ũndũ ũngĩ. Ngiriboteri Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi.
Mutongoria wa kiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ni orotete uhinga munene uria wina thirikari ya Kenya ngirimiti-ini ya waki wa giceceni gia kurigita araia a Amerika murimu wa Ebola. Kuringana na Kalonzo, hari jamera hithanio ni thirikari no ya gatano thutha wa Amerika kuhithuria Kenya niyo yehoire giceceni kiu gia kwa guko bururi-ini. Orotete President William Ruto ni kwaga kuheana uma wa ndeto akiuria Kenya guthii na mbere guthonjera mubango ucio. On the one hand, we have American friends saying it is Kenya who requested for this facility. On the other hand, you hear William Ruto saying it is President Donald Trump who called him and asked for these things. This confusion. The truth of the matter is Kenyans are very unhappy about this, and they wonder why import Ebola. I mean, of all the things to import, it's not Ebola. Ihinda-inĩ riu ni acakaĩte ithagathago cia migomo ya arutwo mathukuru-inĩ iria igomeire guko bũrũri-inĩ. Endekithĩtie thirikari yũmbe kamĩtĩ ya mwanya gũthũrima thĩna ũcio, agĩkwo arutwo aingĩ marĩ na thĩna wa meciria ũrĩa ũracũngĩrĩria migomo ĩyo. Kalonzo araragia hwaĩ-inĩ wa irarĩ gũkũ Nairobi hĩndĩ ya kũrugũria mũtambo wa kĩrĩu wa gũteithĩrĩria mĩhang'o ya kambĩini ciake cia kũmatha gĩturwa kĩa president mwaka-inĩ ũkĩte. Children suffering mental breakdown. And we are saying it's about time to rescue the country. You talk about rescuing Kenya now. And so 15 months is not very far. Let us begin the rescue effort right now. Munini wa mutongoria wa kiama kia DCP Cleophas Malala ni agithitie kĩonio ũhoro atĩ kwĩna nyamũkano gatagatĩ-inĩ gake na mutongoria wa kiama kĩu Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kakamega, Malala oigĩte thirikari nĩ ĩratheremia mũhuhu ũcio na muoroto wa kũhaka Gachagua ndoro ya kĩũteti. Malala akinyĩrĩirie kuga thirito yake na Gachagua no hinya kũmĩthingithia amu erĩ acio nĩo ambĩrĩria a kiama kĩu kia DCP. Atarĩirie ta mũng'ethanĩro no megũthiĩ na mbere kũnyitana itanya rĩ gũkainukia thirikari ya Kenya Kwanza hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Uongozi wa Kenya unataka urafiki na makabila zingine. Hatuwezi sema ati tunasupport Muluya na sisi hatufanyi kazi na makabila zingine. That is why mimi nimejituma kuenda kutafuta urafiki na kabila zingine. Wakikuyu wale mnajua wako na numbers. Paka nifanye urafiki nao. Mimi nimeona hii serikali ya Ruto inajua inaenda nyumbani. Leo imesponsor propaganda ati mimi na Rigathi Gachagua tumekosana. Mimi nataka kuambia watu ambao wanapeleka hiyo porojo kwamba sisi na Rigathi Gachagua tumeshikana kabisa. Hiyo ni porojo. Wanataka kuleta porojo ndio watugawanishe, united opposition isishinde serikali. I want to say here, I have no problem with my party leader. I am the deputy party leader of DCP. Na mimi ndio mwanzilishi wa hiyo chama. Inoro Roshine. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tutirihire nja bũrũri kũrĩa minista ũrangĩri wa mbirarũ thirikari-inĩ ya Amerika Pete Hegseth nĩokĩrĩire thirikari cia rũraya nĩ gwĩtĩkĩria athami maiyũkie ũramati wa ndere cia maria mao. Akĩaria bũrũri-inĩ wa Faranja, Hegseth oigĩte itoi nyingĩ iria ikoretwo igĩtharĩkĩra mabũrũri ma rũraya aciũkaga ciehithanĩtie ndere-inĩ icio hamwe na mabũrũri marĩa orotete na njĩra nene Spain, Italy, Greece na Bulgaria. Akiuga athami makinyaga oro mũthenya makĩhũthĩra tũtarũ. Orĩtie thirikari cia gĩtaro kĩu kũrũmĩrĩra nginyo cia President Donald Trump ũrĩa ũnyitĩtie mboroti cia mĩhaka ya bũrũri wake nĩguo kũhingĩrĩria athamia maigĩrĩra. Sadly, today, different European beaches are stormed by different dangerous ideologies. Beaches in Spain, in Italy, in Greece, and Bulgaria. Boats and men arrive. When will European capitals do something about that invasion? Or is it too late? I pray not, and I believe not. The men who fought and died here restored freedom to Europe. That freedom must be maintained by this generation of leaders and warfighters, or what they fought for was merely temporary. Inoro Roshine. Nĩũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mushi watu ginotana.
wa Kimuri. Tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live. Andu aria athingu na holeri engoro njega ciyuirela tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Wenda ng'ombe yaku ĩkũhe rĩngĩ na ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, mĩhe Prolic maziwa kuma Medicel. Prolic maziwa nĩronekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20. Prolic maziwa nĩronekana duka-inĩ ciothe cia Agrovet iria hakuhĩ nawe. Prolic maziwa kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Muikari wa Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyuja twĩ Kiambu Town, Kiambu Post Office House, ground floor, kũrigania na stage nene ya matatu ya Kiambu. Tũhũrĩre thimũ 0722222272 warie na Mary Jabi. Kiambu, karibu mũciĩ ũyũ wotugi no tana. Inoro ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wotugi no tana. Muikari wa Thika na matũra marĩa marigicĩirie, wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wotugi no tana. Ũngĩenda kwanĩrĩria kĩmenyithia o gĩothe, ũka wabici itũ Thika Town, Babaisha Communication, Wetavia House, 2nd floor. Tũhũrĩre thimũ 0721793484 kana 06721491. Warie na Samuel Waithaka. Thika, karibu mũciĩ wotugi no tana. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo matano ma kanitha wa Kimuri kĩa Inoro, irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra mwisho ni kũfinish Kumaro hatiri odoge kwenza wa ilimu na wa Ibrahim Udongo na wa Dongo Bridget na Shirokim na Perisi Derito inyuothe haria hothe muri Ngai amurathime na mwike maundu mega tukirikiria githomo rucini rurwega ro muthe githuoko-ini wa Kamasharia mutungatiri muinami wa kanitha wa Stewards kihara wa Subukia umuthe ni Copsi Christi Sunday thĩinĩ wa kanitha wa Gathoreki mwĩrĩ na thakame ya Yesu Kristo na mũgĩa na Sunday njega mũno mwarimu wa Resi Njoroge njĩrathi kũrĩa PCA Karima Kogi Church Makoyo na Geithia wana Gilda santi sana tũgĩthiĩ wega na mbere kathini wa Jogona nĩ ndakuona Shoshwaro hiyo na njĩra Geithie Women's Gilda kũrĩa Makandara njĩra ndemere nĩ Josephine Kimani kũrĩa Boston. Asante sana na tugitwana na wega ni ndirona ona mamara ni akijana mugaithaniria PCA Kawa Farmers Fraternity magena Women's Guild Sunday jaga tugatione Patronel da Rosemary Wainaina mutumia wetu Mrs Ngonga retired Margaret wa Home othe kuma Farmers na your mom in love nyina wa Botekia Muiro Nyeri nyina wa John Yagagarithi Nyeri Kahiga na jeshi yake na wa Guru AKA Murefu magie na kiumia kiega thegio muno makiria
ana wafuraji wa kile wajana muragithii na mbere na gucakaya ni gutigwo ni mwana wa your sister in law arahuruka thao Godfrey Mwangi Gitau na turagithii na mbere na kumuhoera inyuothe muragerera morito na Ngai witu amuririkane na muhotanire na murumbuye maundu-ini manyu mothe na kwagire kuri ari othe mekwihoka Mwathani. Bigwa Msaviri Charles Gitonga Nyange ni ndirakuona Wandura weterere kiono komita ona na Gitau wa Turbo njira tumio othe ya Girodi na hapo mazgio dikoreria ni Nyambura mwana tumio othe kuria Turbo Parish Gitau wa Turbo the gio muno urathimo ni Mwathani acoka kiongo ni ndakuona Ngai witu aro kurathima ona toguo ningi tuthiete wega muno makiria ona Eunice wa Kimaru ajira ida family hani wa Ngari murata wa kwitagwa ni wa Ngari Rugo matigetwo ni mathaino na Nso wa Jiko Kamau na igogona ya koro isike St Stephen Kihara Tuesday mweri kenda shoki athikwo akwena Kihara secondary. Pore sana kuri family yo mahinda maya marito makiha ona maithori ona Samuel Waro aka Mathara wa Inoro Buchari kuri agatura ni ndakuona na wajira uko mitamboni na umebarikiwa sana na Mwathani arogweka maundu mega na motugi na magegania na tuthi na mbere na kwihoka Mwathani na gwitikia Mwathani na rego kureta shabiki wetagwo Shiro Wazima ni matigetwo na mamu wetagwo Elizabeth wa Jogo Kagwa-ini kana nyina wa Kanyora ni ahurukite Elizabeth wa Jogo Kagwa-ini kana nyina wa Kanyora ni ahurukite na agagithikwo Friday next week akahwerwo kuria compound-ini ya Muthwa-ini PCA Church macoki agithikwo gwake muciĩ mita 300 kuma kanitha-ini arohuruka horo Elizabeth wa Jogo Kagwa-ini kana nyina wa Kanyora na ria giothe muragera mahinda maitu Ngai amurikane. DJ Mark George Musapere in the mix na by the way urikane ginya twina kiono komita itiruti haha tugoshe wa theru. Oh yes, the award-winning DJ Mac George Musapele Madojo Jawan Shikegwa George Musapele. Oh, what a mix, what a DJ. Yugo ge akugai manekiama kiareria ibura emu okemboera begago twaide warorere runene na dwe betware kurene ye no jetere maodo manene kore mare aliende namo ye no jetere maodo manene kore mare aliende namo Jehova kimwira negakora bima nawe degago twa morathimani aria makorathima nega marathima naria makoruma nega maruma iye no jetere maondo manene kore mare aliende namo iye no jetere maondo manene kore mare aliende namo The award-winning DJ Mac George.
Wahidimira wa mukomaku Ugwene owe mawote nuogo wakwa Yetekea nirende tulia maruko oya Ukajiru wagatu nitono wadasi Murangeli Wangoro yakwa Niwe ngiragia kogoro wakwa gutiroke Umurekeli Jeraine ciakwa Muheinya wagothie na mbere Tigane wakanyurare wa mwana wakwa Irare wakwa rigekera wero-ine Mundu wireri Muheinya wagothie na mbere Uhonokagia muoyo wakwa ndigakue Na ukanyonia wendani ngatha Unagia ona maundu mega Ora muthenya Tigane wakai orare wa mwana wakwa Irare wakwa rigekera wero-ine Mundu wireri Muheinya wagothie na nani mwingine wewe? The award-winning DJ Mac George. The award-winning DJ Mac George. Kwevuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. What a smoky mix with DJ Mac George Msapiri. Na huzuni moyoni mimi simbi nalia Namulilia malebo amekata kuokoka Nilizoimba ni nyingi nikimuonya malebo Bado hajabadilika sasa simbi nalia Mpenzi wangu rafiki tuliyesoma pamoja Michezo ya utoto tulicheza pamoja Sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga Si yeye peke yake ninao wengi rafiki Niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili Wengine wamekubali wamemwamini Mwokozi Yesu amewasamehe amebakia malebo Finest DJ Mac George Msapiri in the mix. Asante sana DJ Mac George Msapiri in the mix. Iko kone kwa inoro mushine watu ginotana ndi mwega negenete niwe mothe ndirona mitambo ine ngai arokurathima arogwika maundu mega arokurubuia arokuhotanira na wageshi wa kavio. Asante sana tuthina mbere na kwihoka mwathani ona toguo ningi Grace Kangai akajira ndimugeithirie Evangelist Karo Mwangi wa Tamba ya Parish muthera hujia kage MPCA Church Nyamashaki Parish na mwinake na no turahoera your dad Mwinjilisti Kagai
athie na mbere na kuhona, Nigeria iendere. Asanti sana. Na kwihoka Mwathani kuri umithio ni tondu Ngai ni okaga na keka maundu mega na magegania. Datoni Mathenge wa Narumoro ni ahurukite, na ndirerwo guo ni Martin Kauka Maine matigitwo ni first cousin yake ugwetwo Datoni Mathenge kuma Narumoro. Pole sana. Lilia ni basha wako uri azima. Asante sana, ubarikiwe sana. Tuthina mbere na kwihoka Mwathani na gwitikia Mwathani maundu-ini maitu mothe na kumwirekereria na akiaturwirire na turumbuie na wavande wa 640/740 ugeithike muno kuria Gikuyu na matura maria marigiceirie kwerwo atia kurathi atia wandura urathimwo muno muno tugithie wega na mbere na kwihoka Mwathani na gwitikia Mwathani rugendo-ini na matuko turihe maundu marathie na mbere matari mega na turathikiria tukaigua horo na waiku ingi ciekeriga very queer na ciarigithia kurikana matatu iho nganya iragwire ni aguthi Comarox ni tondu wa ndereba ugika mastand uria nganya uria wikahiurio gutari rwimbo raina iroraga andu riu ninge turaigua horo wa mwanake oraikirio kuma ngari-ini tondu gwakararanirio fea na aracoka arakua na ni ndiuragia muno ati hindi maundu maya marahanika ni gukoragwo na andu angi ngari iyo ti murutwo wa thukuru ma ciringi 20 ni gukoragwo na andu angi na makona maundu macio magithi na mbere na magakira na ndereva ona kahota gwithara uria uma na ikanga riria riekogwo makora na njoke njwete ine nyue makanga na matereva kayo mundu wathire ku ni atia ta mwikire iratu-ini riu korwo ni inyue murekwo maundu macio kai twakinyire kwa andu aitu matuko maya noigua nginya andu uria maroragana na makeyuraga nginya ihiko-ini mundu kegwire ni kurarigithia tugubatara tuhoe Ngai na mundu emenye no ngiona gwati ni wega uruge umerie weherere tondu riu maundu mangiri ni mararigithia ni mararigithia tukwenda tuhoe muno na ningi andu maririkane muoyo ni uri bata tondu andu thiko ici marang'eana makoragana makaninana materi na tha mategwicurania matikwenda gwiciria keri. Mwathani arotuteithia na arotuiguira tha na pole kuria ciothe magererio mathina macio makuragirwo endu wao maundu-ini matiganite. Athirikari ona yo ikinyamba ngari ta icio andu maikagio magagwa ni tondu andu makiurania fea ona aria mareka mitugo ni moerwo makinya ni turega kuragirwo mutungatiri wa kanitha wa PCA Julius Ndumia na ukorwo ndirona kuratumirwo mbica irerwo ati mundu ramenya mundu ucio ure report kuria kwa DCI nigetha anyitwo ni aroneka handu no thiu ni ndeto yake ha muno makiria ni kwenda turirikane ithuothe nie nawe no ri ungi muoyo ni uri bata na twiragwo hari mathani maria 10 eria thani muriga ndukanoragane Kei tumenye muoyo ni uri bata ugitura na ngitura muoyo ni uri bata uyu here ni wagio nigetha ngicoka ri tuko tukiingira thiini wa kiono komita Shagodira
gwaciaikio mĩnyore-inĩ cia teo rũciaro rũtarĩ tha rũiyũire roho mũru ndeto kuma rũgũrũ nĩkũraganirwo ingĩ kuma itherero kwanyitano kĩa hinya ciana cioragwo ciaikio mĩnyore-inĩ cia teo rũciaro rũtarĩ tha rũiyũire roho mũru Saika na gwitia raini ya matini rathimo thutha waikia matatha mairathimo Ngai nowe werotha kũruta mũndũ muoyo ndarenda na koiga ũkanithũcire tũteng'ere itũthiĩ tũmwĩrirĩre mehia we nĩ arĩ tha nyingĩ nĩegũtũtheria mothe Ngai nowe werotha kũruta mũndũ muoyo ndarenda na koiga ũkanithũcire tũteng'ere itũthiĩ tũmwĩrirĩre mehia we nĩ arĩ tha nyingĩ nĩegũtũtheria mothe muoyo nĩ ũrĩ bata andũ aitũ ndamũthaitha nĩtũtĩe muoyo na twĩhoke mwathani na twĩtĩkie mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe Julius Juwe Vancouver Canada nĩ ndakuona ona wakara wa kĩgumo gacocо Shairi-inĩ Kariuki thengio mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere Olivia Kevas asante sana nĩ ndĩramuona inyuothe na team blessed and favored asante tũgĩtwarana wega tũkĩhoka mwathani ona tũgĩeterera mwathani ona Dr. Gajoa Kĩongo thengio mũno makĩria twĩhoke mwathani ona Kimwaka Ndara Kimani Mauso nĩ tondũ poreni nĩ mũtigetwo nĩ gĩtaifa wa Jory Boy wa Shigothaya mathiko nĩ Wednesday Ngai akĩmũririkane na amuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na tũgĩthiĩte wega tũkĩrĩkagĩrĩria ona Gajoa Kĩongo nĩ ndamuona ona hena ndagĩtarĩ Kamau araneti akajĩra kũrĩ KDF Florence Nyambura na Net Barracks nĩ kwĩrwo nĩ baba Francis Ng'ang'a Mwarango ithe wa Njau wa Nyahururu Mairo Nyakũrĩa Reshao poreni sana Jennifer Karemi mwathani arokũrathima na gwĩke maũndũ mega Shesheni hakuhĩ na na nĩ honokete na Jesu nĩ mwathani na matuinĩ ngathi na Jesu ndakadiga ihinda rĩa kĩhonoko mita na nĩ wega gwĩta kamũcemanio na gwĩcũrania gwĩta kamũcemanio na gwĩthuthuria na ndigwĩte na nĩ wega ũgĩtua matua ũkamba gwĩciria kerĩ na ũkamenyaga ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi na nĩ wega gũthikagĩrĩria motaro nĩ tondũ mũrega akĩrwo ndaregaga akĩhetwo ũkerwo ndũgeke ona kana wĩke ona bũrũri-inĩ twĩrĩga kwĩrwo tũrorete gũthurana atĩ nĩ tũkaririkana
uria wari president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta kana ithe wa Ngina na kahinda riu reke ngwire ni riakinyire ihinda ria kihonoko mita ona gwiciria former president Uhuru Muigai wa Kenyatta inaga na ngoro agitwira hindi ni goka nguririkanie Johana Mugwanja muhari wa 34 na Jesu akiuga inyue mukanjaria no mutikanyona ona kuria ngakorwo mutikahota gukinya wange na agitwira inyue ni mukandirikana hindi ni goka na ni ukerira ugakira guo uite maithori ukanjetha na ndunyone na ndigwite wenda kamucemanio na withuthurie muciĩ wa tũgĩnotana ihinda rĩa kĩhonoko mita
mana titherũ na nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani, matu-inĩ ngathiĩ na Jesu, nake Jesu ndakandiga. Matu-inĩ gathiĩ na Jesu, matu-inĩ gũthiĩ nake, matu-inĩ gathiĩ na Jesu, nake Jesu ndagatũtiga. Na nĩ honokete. Susan kuria ndingĩthoma yatĩ ndĩke tũkagĩa na kĩrĩa nĩ sawa kokosete no mwaka tũkagĩa na nĩ tweretwo tũyoga kiuga nĩ wa kũregeria tũkĩnyitia katigwarithia Kevas kengũhoere. Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha, nĩtũkũgatha mũno, tũkũgoca na tũgũkumia, tũkwambararie, nĩgũtwenda gũtũririkana gũikarania na ithuĩ mathaa macio 5, gũtwarĩria na njĩra na gũtũririkania ũhoro wa wĩhokeku waku na wendo waku. Nĩtwakũgatha na twakwĩra nĩ wega, nĩ ciama iria ciothe ũtũringĩrĩra maũndũ marĩa ũtũhingĩirie na mahoya marĩa ũcoketie. Mwathani ona tũhere na tumbũre mehia maitũ, angĩkorwo na handũ tũimanje ũhoro waku na niĩ ndoima ndahoya kũrekerwo. Rĩu Mwathani gĩthiĩ na mbere na kwĩgocithia na ũmwe witũ, ngomana na mabataro maitũ mothe, tũhe hinya, tũhe thayũ, tũhe gũtoria, tũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, tũhonie, tũhotanĩre, tũrũĩrĩre gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba, mĩciĩ itũ, iko citũ, arĩa single arĩa marete kwambĩrĩria mĩciĩ, atumia arĩa tũmohoke wega, na matũre na ciana cio itũre arĩa matarĩ ciana marathime nacio, mathukuru maririkana kwĩna maũndũ maingĩ marathi na mbere gwata arutani na aciari na areri. Mwathani arĩa matarĩ mawĩra monekanĩre magĩe namo, na mena maũndũ tarĩ wĩra kũmararuta, na biacara igĩe na umithio, na mũtũrĩre ũgĩe na umithio, ũririkane mũtũrĩre bũrũri-inĩ ũtũrũmbũiyo tuonekanĩre. Mwathani ũtũhe tha cia rũgero tũkiumana tũkĩhũndũka, ũtũninĩre njũragano iria ikoretwo kuo na maũndũ marĩa makoretwo kuo me magigi. Mwathani rũmbũiya andũ aku, Mwathani tũtongoria, Mwathani tũnyite na guoko waku kwĩ hinya, teithia kũrũgama wega na kũhanda wega wĩtĩkio-inĩ. Kanitha waku ũririkane thengio nĩ arĩa ũhonoketie, arĩa matahonokete mahonoke. Mwathani nĩtũgwetereire, nĩtũkwĩrĩgĩrĩire, nĩtũgũtanyĩte. Igua mahoya maitũ na mathaithana maitũ makinye kũrĩ, ĩtĩkia kũririkana na menja wa bũrũri, ĩtĩkĩra maũndũ maitũ mothe twamania na moko-inĩ maku, na kiumia gĩkĩ mbere itũ twarane na ithuĩ gĩa kerĩ kĩa mweri wa 6. Mwathani ĩtĩkĩra gũthaithĩka, Mwathani ĩtĩkĩra gũtũigua, ũrathime ona Inooro na arĩa othe makuruhaine narĩo. Mwathani ona nĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire, bũrũri witũ ũririkane na ũrũmbũiye. Mwathani tũtongie ngoro, mwĩrĩ na meciria, na mĩhuko nĩgetha tũhote kũrĩha mathirĩ, kũrĩhwo, gũgũtungata na kũrũmbũiya na matehotete, tũteithie maũndũ-inĩ marĩ mothe, twagwĩtĩkĩrĩka ikĩro-inĩ ciothe, ĩtĩkĩra kũigua mahoya na mathaithana maitũ. Rĩu twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũhotanagĩre mathĩna moka, mbara cioka, Mwathani ũgatũteithia tũkahotana. Mwathani nĩtwagũthaitha mũno tũnyihĩte, atĩ nĩũgũtũkĩra, atĩ nĩũgũtũhotanĩra, atĩ nĩũgũtũnyamarũra, nĩũgũtũrĩithia, nĩũgũtũtuga, wega waku nĩũgũtũigana, thakame yaku nĩkũga igũrũ ritũ, no tũrangĩre, no tũmenyerere, na to ũguo ningĩ ũtũteithie gũtũria wĩtĩkio na kĩhonoko. Mwathani Ngai, Roho waku mũtheru agĩe hamwe na ithuĩ, tũgĩtũra na tũgĩtinda tũkĩhoya na macio na mamangĩ ũtanagweta, ona Mwathani mo ũtũhingĩrie. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũtũigua, ĩtĩkĩra gũtũririkana, ĩtĩkĩra gũtũnyamarũa na gũtũhatũra. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na rĩu inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai, inyuothe ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha, na nĩgetha mũrũmbũiye, arore maũndũ manyu na mabataro manyu, amũrĩithagia, mũgitagĩre, amũmenyagĩrĩre. Ngai ũcio mwega na mũtugi aromũrũmbũyagia ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe, guoko gwake kũrĩa kwĩ hinya kũgĩe igũrũ rĩanyu, na okage kũmũteithia mabataro-inĩ manyu mothe. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka, ũrĩa ũtariĩ, ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha ũmenye Mwathani ona mũmwende, onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ, gĩikare na inyuĩ kũrĩ ũtukũ, kũrĩ mũthenya, mwĩ mawĩra-inĩ, mwĩ mĩciĩ-inĩ, mwĩ biacara-inĩ, mwĩ ng'endo-inĩ, kũrĩ ũtukũ, kũrĩ mũthenya, kũrĩa guothe mũrĩkoragwo. Kĩrathimo kĩu nĩ kĩanyu na njiarwa cianyu rĩu o nginya tene na tene. Amen, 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 amen. Kuinera rembo papa ukinji umete modito wangoro deine dire kendo kenge kega yagokurera amukera igongona ryangoro yakwa Toraga, do my name, oh, Kenya, Nekera.
ucio waku amukira igongona rĩa ngoro yakwa waringithanirie mwana wakuendete muno ndurumea igongona nĩhonoke ngĩnguĩra mehia makwa ruona mĩnyamaro nyone mweke mũciĩ ũcio wa igũrũ ona mũciari wakwa ndangetekerire kũndutĩra muoyo wa mwana ũngĩ wendo waku nĩ mũnene ndũmenyeka ũrĩ ũtari na rĩu ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ mwathani amũkĩre ngatho agwĩke wega akumenyerere akugitire akurangire atwanane nawe na ature nawe na riu uture wikeneire na wonage wega njitagwo Fuona wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru na ni ndakena ni guikarania nawe shalom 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 na hatire nganja riu ne kuganira uhoro na nigetha ngorwo ngiumagara na ndarikia kumagara ng'ang'a njoroge ikihanda thaa 4 ni guthomera mohoro ma Inoro thaa 4 na njira nguhi na thutha ucio Simon ni mwari wa ithu ndira ndiramurora uri aradora ndiro na ngadari gwatiri who is the debt of another no ina thiri wocio ngi ne jiuaga rendi uri araria it's not the same kuona live no live ngasokerwa kaigwa uri gata kamugambo kahana zare koiga ye na ni ndire kunegera karwebo uguo the wow yes it is the wow factor. That wow factor. Neo nyuma nayo. Nyuma in the wow factor. Oh wow. Karibu sana. Wow. You do an amazing job. I'm humbled. I'm excited. God bless you so much. Glory be to God. Yes. Amen. Thank you. Naendake na leo kuwa na backup. Fana when I grow up, yes, I want to be like you. May your wish come to pass. Amen. Yes. It's never too late. All dreams are valid. By the way, it's never too late. Dreams are valid. They are valid. Yes. Kogake guru ri. Dirarika nangi alina mundu ngitiga man of God. When you grow up. Yes, mother was idano. It's our beauty. Ndio mwe batiriri. MC mumenye cianyu. Ugiuga atiriri, I'm already grown up. I now want to be like you. You know. Be like you. Niyote ando igimauta kusemania na the role models one on one. When you grow old, you want to no, he's not yet old. I'm not yet old. Well, very. No, atari mukuru. We turauga horo wake. Akura ri. The point is we mukuru kumukira. Na ne gadirege ona inywe haha inyuo theri mutomura atina mukidindirira uhoro wa ukuru ri utie mundu mwanyu igirwo higate mutigukura na mundu akura wacha John ara gutagetera we tukamude gugate ariganagerwo ni gwake tukamunyitagira katoroni tukamucokia mucie juja we akueta mwana imaginary tukirio uyu akainaga rwimbo tukirio uyu tumwire ni thaa 4 ndukumukiria we Kamode karibu sana my backup ni backup nĩnjĩkĩra backup ndio mũndũ wothe wa kwĩkĩra backup nĩ backup ta backup na gĩthũngũ no nyita John Praise nake mũndũ wothe mũini nĩ songa
ni songa na wewe backup ndungata ngai urathoma kanitha ko ndathi kuria PCA Sharon mothe ni kimia kia Women's Guild thini wa kanitha wothe wa PCA so ndathi kujia kanitha tagwo PCA Sharon Kayore Parish ni ku ndagithi gutungata mageithie muno ni ngumageithia no kihoya utuhoere ngai aromuririkana na aromuonekanira amukira ngeithi cia riri cia kuria Juja Farm PCA thank you kanitha witagwo Ebeneza Mwereri makugeithitie muno ndageithika muno yes thank you so much mugitinde wega na mukigia na mahinda mega na mukirathimwo muno both songers and backuppers and song is still also manyithione Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rũcinĩ. Thaa inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo atongoria kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha mararĩ na kahinda karitũ gũcokia ciũria cia mũingĩ hĩndĩ ya ndereti ya kĩng'ang'a-inĩ hwaĩ-inĩ wa ira. Hamwe na ciũria iria atongoria acio mararemirwo gũcokia nĩ ciĩgiĩ thĩna wa mĩgũnda hamwe na maĩ ũrĩa ũtũire wagithĩtie thayũ mũingĩ wa gĩcũa-inĩ. Ndereti ĩyo ĩrathaganĩtio nĩ Radio Citizen, ĩmwe ya ceceni cia kambuni ya Royal Media Services, torĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratũmenyithia. Kwanza mimi nakwambia kama waziri wa michezo, Mombasa County mwatutia aibu. Ni hĩndĩ ya ndereti ya utepeni ĩrĩa ĩratongoragio nĩ ceceni ya Radio Citizen ĩrĩa ĩrungurwa kambuni ya Royal Media. Ndereti ĩrĩa ĩhanĩkĩte thukuru-inĩ wa TUM gũkũ kaunti ya Mombatha. Sasa nyinyi mwaishi vipi nyinyi na binadamu wenu hapa? Aikari makĩoya kamweke gaka kũria ciũria kũrĩ atongoria ao gũkũ ndereti ya mĩgũnda ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Tafadhali waziri wa ardhi, na kuomba huu muda uliosalia muhakikishie rais ajue kuna suala la ardhi kwa walengwa aina ngapi. Wale tunawaita waliokubaliana kujenga nyumba katika ardhi za pwani na wale wanaovamia mashamba ya serikali ama mashamba ya watu raia. Kuna nyumba pale Nyali Bridge kama unapita ya orofa imechukua takriban utawala wa former governor mpaka nyinyi hamuja tuambia matatizo ya ile nyumba pale ni nini? Ama niyo hiyo kula hakuna paka mupewe kula ndo mutie, lakini usicheze chakacha sana. Huyo nake ni minister wa maundu megie migunda kaunti ya Mombatha niwe Mohamed Hussein. Tulikuja na mpango wa ardhi fund ili tuweze kukomboa yale mashamba kwa wale wenye hati miliki, alafu tugawanyie wale wanaoishi pale kama tenant at will, alafu wao waweze kulipa pole, kwa sababu kama tunatetea haki za yule mkaazi mwenye nyumba, na pia lazima tutetee haki za yule mwenye hati. Ndereti ĩgiĩ maĩ nayo ĩkĩnyita thing'a, aikari makĩenda kũmenya nĩkĩ gĩtũmi gĩa thĩna wa maĩ ũrĩa ũkoretwo kuo thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha gwa kahinda karaya. Tumefika pahali ambapo maji yamekuwa kila siku reason, kila siku kuna sababu hii, mara sisi ni wengi, mara piping ni za zamani. Mombasa tuna shida moja, maji ambayo yaingia Mombasa, source of hiyo water haitoki Mombasa, ni either Kilifi ama Kwale. Sasa yale maji yakitoka kule, sengine shida ambayo yapatikana Mombasa ni shida ya bomba kuu la Coast Water. Uyu ni Christino Jambo, mutangathi kuma Radio Citizen ule uratongoragia ndereti ino. Vipindi kama hivi vinatoa fursa kwa wananchi pia kuwajulisha viongozi yale ambayo yanaendelea kwenye mitaa ambayo viongozi pengine hawafahamu. Unakuta kwamba mara nyingi wako ofisini, hata wakienda mtaani hawafiki kila sehemu. Kwa hiyo hii inatoa fursa nzuri kwa viongozi pia kufahamu yale ambayo yanaendelea mitaani. Hatukuweza kupata muda wa kuzungumzia masuala yote kwa sababu kila mmoja anataka kuzungumza na pengine swala lile moja, kwa sababu yule kiongozi walimtarajia aje ajibu hakuwepo. Adoine ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa mwĩrĩ wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 50
mĩaka 3 kuma itora rĩa mbere kũrĩa Gĩcũgũ nĩ ũrutĩtwo rũĩ-inĩ rwa Nyamindi kaunti-inĩ ĩyo ya Kĩrĩnyaga. Ũhoro makĩria ugĩte mũtumia ũcio agirwo nĩ andũ a bamĩrĩ yake mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ mbere ya mwĩrĩ wake wonetwo mũthĩ wa ira. Kũrerĩkana mwĩrĩ wa mũtumia ũcio ũrĩa nĩ nyina wa ciana 2 ũronirwo nĩ andũ mararĩmaga mũgũnda-inĩ wa mbembe ũhakanĩte na rũĩ rũu. Borithi nĩ mambĩkĩte ũtuĩria wa ndeto ĩno rĩrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa Atarani kaunti-inĩ ĩyo Kamau Mũcera orĩtie mũingĩ kwĩyaragia rĩrĩa wagũmĩrwo nĩ mathĩna ma kĩmeciria. Mbeca no yumane na mũciĩ kana pressure ya ciana kana pressure ya kwaga mbeca ona kana pressure ya kwaga nginya wĩra kana pressure ya gũkorwo nginya we mwĩrĩ waku ũtiraguka wega. Tokuga ati no nginya ũngĩruta muoyo nĩgetha maũndũ acio mathire. Tondũ rĩu ũkwĩbĩtĩria ciana ciaku nĩ tũmaga mũndũ atũre na thĩna tondũ nĩ kĩũndũ kĩingĩra wakiona na maitho kana wakĩigua na matũ gĩa kũmakia nginya mwĩrĩ waku wacenjia umagara nĩgetha ona no wone tũnyoni tũkĩũmbũka kana wone maua magĩka atĩ na ningĩ no warie tondũ wĩciragia atĩ no we una thĩna ũcio wika ũkore tũrĩ aingĩ ngore kuna andũ marabĩtũkĩra maũndũ maingĩ no nĩ gũkira makirĩte. Thaa 4 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ kũhũrũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 5. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ukai tugoshe na tuthathaie Ngai. Tabarĩra nĩ Praise and Worship. Tũgĩtelefoni Simon Kamonde. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Ngai witũ nĩ ekĩire andũ ake maũndũ ma magegania. Nitumugoshe na tumuthathaie. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mitambo-inĩ ya Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kwandĩke atĩ twarega kũmũinĩra mahiga nĩ makamũinĩra. Kĩoe ndarama na inanda iria ng'ambi wega tũmũgoce na tũmũthathaie. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Yatiriri watu wa kũrĩa ngima rĩ wethaga kĩ? Niĩ njethaga